Ada praise. Anamati inoka. Ya? Yeah.
rogoco. Ndamugeithia inyuothe thiini wa ritwa ria Mwathani muriega. O uria gutarie ritwa ria Mwathani rigocagwo. Nitugucokeria Ngai ngatho muno ni undu wa gutuhe mweke wa guka giikaro giki tuiyire mwari wa ithe witu turugamwe hamwe na family ya Moses ihinda riri iritu muno ria gutigwo ni maitu wao, no wega ni ati watongorio ni roho ni ugathie na wiki ati no kinye koguo ni tuwi ni akinyite na muturire uyu wi ihinda riaguo na phases ciaguo na ihinda riaku ria rika kuri aria mena kirigiriro ni gutoria makoragwo matoretie koguo ndatoretio nyina wa Moses ni gutoria atoretie. Mwandiki ugwitwo Johana nake akiaria thiini wa kugurio akirwo instruction ni roho muthondeka gukena ni aria marikuaga me thiini wa Mwathani gwatariu na thutha uyu na roho akahura muhuri akoiga niguo makahuruke mawira mao maritu. Mwathani arogoca. Koguo gwi gikeno bariri engi bari yo ithuĩ tutari ri ni kuri na gikeno tondu nyina wa Moses roho wake ni ukinyite. Muraririkana Mwathani akiaria na Moici amwirire me mutharabaini akimwira riria ugakinya tondu aigeragia kuimagine thabari iria nathie agigiciria guthie matu-ini ri no nginya gukorwo kuraihu ni thabari iria manathie akira Mwathani riria ugakinya uthamaki-ini waku ri akimwira ukaririkana amwirire itikia umuthi ni urikorwo hamwe nanie kuria maroho ma andu aria theru mathiaga. Mwathani arogoca. Ithuĩ nĩ tũĩ roho wa mwana wa ithe witũ nĩ ũkinyĩte na nĩ ũhoreire kuria maroho ma andu aria theru mathiaga. Wĩra witũ no kũmwĩhoka Ngai na kuga bamĩrĩ Ngai aromũhe thayũ na mũmĩrĩrie mũno ihinda rĩrĩ, no tũmenye atĩrĩrĩ gĩkuũ nĩ gĩathane atĩ nĩ gĩgũka. Hibirania 9:27 yugaga nĩ gũtuĩtwo ihinda rĩa gũkua na rĩu rĩakinya death is an appointment. Na tondu it has happened to our sister, ithuĩ tuge Mwathani aromũhurukia ũhoro na amũhe thayũ, no tũmũmĩrĩrie family tũmwĩre ũhoro wa gĩkuũ na ũhoro wa muoyo icio mwene cio no ũrĩa mũheani. Mahinda macio mamũragwo nĩ ũrĩa mũheani na gĩkuũ nĩ gĩũkaga ona kũrĩ andũ arĩa mendete Ngai mũno, ona andũ arĩa mamũkuhĩrĩirie. Ndiũĩ kana nĩ mũĩ mũkũrinũ ũrĩa warĩ mũnabii, warĩ mũthiritũ wa Ngai, mwandĩke kĩrĩkanĩro-inĩ, ndiũĩ kana nĩ mũĩ nĩ ũrĩkũ. No mũkũrinũ ũcio Ngai athire gwake na nowe tu. Ibrahimu etagwo mũrata ũcio metanaga na Ngai mũrũ wa mũndũ, son of man, na nĩguo Ngai amwĩtaga. Na hindi mwake mumirira akimwira atiri mũrũ wa mũndũ, rũciũ nĩngakwehereria mũndũ ũrĩa ũkenagĩra mũno na maitho maku, ngakwehereria ũguo na mbũkĩrĩra. Akĩrwo na ndũkanamũrĩrĩre na ndũkanamũcaĩre, no kĩrĩa ũgeka oha kĩremba mũtwe. Koguo arĩ mũkũri ari mũkũri no kĩrwo ũkoha kĩremba, wekĩra kĩremba na iratũ ciaku na woheka wĩhotore, rĩu ũthiĩ ũhe andũ a Isiraeli ũhoro. Na nĩguo ekire. Ũcio nĩwe mũndũ ũrĩa tuonaga werirwo harĩrĩrie maombolezi mũtumia wake atĩ nĩ egũkua atakuĩte. Ndiũĩ nĩwe werirwo inoga ũkaharĩrie mutumia waku mwĩra rĩu rĩ Mwathani rũciũ nĩ agakuoya. Ndiũrĩ ũngĩamũkinyĩirie ndeto ihana atĩa, no nĩ wega nĩ atĩ nĩ athĩkire na agĩthiĩ akĩra andũ a Isiraeli ũrĩa erwo nĩ Jehova atĩ rũciũ nĩngakwehereria mũndũ ũcio ũkenagĩra mũno, agathiĩ oro ũguo ũmwĩroreire, agĩkĩrwo ndagacakae na gĩake atĩa, no ohe kĩremba na ehotore. Akiugaga andĩkĩte akoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, niĩ ngĩkĩroka kũhe andũ
uhoro ucio ndaheirwo ni Jehova na hwaĩ-inĩ rĩ mũtumia wakwa agĩkua. Ndĩraria cia mũnabii mũkũrinũ wetagwo Ezekieli akĩrwo nĩ Jehova woe kĩremba ũthiĩ ũhe andũ ũhoro ũcoke ugĩre mũtumia waku ũhoro. Na nĩ ũndũ ũcio ndĩrenda kuga atĩ angĩkorwo mũndũ ũrĩa methiritũ mũno na Ngai metanaga mũrũ wa mũndũ, na nĩ ũĩ ciama iria Ezekieli aringire nginya arangia kũria mũrũ wa mũndũ mahĩndĩ ta maya no macoke muoyo, kamwĩra Jehova we no we ũĩ, akĩmera rathĩra na akĩmarathĩra na mũgĩcoka muoyo. Thĩinĩ wa mbuku ya Ezekieli 24 niho akĩheirwo ũhoro akĩrwo thiĩ wĩre andũ a Isiraeli mũtumia waku nĩ ngũkua, thiĩ wĩre mũtumia waku nĩ ngũmuoya. Agĩthiĩ akĩmũhe ũhoro aheana rũcinĩ, hwaĩ-inĩ mũtumia akĩhurũka. Ndĩrenda kuga atĩrĩ, ĩtĩkĩrai tuohore maitũ, tondũ mũthiritũ wa Ngai nĩ aceraga gwake na njĩra ya gĩkuũ. Ona inyuĩ rĩ Ngai ndahĩtĩtie njĩra, tondũ Ngai ndehĩngĩcaga, no kĩrĩa gĩgĩake. Thĩinĩ wa mbuku ya Thaburi 116 yugĩte gĩkuũ kĩa mũndũ mũthingu nĩ ũndũ mwega mũno maitho-inĩ ma Jehova. Mwathani arogocwo. Koguo gĩkuũ kĩa mũndũ mũthingu rĩ nĩkĩo kĩhandĩkĩte ihinda rĩrĩ. Rekei twĩtĩkĩre tũmuohore nĩgetha ahurũke na thayũ, na inyuĩ Ngai amũhe ũtugi ũngĩ, ũtugi mũnene, mũtarĩ na maitũ wanyu, mũtarĩ na cũcũ wanyu, mũtarĩ na mwarĩ wa nyina wanyu, tũtarĩ na mwendwa witũ, tũiganĩre atĩ Jehova nĩekĩte ũrĩa kwagĩrĩire, na Jehova Ngai ndehĩngĩcaga. Arotũrathima, arotũmĩrĩria, arotũhe kĩrathimo gĩake, aromĩrĩria ngoro cianyu, arotũhe thayũ na arotũteithia kũgĩa na ũcamba ta wa mũnabii Ezekieli, atĩ no athiĩ akaria ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũtumia wake gĩtahanĩkĩte, tondũ Ngai nĩ ekwenda kũmũthagathaga na gũthagathaga mũtumia ũcio na gũthagathaga andũ a Isiraeli. Gĩkĩ tondũ nakĩo nĩ kĩhanĩkĩte rĩ, rekei twĩtĩkĩre tuohore nyina wa Moses na tũhoe Ngai amũhe thayũ ũhurũko-inĩ ũcio, nao bamĩrĩ ĩno rĩ wega wa Ngai ũrotuĩka wa kũmũigana rĩu na hingo ciothe. Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩrenda mũmĩrĩrie ta Ezekieli, mũmĩrĩrie ta Ezekieli atĩ inyuĩ nĩ mũharĩirio, nĩ mũthagathagĩtwo, nĩ mũratwarania karũgendo na mami wanyu, na aracoka arakinya hĩndĩ ya gũtuĩka nĩ athiĩ. Ũguo arathire rĩ ndanathiĩ ehithĩte, na Ngai ndehĩngĩcaga, Jehova ndehĩngĩcaga. Nĩ ũndũ ũcio oete ũrĩa kĩrĩa kĩagĩrĩire ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kũringana nawe. Ona rĩngĩkorwo ti ritũ rĩ, ithuĩ no itugire ta Mwathani Jesũ, no ti wendo witũ, no reke wendo wake wĩkĩke. Na tondũ wendo wa Jehova wĩkĩkĩte rĩ, ngoro cianyu irogĩa na hinya, ngoro cianyu iromĩrĩria, ngoro cianyu irogĩa thayũ, ngoro cianyu irĩngĩhĩrwo, nĩgetha mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ũke na ũtugi waguo na irathimo ciaguo, nĩgetha mũthiĩ mwĩna ũmĩrĩru ta mũnabii Ezekieli. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe. Jehova Ngai ina witũ mwene hinya wothe, we kĩhumo kĩa muoyo witũ na wĩo tũtũragia gĩkeno-inĩ kĩa mũhuro wa riũa, nĩ tũgũkũgatha na tũgũkumia mũno Mwathani nĩ ũndũ wa ũrĩa waheanire ndungata yaku na mwarĩ wa ithe witũ nyina wa Moses, ũrĩa Mwathani ũrarathimĩte na mĩaka 75, na nĩ mũhete ũtugi mũingĩ wa kũrera mwana wake na agatuĩka bamĩrĩ nene na magatuĩka kĩrathimo kĩnene. Na rĩu Mwathani nĩ ũronire nĩ kwagĩrĩire atĩ nĩgetha ũmũiyũkie ihinda rĩrĩa kahurũke, ithuĩ nĩ tũgwĩtĩkĩra ũguo noguo wĩkĩte. Na tondũ Jehova ndwĩhĩngĩcaga, nĩ twagũcokeria ngatho na twagũkumia mũno nĩ ũndũ wa gũtũgomania gĩikaro gĩkĩ, nĩgetha tũũke Mwathani na tũtuĩke kĩande kĩngĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ ĩno, ũkĩtũmĩrĩria na ũgĩtũhe kĩrathimo gĩaku, rĩu tũkĩiyũkia mwĩrĩ wa mwarĩ wa ithe witũ, nĩgetha tũthiĩ tũkaũhurũkie. Twahoya wega waku na hinya wa Roho waku Mũtheru
uroingĩra family ĩno, uroingĩra arĩa maciaranĩirwo, urotuĩka ũteithio witũ, na kĩrathimo kĩa wega waku Ngai ũrĩa tugaga ũcio nĩ ũtũiganĩte. Mwathani ũrotũigana na ũroigana family ĩno, mombĩrĩrie ngoro-inĩ ciao, meciria-inĩ mao, Mwathani ona mĩĩrĩ-inĩ yao, mekĩre hinya mwerũ. Ũguo wathire kwa mũndungata yaku, mũrata waku, mũthiritũ waku, na ũkĩmwĩra nĩ ũgũkua mũtumia wake, ũguo noguo twagũthaitha Mwathani, tondũ nĩ wĩkĩte guo, tũkwenda gwĩtĩkĩra tũrĩ athiritũ waku, no nĩ ũkĩte gatagatĩ-inĩ gaitũ na ũgakua o ũrĩa ũrendire. Jehova rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, tũhe hinya, tũhe kĩrathimo, tũhe ũtugi, na ũtũhe igongona rĩa magegania, getha kuma gũkũ na gũthiĩ gataka-inĩ na kũrĩkĩrĩria mũciĩ, maũndũ macio mothe magomane hamwe, nĩgetha magocithie rĩtwa rĩaku na matuĩke hinya wa ndungata ciaku arĩa matigĩtwo nĩ mwendo wao. Tũrathime nĩ twagũthaitha na ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe, rĩtwa-inĩ rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Asante sana. Thank you. Lakini ule moderator basi. Ane ona no mwaigua. Munabii Mũkũrinũ. Ijo mutana igwa nĩ mũgũthiĩ mũkĩmenyaga munabii Mũkũrinũ arĩ. Tondũ akĩrĩ ho na nĩ twerwo. Ithe tiguo. But thank you. Nĩ ihinda rĩega. Tũkĩte. Rĩu twenda kwĩharĩria nĩgetha tume. Nĩ tũgũthiĩ kuona mwĩrĩ. Twarĩkia tũgũthiĩ tũthiĩte tũtirĩ na stop over handũ o hothe. Tũrĩthiĩ kũingĩrĩra o harĩa Blue Springs, Blue Post, Jogoo Kĩmakia, tũthiĩte na tũtirarũgama handũ. Ngari citũ citigũgĩthiĩ na thibindi ĩrĩa nene mũno, no ningĩ tũtikwĩgucia mũno, tũgũthiĩ na thibindi njega. Mũtaratara wa mũthiĩre kana mũthiĩre tũgũtongorio nĩ ngari ya andũ a video, nĩo magũthiĩ mbere. Kuma hau twĩna has ĩrĩa kuma andũ a video thutha. Kuma hau twĩna ngari ĩrĩa ĩkuĩte Pastor Moses, na twĩna family arĩa me immediate. Tũgũthiĩ tũthiĩte ũguo kahora kinya tũkinye. Ithaa ritũ nĩ rĩega, Ngai nĩ atwĩkĩte wega. Mathiko ma Mũkũrinũ nĩ marĩ mawatho na mĩtaratara, na no wega ndĩtiguo twagĩthiĩ twerwo tũrũgame nĩ Mũkũrinũ tũkarũgama, werwo ũrũge ũkarũga, na werwo ithandũkũ rĩa Mũkũrinũ rĩtũhutagio ndũkahũ tondũ no mawatho ndĩtiguo. Werwo kuma rairie no ũguo haha ũmarĩ, tiga gũtinda ũkĩmageithia mũno me busy na wĩra. Iganĩra atĩa? Tondũ gĩthomo kĩa Mũkũrinũ nĩ gĩa kũigane, na ti kuga ndinauga ũguo, rĩu nĩ ndau na tondũ nĩgetha tume tũthiĩ nĩ ngwenda gwĩtĩkĩria MC ũrĩa tũgũkorwo nake kũrĩa oke atũgeithie agĩtwĩragwo na kũrĩa nĩ agũkorwo hamwe na ithuĩ. Karibu sana mchungaji. Thank you. Mara nyagocio. Amen. Sarenda cererwo no mĩtaratara ya mũkĩre, koguo Harold agweta tũkwĩganĩire twarĩkania gũtirĩ ũndũ ũngĩrũgama. Nĩ ũndũ ũcio tũgũiga oima haha tũgĩthiĩ mũciĩ gataka-inĩ, na nĩ tũmakĩte barabara, koguo mũndũ ndangĩhĩtia. Koguo rekei tũcemanie ithuothe na kũu, na maũndũ mothe nĩ mega, nĩgetha tũgĩtĩkĩre igongona rĩa maitũ rĩagĩre na rĩgacĩre, tondũ mũndũ mwega nĩ agĩrĩire gũthikwo wega. Mwathani arogocwo. Nĩkĩo tugaga mũndũ ethikaga muoyo, tondũ nĩ ciĩko ciaku itũmaga ũgathikwo wega erikana. Nĩkĩo tugaga mũndũ ethikaga muoyo, tondũ nĩ ciĩko ciaku. Maitũ nĩ arethikĩte, ũguo mwĩtĩkĩre tũmũhe igongona rĩake wega na rĩgacĩre. Na Pastor Moses na andũ a family, mũndũ ũkũigua akĩenda kũrĩra, ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kũrĩra. Ũguo ndũkae kũrĩ andũ meraga mũndũ ndũkarĩre, ndũkarege kwaga, ndũgetĩkĩre kwaga kũrĩra. Waigua kũrĩra ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gwĩka atĩa? Wa kũrĩra, tondũ nĩ mũthenya wa kũmoni maitũ, na nĩgetha ona tutuĩke andũ a kũhona, tondũ kũrĩa kũu nĩ gũtũmaga mũndũ ahone. Ndikĩrĩ na maũndũ maingĩ, thengiũ harĩ nĩ kũnyitĩrĩra. Mwathani arogocwo, twĩ hamwe mũno ithuothe. Asante sana. So gwĩtĩkĩria nurses aitũ ayaigua kwa hau mũrĩ, ũngĩigua kĩongo nĩ kĩahiũha na to thaa ici nĩ kinya mathaa mau mangĩ, mena panadol cia kũigana, ona mena kĩrĩa ũngĩbatara ta ndawa cia kũigana.
tuguthie kuona mwiri murango uria niguo kuhingurwo murango ucio wahingurwo murango uyu wahingurwo tukuma tuthie tuone maitu tondu mwiri wake wi hau na ni muhingure
Kule akilio waini. Kule akilio waini. Moreithi wa andũ a Seitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ othe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ othe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩ maka mũrĩithi wa andũ a Seitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ othe makamako Jesũ nĩ arũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Seitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ othe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa andũ a Seitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ othe makamako thĩ. Atuĩke ngombo mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa Roho tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa
Otigare yareta kinainika igai neriatene nigai wandoga milia igai neriatene ne Jesu akwa tugathie matuine nake shaitani na andu ake magaikio mwaki-ini igai neriatene nigai wandoga milia igai neriatene ne Jesu akwa Kagia matura muoyo atene matuko maira magukuthi aigirwo muoyo tathira kuu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene nĩ makorwo magereire ũthamaki wa gatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno marĩrĩirie ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ ĩno gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira metigo iruga rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno tajia muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani maithori mao magathira nĩ kwĩrorera thioire witũ mũthamaki nĩwe rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe betũrũ nake agĩtuo gĩtu gĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao rori witũ nĩ wakĩona ũrĩa gwagĩthiĩ kanda icio nĩ cina nyĩmbo njega mũno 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 na tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyiria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndakwĩria atĩ tũrĩkoragwo hamwe nawe mũthenya wa Saturday na Wednesday tũkagoca Ngai twĩ hamwe na nĩ wakĩigua ndameta anake na ti anake nĩ athuri na nĩ maina nyĩmbo icio wega mũno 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 na nĩ njũĩ ona inyuĩ harĩa mũrĩ nĩ mwakena ona ingĩ hihi akũri no angĩ matiũĩ mamenya nyĩmbo twaina hau kĩambĩrĩria kana twarigĩrĩria nacio hau na nĩ thengio mũno Ngai wa muoyo akũrathime na ũririkane gũ-subscribe gũshare na gũ-comment na kũ-like na Ngai wa muoyo akũrathime ũciĩte na ũka-like na ũka-comment onawe ũkũ-like na ũcomment na ũshare Ngai nĩ wawe ũkũrathima na akwende mũno thengio mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwende mũno na mũkinyirie wega na ũtugu wake na irathimo ciake cia ũnene wa matu-inĩ itemũthwo nĩ maithori ona kana kĩeha nĩ thengio mũno. Undu muthingu ĩiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkunde tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Shaitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamagĩrĩria
ko gobo siango ma mwathani wa sioni ku ni kyo moto monene wa saitani moreithi wa ndwa saitani etago giku kyo nago ni andwa leothe makamako andwa Jehova moreithi wao ni mwaki tondu mera kama kaigua guoya moreithi wa ndwa saitani etagwo giku onago ni andwa leothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwiri werwo ni ukoragwo matige maka moreithi wa ndwa saitani etagwo giku kionagwo ni andwa leothe makamako Jesu ni aroire bara nene na giku agitwo thakame giku kia ninwo hinya moreithi wa ndwa saitani etagwo giku kionagwo ni andwa leothe makamako andorere nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi wa ndwa saitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamakothe. Atuĩke ngombo nĩ mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo moime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa roho tũkamuona yũka kũiyĩrwo thingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩrĩa rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa.
Igare Yareta Gina Soakwa Togavie Matine Naka Shaitani Nandoaka Wakine Igai Leatele Negai Wandoga Milia Igai Leatele Neje Soakwa Moyo tene matukoma irama okode Aigeiro moyo tadira Kouma tuine malekia gora okode no Ne makae o moyo tene ginya tene Ne makoro magereira Mama makilo agatoro metondo neo Makire ile barasia de nona gegeno Keno siao Kouma tuine makemenyaga ukodeno Utire moa keno sia de noni gadira Metigo iuga Yage keno Medaine akane makainaga na ekeno Tajia moyo ni makae oni mwathani Maithori mao Magadira ni kwerorero Thioire muthamaki Iwero thaka kigongona-inĩ kĩrĩa theru Ahũrwo atuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe Betũrũ nake agĩtuo gĩtu gĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao Rori witũ nĩ wakĩona ũrĩa gwagĩthiĩ kanda icio nĩ cina nyĩmbo njega mũno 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 na tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndakwĩria atĩ tũrĩkoragwo hamwe nawe mũthenya wa Saturday na Wednesday tũkagoca Ngai twĩ hamwe na nĩ wakĩigua ndameta anake na ti anake nĩ athuri na nĩ maina nyĩmbo icio wega mũno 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 na nĩ njũĩ ona inyuĩ harĩa mũrĩ nĩ mwakena ona ingĩ hihi akũri no angĩ matiũĩ mamenya nyĩmbo twaina hau kĩambĩrĩria kana twarigĩrĩria nacio hau na nĩ thengio mũno Ngai wa muoyo akũrathime na ũririkane gũ-subscribe gũshare na gũ-comment na kũ-like na Ngai wa muoyo akũrathime ũciĩte na ũka-like na ũka-comment onawe ũkũ-like na ũcomment na ũshare Ngai nĩ wawe ũkũrathima na akwende mũno thengio mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwende mũno na mũkinyĩrie wega na ũtugu wake na irathimo ciake cia ũnene wa matu-inĩ itemũthwo nĩ maithori ona kana kĩeha nĩ thengio mũno Undu muthingu ĩiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkunde tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe
de o de ma kama ko go bo xiang go ma mwa da ni wa xiong ni ku ni kyo mo to mo ne ne wa sai ta ni mo re di wa ndo sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya do de o de ma kama ko ando Jehovah mo re di wa o ni mo ki don du me la o ne o ka ma kai gua gua ya mo re di wa ndo sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya do de o de ma kama ko sia na sia ga i ma ka ga mwa ki wa gwe to mui ri we ro ne ko la go ma ti ge ma ka mo re di wa ndo sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya do de o de ma kama ko Jesu nya ro i de ba la ne ne na gi ku a gi to da ka me gi ku kya ni no i nya mo re di wa ndo sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya do de o de ma kama ko ando re re ne shu mo re ro i ti e ko ma kyo le ko mwa da ni to nya ke o ti e mo re di wa ndo sai ta ni e ta go gi ku kyo na go nya do de o de ma kama ko de Ate ke ko bone bo da ma ki ne ru ti lo ne ne wa mo ko wa ke a ge ka na mwe re wa o ko de to ka mo na yo ka ko ye ro di gu be o ya te ri ne o ya mo no lu ma te kwa da mo yo a de no me te re ne o ya ma ka re ro le ma e to mo i me kwe nya mo ya de yo do ne yi re da ka ma ti ga to ka mo na yo ka ko ye ro di gu be o ya te ri ne o ya mo no lu a go nya ya me na ro ne o ya mo no lu amen kaya du ti re kwi ne kama de nam ai ge na no ke ri ga ne re ya te ne ma i ne ya te ne ne ga i wa do mi ya i ga i ne ya te ne Jesu akwa o ka ka e ra ga ne yo ba de ge ro ma ta wa ke i ga ne ya re ta ga ge nai ne ka i ne ya te ne ga i wa do ga mi ye i ga i ne ya te ne Jesu akwa ga i nei ua na le we te re ya ro le kana ne ngwe ri ra i ne ya te ne ga i wa do ga mi ye i ga i ne ya te ne Jesu akwa i ko mi na o mwe a ma ta ku nya nei re mwa da ni Jesu i ga i ne ya te ne ga i wa do ga mi ye i ga i ne ya te ne Jesu akwa
Otigare yareta kinai neka igai neriate neka iwando gatiria igai neriate neje suakwa Togadie matuine na keshaitani na ndoaka magai kiomwakine igai neriate neka iwando gatiria igai neriate neje suakwa Mamwete kagia matura muoyote yagekeno medaine akane makainaga na ekeno tajia mwathani magathira nekwero muthamaki iwerotha kigongona-inĩ kĩrĩa theru Rwatwirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe Betũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga matikona mũmarigĩrĩ agocagwo nĩ araika mamarigicĩirie nĩ ambatu magatoria thũ itũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao Rori witũ nĩ wakĩona ũrĩa gwagĩthiĩ kanda icio nĩ cina nyĩmbo njega mũno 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 na tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndakwĩria atĩ tũrĩkoragwo hamwe nawe mũthenya wa Saturday na Wednesday tũkagoca Ngai twĩ hamwe na nĩ wakĩigua ndameta anake na ti anake nĩ athuri na nĩ maina nyĩmbo icio wega mũno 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 na nĩ njũĩ ona inyuĩ harĩa mũrĩ nĩ mwakena ona ingĩ hihi akũrinũ angĩ matiũĩ mamenya nyĩmbo twaina hau kĩambĩrĩria kana twarigĩrĩria nacio hau na nĩ thengiũ mũno Ngai wa muoyo akũrathime na ũririkane gũ-subscribe gũshare na kũ-comment na kũ-like na Ngai wa muoyo akũrathime ũciĩte na ũka-like na ũka-comment onawe ũkũ-like na ũcomment na ũshare Ngai nĩ wawe ũkũrathima na akwende mũno thengiũ mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwende mũno na mũkinyĩrie wega na ũtugu wake na irathimo ciake cia ũnene wa matu-inĩ itemũthwo nĩ maithori ona kana kĩeha nĩ thengiũ mũno Ũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkunde tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩ ũgoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩ maka
ni eta go ku kyo na go nya do le o le ma kama ko yeso nya ro i le para ne ne na ku a gi to la ka me ku kya ni no i nya mo le vi wa do sai ta ni eta go na go nya do nya ke o ti ya mo le vi wa do ate ke ko bone mo da ma ki ne lu ti lo ne ne wa mo ko wa ke a yo ka na mwe re wa o ko na yo ka ko ye ro di gu be o ya te ri ni o ya mo no lu ma te kwa da mo yo a de no me te re ni o ya ma ka re ro le ma e to mo i me kwe nya mo ya de yo do ne gi re da ka ma ti ga do ka mo na yo ka ko ye ro di gu be o ya te ri ni o ya mo no lu le ya o ka mo de ya wa go so ka go ko de nya ya me na ro di ro le to ya ke ma de ke to na o ge wa ro to ka mo na yo ka ko ye ro di gu be o ya te ri ni o ya mo no lu na no ke ire ga ine re ya te ne ma i ne ya te ne ne ga i wa do amilia i ga ine ya te ne je so akwa o ka ka e da ga ne yo ba de ke ro ma ta wa ke i ga ine ya re ta ga ge ine ka i ne ya te ne ga i wa do amilia i ga ine ya te ne je so akwa ga ine ua na le we te re ria ro le kana ni ngwe ri ra i ne ya te ne ga i wa do amilia i ga ine ya te ne je so akwa i ko mi na o mwe ale mata kunya nei re mwa da ni jesu i ga ine ya te ne ga i wa do amilia i ga ine ya te ne je so akwa Goti gare i re ta ge nai ne ka i ga i ne re te ne ga i wa do ga mi ria i ga i ne re te ne je so akwa to ga bie ma tui ne na ke shaitani na do ka ma ga i kyo mo ki ne i ga i ne re te ne ga i wa do ga mi ria i ga i ne re te ne je so akwa ya ga ya ti mo yo na go na re ma mwe te ka ya ma tu ra mo yo te ne ma tu ko ma ira ma o ko de ai ge ro mo yo ta di ra ko ma tu ne ma re kya go ra go ko de no ne ma ka e o mo te ne gi nya te ne ma ko ma ge re ya ma ma ki yo ga to ro me ton do ne o ma ki re re ba la sia de no na ge ge no ke no sia o ko ma tu ne ma ke me nya ga o ko de no o ti e mo a ke no sia de no ni ga di ra me ti go u ga ya ge ke no me dai ne a ke ne ma kai na ga na e ke no
tajia muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani maithori mao magathira nĩ kwĩrorera rũthio-inĩ witũ mũthamaki rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesũ tawa thĩ yothe betũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ ambatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao rori witũ nĩ wakĩona ũrĩa gwagĩthiĩ kanda icio nĩ cina nyĩmbo njega mũno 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 na tũgĩcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyĩria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndakwĩria atĩ tũrĩkoragwo hamwe nawe mũthenya wa Saturday na Wednesday tũkagoca Ngai twĩ hamwe na nĩ wakĩigua ndameta anake na ti anake nĩ athuri na nĩ maina nyĩmbo icio wega mũno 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 na nĩ njũĩ ona inyuĩ harĩa mũrĩ nĩ mwakena ona ingĩ hihi akũrinũ angĩ matiũĩ mamenya nyĩmbo twaina hau kĩambĩrĩria kana twarigĩrĩria nacio hau na nĩ thengio mũno Ngai wa muoyo akũrathime na ũririkane gũ-subscribe gũshare na gũ-comment na kũ-like na Ngai wa muoyo akũrathime ũciĩte na ũka-like na ũka-comment onawe ũkũ-like na ũcomment na ũshare Ngai nĩ wawe ũkũrathima na akwende mũno thengio mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwende mũno na mũkinyĩrie wega na ũtugu wake nguĩirwo nĩ ũhoro wa ma tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩo woka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako Jesũ nĩ arũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ thĩ yothe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ
Ionia Keotia Morevi Wandwa Saitani Etagogiku Kiona Gonia Dwa Leone Makamakode Ateke kabone mboda maki Nyarutirio nene wa mwago wake Ageuka mwere wa ukuthi Tukamwa nayo kakoiero thigu Mbeu ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru Muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo Nĩ mahetwo moime kwĩ nyamũ ya thĩ Nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga Tũkamua na gĩũka kũiyĩrwo thingu Mbeu ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru Rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ Nĩ arĩa mena rũri rwa rĩĩtwa rĩake Mandĩkĩtwo na ũũgĩ wa Roho Tũkamua na gĩũka kũiyĩrwo thingu Mbeu ya tĩri nĩ ũrĩa mũnoru Na onokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire Mwathani Jesũ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Gũtigare iria rĩtangĩinainĩka Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Tũgathiĩ matu-inĩ nake Caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ Igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie Igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũra Muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ Tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no Nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene Magereire ũthamaki agatũrũme tondũ nĩo Makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno Ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo Ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira Rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno Tajia muoyo nĩ makaheo nĩ Mwathani Magathira nĩ kwĩrorera itũ mũthamaki Nĩwe rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru
Ahora tiro en Jesús estaba de ode Vetoro na que hague tu y tu via o shurie ta o shio gedera no le inesio aria malo magerera oderi wata o shio guga na mama tikona mo marieria Morangoi iguru Magatonyo de Macao sago Niaraika Mama Rigisirie Aduria mena dumbi Yete ine kiaonene Moigia neamatu Magatoria luito nearia mamenya gelera oira muadani makamotu gatagera modenya na otuko magereiro maikare emuridiwa Rori witu no akiona ria gwagithie kanda icio ni cina nyimbo njega muno na tugicokerie Ngai ngatho ni ndu wa gutukinyiria muthenya wa umuthi na ni ndakwithia ati turi koragwo hamwe nawe muthenya wa Saturday na Wednesday tukagoca Ngai twi hamwe na wakigua ndameta anake na ti anake ni athuri na ni maina nyimbo icio wega muno na ni njui ona inyuĩ haria muri ni mwakena ona ingi hihi akurino wange matui mamenya nyimbo twaina hau kiambiriria kana twarigiriria nacio hau na nĩ thengiũ mũno Ngai wa muoyo akũrathime na ũririkane gũ-subscribe gũshare na gũ-comment na kũ-like na Ngai wa muoyo akũrathime ũciĩte na ũka-like na ũka-comment onawe ũkũ-like na ũcomment na ũshare Ngai nĩ wawe kũrathima na akwende mũno thengiũ mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwende mũno na mũkinyirie wega na ũtugu wake na irathimo ciake cia ũnene wa matu-inĩ itemũthwo nĩ maithori ona kana kĩeha nĩ thengiũ mũno. Undu mothingu eyoirwo ni uroama angicemania na gikunde tigagira mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩogoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ othe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo
itie kumakio liku mwathani witũ nĩakĩhotia mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ othe makamako. Atuĩke kombone mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩarĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa roho tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeirie ihiga-inĩ rĩrĩa rĩa tene ma ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake ihiga-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire mwathani Jesũ ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Gũtigare iria rĩtangĩinainĩka ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Tũgathiĩ matu-inĩ nake Caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie ihiga-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa. Magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene magereire mamakio agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ muoyo ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno taji ya muoyo nĩ makaheo nĩ mwathani magathira nĩ kwĩrorerwo
mũthamaki wĩrũtha kakĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe Petũrũ nake agĩtuo gĩtugĩa ũcurie ta ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe arĩa marũmagĩrĩra ũtheri wa tawa ũcio nguga na matikona mũmarigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ amatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira wa Mwathani makamũtungatagĩra mũthenya na ũtukũ magĩrĩirwo maikare mũrĩithi wao rĩ witũ nĩ wakagoca Ngai twĩ hamwe na nĩ wakĩigua ndameta anake na ti anake nĩ athuri na nĩ maina nyĩmbo icio wega mũno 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 na nĩ njũĩ ona mũrĩ nĩ mwakena ona ingĩ hihi akũri no angĩ matiũĩ mamenya nyĩmbo twaina hau kĩambĩrĩria kana cio hau na nĩ thengiũ mũno Ngai wa muoyo akũrathime na ũririkane gũ-subscribe gũshare na gũ-comment na kũ-like na Ngai wa muoyo akũrathime ũciĩte na ũka-like na ũka-comment onawe ũkũ-like na ũcomment na ũshare Ngai nĩ wayo kũrathima na kwende mũno thengiũ mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwende mũno na mũkinyĩrie wega na ũtugu wake na irathimo ciake cia ũnene wa matu-inĩ itemũthwo nĩ maithori ona kana kĩeha thengiũ mũno ũndũ mũthingu ũiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma Mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩogoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesũ nĩarũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ Mwathani witũ nĩakĩhotie
Gaitani etago giku Kiona gonia dwa de ode Makamako de Amen. Emire matuine mwadhani Jesu Atweke kabone muthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩmahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa oka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩ arĩa mena rũri rwa rĩĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũũgĩ wa roho tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Amen. Kaya ndutire gĩkuũ-inĩ kĩa mathĩna maingĩ na onokeirie igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ũngĩakaĩra ngathĩ-inĩ nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makae tene nginya tene magereire amamakio agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ikeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ mwago ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira rĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno tajia muoyo nĩ makaheo nĩ mwathani magathira nĩ kwĩrorero thioitũ mũthamaki rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo
con en Jesús estaba de ode vetoro na kia ge tu ye tu ya o shurie ta o sho ge da do le le ne sho alia malo ma ge le ra o deri wa ta wa o sho guga na mama ti kona mo mari ele ya morangoi ai guru ma to nyo de maka osago nyaraika mama ri sirie aduria ya mena dobi yete ine kya onene moi ya nya matu ma to lia luito lia ma menya gelera oira muadani maka motu gatagera modenya na otuko magere yo mai kare emuri diwa witũ nĩ wakĩona ũrĩa gwagĩthiĩ kanda icio nĩ cina nyĩmbo njega mũno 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 na tũgĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyiria mũthenya wa ũmũthĩ na nĩ ndakwĩria atĩ nĩ tũrĩkoragwo hamwe nawe mũthenya wa Saturday na Wednesday tũkagũca Ngai twĩ hamwe na nĩ wakĩigua ndameta anake na ti anake nĩ athuri na nĩ maina nyĩmbo icio wega mũno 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 na nĩ njũĩ ona inyuĩ harĩa mũrĩ nĩ mwakena ona ingĩ hihi akũrinũ angĩ matiũĩ mamenya nyĩmbo twaina hau kĩambĩrĩria kana twarigĩrĩria nacio hau na nĩ thengio mũno Ngai wa muoyo akũrathime na ũririkane gũsubscribe gũshare na gũcomment na kũlike na Ngai wa muoyo akũrathime ũciĩte na ũkalike na ũgacomment onawe ũkũlike na ũcomment na ũshare Ngai nĩ wawe kũrathima na kwende mũno thengio mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwende mũno na mũkinyirie wega na ũtugu wake na irathimo ciake cia ũnene wa matuinĩte mũthũ na maithori ona kana kĩeha nĩ thengio mũno Undu mothingu Angicemania na gĩkunde tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngoma mwathani wacio nĩ gĩkuũ nĩkĩo mũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩogoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩ maka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesũ nĩ arũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ndũrĩrĩ nĩ ciumbũrĩrwo itige kũmakio nĩ gĩkuũ mwathani witũ nĩakĩhotie mũrĩithi
wandwa saitani etagogiku kiona gone andwa the othe makamakothe atuĩke ngombo nĩ mũthamaki nĩarutire ũnene wa mwago wake agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ tũkamuona yũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru muoyo wa thĩ ĩno metereire ũrĩa makarerwo nĩ mahetwo mũime kwĩ nyamũ ya thĩ nĩũndũ nĩoigire ndakamatiga tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru rĩrĩa agoka mũthenya wa gũcoka gũkũ thĩ nĩ arĩa mena rũri rwa rĩtwa rĩake mandĩkĩtwo na ũgĩ wa roho tũkamuona gĩũka kũiyĩra ũthingu mbeũ ya tĩri-inĩ ũrĩa mũnoru. Na onokeire igai-inĩ rĩrĩa rĩa tene igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa nyũmba ndĩngĩrũma ta wake igai-inĩ rĩa rĩtangĩangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa Ngai nĩaiguaga na rĩu etereire arore kana nĩ ngwĩrira igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa ikũmi na ũmwe arĩa matakunyanĩire mwathani Jesũ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa gũtigare iria rĩtangĩinainĩka igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa tũgathiĩ matu-inĩ nake caitani na andũ ake magaikio mwaki-inĩ igai-inĩ rĩa tene nĩ Ngai wandũgamirie igai-inĩ rĩa tene nĩ Jesũ wakwa magona rĩarĩa mamwĩtĩkagia magatũra muoyo wa tene matukũ maira magũkũ thĩ tagathira kũu matu-inĩ marĩkia wĩra gũkũ thĩ no nĩ makaheo muoyo wa tene nginya tene magĩrĩire ũthamaki ũyũ agatũrũme tondũ nĩo makirĩrĩirie mbara cia thĩ ĩno na gĩkeno ciao kũu matu-inĩ makĩmenyaga gũkũ thĩ no gũtirĩ mwago ikeno cia thĩ ĩno nĩ igathira gĩa gĩkeno metha-inĩ yake nĩ makainaga na gĩkeno tajia muoyo nĩ makaheo nĩ mwathani magathira nĩ kwĩrorero witũ mũthamaki rũĩ rũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru
Aoro tiro ne Jesu tawa le ode vetoro na kya getu yetu ya oshurie ta osho gedera dole indesio alia malo magerera oderi watawa osho guga na mama tikona mumarieleria morango iguru magatonyo de makaosago nyaraika mama rigisirie aduriaria mena dumbi yete ine kyaonene moigia nyambatu magatoria luito nyaria mamenya gerera oira mwathani makamotu nyana otuko magereiro maikare Rori witu no akiona ria gwagithie kanda icio ni cina nyimbo njega muno na tugicokeria Ngai ngatho ni ndu wa gutukinyiria muthenya wa muthi na ni ndakwĩria atĩ tũrĩ koragwo hamwe nawe muthenya wa Saturday na Wednesday tukagoca Ngai twĩ hamwe na wakigua ndameta anake na ti anake nĩ athuri na nĩ maina nyimbo icio wega muno na nĩ njũĩ ona inyuĩ harĩa mũrĩ nĩ mwakena ona ingĩ hihi akũrinwo angĩ matiũĩ mamenya nyimbo twaina hau kĩambĩrĩria kana twarigĩrĩria nacio hau na nĩ thengiũ mũno Ngai wa muoyo akũrathime na ũririkane gũ-subscribe gũshare na kũ-comment na kũ-like na Ngai wa muoyo akũrathime ũciĩte na ũka-like na ũka-comment onawe ũkũ-like na ũcomment na ũshare Ngai nĩ wawe kũrathima na akwende mũno thengiũ mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwende mũno na mũkinyirie wega na ũtugu wake na irathimo ciake cia ũnene wa matu-inĩ itemũthwo nĩ maithori ona kana kĩeha nĩ thengiũ mũno. Undu muthingu eyoirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkunde tigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo onagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako gũtũmwo mũnene wa Caitani mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako andũ a Jehova mũrĩithi wao nĩ mwaki tondũ meragwo nĩogoka makaigua guoya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ciana cia Ngai makaga mwaki wa gwetwo mwĩrĩ werũ nĩ ũkoragwo matingĩmaka mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako Jesũ nĩ arũire mbara nene na gĩkuũ agĩitwo thakame gĩkuũ kĩaninwo hinya mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako nĩ ciumbũrĩrwo iti wa andũ tũkamuona tene nginya tene
makilo agatoro metondo neo makire ile balasia de Keno siao ko matuine makemenyaga ukodeno utire Keno sia de no nigathira metigo iruga yage keno medaine akane makainaga na ekeno tajia moyo ni makae oni mwathani maithori mao magathira ni kwirorero thioire itu muthamaki iwirũthaka kĩgongona-inĩ kĩrĩa theru rwatuirwo nĩ Jesu tawa thĩ yothe betũrũ na kĩa gĩtuo tawa ũcio gĩthera ndũrĩrĩ-inĩ ciothe na mamatiko marigĩrĩria mũrango-inĩ wa igũrũ magatonyo thĩinĩ makagocagwo nĩ araika mamarigicĩirie athuri arĩa mena thũmbĩ gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene moigaya nĩ amatu magatoria thũitũ nĩ arĩa mamenyagĩrĩra ũira makamũtungatagĩra mũthenya rä witå nä wakäona å rä a gwagäthiä kanda icio nä cina nyä mbo njega må no må no må no må no na tå gä cokerie Ngai ngatho nä å ndå wa gå tå kinyiria må thenya wa må thä na nä ndakwä atä nä tå rä koragwo hamwe tå kagoca Ngai twä hamwe na nä wakä igua ndameta anake na ti anake nä athuri na nä maina nyä mbo icio wega må no må no må no må no na nä njå ona inyuä harä a må rä nä mwakena ona ingä hihia kå rinå wangä matuä mamenya nyä mbo twaina hau kä ambä rä ria kana twarigä rä ria na Ngai wa muoyo akũrathime ũciĩte na ũkaraika na comment onawe ũkũraika na comment na ũcie Ngai nĩ wawe ũkũrathima na kwende mũno thengiũ mũno Ngai wa muoyo amũrathime mũno na mwende mũno na mũkinyirie wega na ũtugu wake na irathimo ciake cia ũnene wa matu-inĩ itemũthwo nĩ maithori ona kana kĩeha nĩ thengiũ mũno. Undu muthingu ĩiyũirwo nĩ ũhoro wa ma angĩcemania na gĩkuũ ndetigagĩra mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe makamako ngombo cia ngomaathani mũnene wa mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ wao nĩ mwani etagwo gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ mũrĩithi wa andũ a Caitani etagwo gĩkuũ mbara nene na gĩkuũ hinya mũrĩithi wa andũ a thĩ yothe andũ akiothe gĩkuũ kĩonagwo nĩ andũ a thĩ yothe atuĩke mũthamaki nĩarutire ũnene agĩũka na mwĩrĩ wa gũkũ thĩ
koi toka mwana yoka koi erodi neigire daka merodi neigire daka matiga toka mwana matiga toka mwana olu Magai kiomwakine igai nereatene negai wandoga milia ya gaya tia moyo nare mamwete kaya matura moyo atene moyo tadira kuma atene ginya tene mama makile agatoro metondo neo makile no sia de no nigadira metigo yuga ya que no me daire ni mwadani maidori mao magadira kwa última de makaya na medira gotigare yareta
Sienda ya Murang'a ambaye ni Bishop Elias. Kwa hivyo popote ulipo na kuomba utulie ili sasa tuweze kuanza ibada ya maombi. Kwa hivyo karibu askofu ili tufungulie ibada yetu kwa maombi. Waletwa aria mwathani Jesu ni kumugeithia ngumwithe inyuothe gikaro-ini giki muriega oro ringi muriega gatatu mwathani Jesu arogathwo reke itohoe twahingũra mahoya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ twetana harĩ we Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ twagũthaitha we Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ mũtugire mũiguatha o we kĩhoti wa Jakubu nĩtũkũnyihio thĩinĩ waku na kĩgongona-inĩ gĩaku na magũrũ-inĩ maku ihinda-inĩ rĩrĩ Baba witũ nĩ ũndũ rwendo rwaku na ũtugi waku na wega waku mũthamaki mwega nĩ ikoretwo hamwe na ithuĩ na ti kwagĩrĩra gwitũ kana hinya witũ kana ũhoti witũ no makĩria mũthamaki mwega Baba witũ nĩ tha ciaku amũkĩra ngatho citũ ihinda-inĩ rĩrĩ wetĩkĩra gũtũgomenia gĩikaro gĩkĩ nĩtũkũhoete mũthamaki mwega ithuothe twĩ gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa mũthenya-inĩ ũyũ nĩ atĩ Baba witũ wĩtĩkĩre ũkorwo hamwe na ithuĩ na ũtũhe maũndũ mothe mega ithe witũ nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩ tuoka rĩa mwarĩ wa ithe witũ Hana na tondũ maũndũ mothe mekĩkaga nĩ ũndũ wa hinya waku ngatho citũ nĩ ũndũ wanarega ngatho cia andũ aingĩ twĩ gĩikaro gĩkĩ Baba witũ ũtũhete na ũndũ wa kwenda nĩ ũndũ wa igongona rĩa mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha ũtũhe kĩambĩrĩria kĩega na gĩtagatĩ kĩega na kĩrĩkĩro kĩega na rĩrĩa Baba witũ twĩgĩa na ihinda rĩa kũrĩkia no tũrĩkwĩra nĩ wega ũka ũtũcerere nĩ ũndũ mahinda marĩa wacerire kana ya Galili Baba witũ gũtirĩ ũndũ wagĩtire kũgĩa na ũru no maũndũ mothe nĩ matuĩkire magĩrĩru na tondũ nĩwe mwĩhoko wa ngoro citũ ũka na kĩrathimo gĩaku naguo thayũ wa mĩhĩrĩga yothe Baba witũ twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na cikaro-inĩ kĩmwe mũthamaki mwega tũheo nĩ Jehova mũnene wa ita na no rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ gũtongorio na kũmenyererwo reke gũtuĩke kwa Ngai witũ ona roho ona Jesu mwathani witũ amen. Asante sana askofu kwa sababu ya maombezi ambayo umetuombea. Ningetaka kuelezea vizuri jinsi ambavyo tunaketi pahali hapa. Wale ambao ni wa jamii wa karibu sana tumehifadhia pahali pale na naona bado hakujajaa. Kwa hivyo more family members can join in there so that we can move on together. Familia wako pale na naona wameketi vizuri. Hapa tumehifadhia wale ambao wanafanya kazi na ndugu Moses. Wako hapa watu wa maji wako pahali hapa na viongozi wengine ambao watafika tumeweka pale. Hapa tuko na viongozi wa kanisa. Naona askofu mkuu tayari wamefika na viongozi wengine nao tumewekea pahali hapa. Pale tuko na kanisa na naona tayari wameketi vizuri pale.
na marafiki wako pahali hapa pote kwa jumla. Kwa hivyo sehemu hii tunaitumia vizuri pasavyo. Nielezee pahali ambapo tunatumia kwa haja. Vile vyoo ambavyo viko upande wa juu, the washrooms at the entrance are reserved for men or for gentlemen, and the lower side washrooms are reserved for the ladies. And behind here we have some washrooms for the clergy na viongozi wengine kama wale. Kwa hivyo tunaendelea vizuri, na nashukuru kwa jinsi ambavyo tumeanza. Na kwa sababu tunaanza na ibada, ningetaka kukaribisha Samiwa Gishega na kina Obedi. Kwanza kabisa tuimbe nyimbo mbili ili tuweze kukaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu katika kikao hiki, na ili tuweze kuendelea pamoja naye. Na maundu macio mage tuguye tukimujiragia ore turagithie. Kwa hivyo kwanza tuimbe, alafu tuingie katika hatua hiyo nyingine. Karibuni. Na sote tusimame tafadhali. Turahora kigocokea nyimbo igire na microphone sound, make sure it is high nigatote kuiguana. Ire ude wa Jesu akeoma akene wakwa bona yedire ngoite empore we sonanie yo oke no osaete so emesione yo
asanteni kwa uimbaji mzuri. Basi sasa kwa wakati huu tungetaka kupata yule ambaye atatupa mwaliko maalum, naye si mwingine ni Simon Kweri. Ndugu yetu Simon Kweri, tafadhali karibu ili uweze kutupa mwaliko maalum na ili tuweze kuendelea na ibada yetu ya asubuhi hii. Kwa hivyo karibu. Reke ijoe kamweke gaka ndimugeithie uria wothe urajona ajoere guoko. Bwana asifiwe. Asifiwe Mwokozi. Ritwa niguo mwaigua Reverend Simon Gatimu wa Kweri. Ngenagira Jesu ni tondu wa kuhonokia, kuhe thayu na kirigiro kia muoyo. Mbere nene kwamba kwarika uria tuhete giikaro giki Forester angikorwo guku tafadhali ni ngwenda kuhe kamweke gaka na nigetha utugwate ogeni giikaro giki utuhete. Ni uguo ndiramenyithio ndokite na nie wakwa ni kumunyita ogeni aria mokite na nigetha mututeithie wira uyu twinaguo wa kuhurukia mwari wa ithe witu Forester tondu ndakinyite akinya ni tukumuhe. Wakwa ni muhuthu muno, inyuothe mokite ndimwire karibuni, na ngimwira karibu. Hena itangatho rimwe ngwenda kumiki haria rugongo, hena kahema mundu ukire na ni ararigwo kuria angitwara mucumari wake. Hena athuri me kahema-ini haria tukiingira, guoguo ndugatangike angikorwo wina mucumari. Riu ni itangatho ria mbere. Njuge guku gwitagwo Kimakia Fishing Camp, compound ino turi na itagwo gwe yakirwo tene hindi ya mukoroni, na tondu mutioe guku guokaga thungu every weekend, na kwari kundu gutheru muno gutiahana guku. Makarara nyumba icio magagithii rui gutega thamaki, nikio gwetagwo Kimakia Fishing Camp. Ndimwire guku mokire na ndiramugwata ogeni ni Gatakaine sublocation iria ĩ thĩinĩ wa location yĩtagwo Ngabuya, na Ngabuya ĩ thĩinĩ wa Kariara division thĩinĩ wa Gatanga sub county Murang'a county. Ndimwire haha mũrĩmo ũyũ tũngĩringa rũĩ rwa Chania nĩ Kiambu. Ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ harĩa haraihu mũno umĩte Murang'a headquarter tondu twĩ mũthia-inĩ, na ũngiuma haha wambate mũtitũ ũyũ ũkumĩrĩra kũndũ gwĩtagwo Njabine, just 25 kilometers. Njuge tũkire haha nĩ biacara ĩmwe ya kumagaria mwari wa ithe witũ Hana, na nĩ ngwenda gũtangatha mũtongoria na atongoria a gĩthomo. Mũndũ ũngĩkorwo okĩte na biacara ĩngĩ nĩ tuoiga gũtirĩ, na ĩrotoma nĩ gũkaga ta rĩu tũkĩte aici rĩera kuga ũguo, na matirĩ na handũ haha nĩ harangĩre nĩ thakame ya Gatũrũme. Ugai ameni, anĩrĩrai ameni. Handũ haha nĩ secure na ũndũ wa thakame yao, ono ngorwo twĩna thigari, thakame ya Gatũrũme ka Ngai nĩ tũrangĩrĩte. Na ndĩmwĩre kũrĩ andũ marageretie gũka gũtunya mũndũ na gũkũ Ngai, ndĩrenda kũmwĩra ũguo. Na mũthi mũtangathe kũrĩa mumĩte, barabara ĩno ĩkĩheanwo ahunjia nĩ mokire na makĩmĩhoera
na makiuga bareno erehage maundu mega. Uici ni undu mwega, uragani ni undu mwega, na twi guku no turenda kuga barabara ino ni ya kurehe utonga Murang'a. Ugai amen. Na kaunti icio ingĩ no waganu wothe, na twi guku maguta maria me guku tuge ũru wothe ndũkanoneke bareno, na ũitu wa thakame ndũkanoneke. Ugai amen. Ũguo twĩ hamwe tondũ Ngai nĩendaga kũigua tũgĩtĩkanĩria. Kiuge thank you, na nĩndĩrona wandarũĩra nĩũgũthiĩ wega, na twaiga aici matirĩ na handũ gũkũ na andũ aganu. Ngai amũrathime na tũrĩkĩrĩrie wĩra wega. Ningeomba tumpigie Reverend makofi mazuri kwa sababu ya mwaliko wake mzuri. Asante sana Reverend, tumeshukuru. Ningetaka kualika wanayudhi wote waje hapa mbele tafadhali. Anake na ile tuone ukaihaa mbele. Wanarika wote, wanayudhi wote tafadhali tokezeni. Na kama hawako basi tutasema ni sawa tu. Anake na ile tumotioke. Aya. Ako we mwanake kawe mwiretu nduke haha mbere na nĩ ihinda rĩanyu. Yes, wacha tupate vijana wetu waje hapa mbele. Tutawapa wimbo mmoja kwa sababu wamefanya vizuri kuja kumzika Shosho. Kwa hivyo tutawapa wimbo mmoja kwa sababu tayari sasa tumeingia katika ibada yetu. Kwa hivyo tunataka kuanza na hawa wanarika wetu ambao wamefanya vizuri. Na leo wamekuja kwa wingi, hakika ningeomba tuwapigieni makofi mazuri kwa sababu wametokezea kwa wingi. Wakati mwingine tunawaita tunapata kuona hatuwaoni. Ona na kesi ya Moses ni moke haha. Ukayo na inye muri ya muri yudi. Mutioke muine na yudi eno na inye marehete. Ni ukayo. Ningetaka kuwapa wimbo mmoja. Kwa hivyo sijui who is the Munidist? Or you are the Munidist? Now I heard speaker. Ukina mbele ya speaker ni wamenye ulia guka. Who is the best backup for this? Alright. Mwathani arogoco. Hallelujah. Njĩtagwo Mario, ndĩ mwega ndĩna Jesu. Tũkũina hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ndĩna hinya wa mwĩrĩ, ngoro yakwa yũragia kana no ngathiĩ igũrũ. Mwathani arogoca. Hĩndĩ ĩrĩa ngũtungata ndĩna hinya wa mwĩrĩ wayũragia I hear you.
Mrugamete hau. Nataka tusalimiwe na Maria Moya kwa sababu vizuri. Bwana asifiwe. Bwana ni agosho. Rwega de mwega kitagwo Maria Mwamuria na nigenete ni ndo muthenya uyu. As youth, we want to bring our condolences to our pastor and his family. Ngai akoragwo arĩ mwega maũndũ mothe mahinda-inĩ mothe na gũtirĩ hĩndĩ ahĩtagia. Ngai mwamũrathime na mwĩke wega. Appreciate one of you. Na muikare thĩ na Ngai amũrathime mũcoke harĩa muma wĩra-inĩ. Thank you very much. Tungetaka sasa kukaribisha wamama wote waje hapa mbele waimbe wimbo. Nimekuja na hapa ama waibie hapo. Kai umira haha mbele utheri-inĩ kai mũgoce Mwathani na rwĩmbo rumwe. Ni wamama wote mtamsifu Bwana kwa wimbo mmoja kwa sababu inastahili. Ndona tumia tamarenda kuinĩra hau. Inĩrai hau. Yule anaongoza wimbo tafadhali basi aje hapa mbele. Ule gũtongoria oke haha mbele ni ũndũ wa feedback ya speaker icio tafadhali. Rugama Danieli, rugama we oraina. Ukai haha mbere muine. Kai muine haha mbere arĩa mũkũhota. Yes. Yeah.
kwenda gutigwo na atumia atatu haha, nyina wa Ng'ang'a na mutumia wa the late Reverend Bidwell na nyina wa Nyaga. Please tumia cia tatu kai tondu ni umwe wanyu turaumagaria nikio ndareka muine nginya rwa keri. Nyina wa Ng'ang'a wiha? Nyina wa Ng'ang'a eha na mutumia wa Reverend Bidwell. Bas, utikiri undu nyina Nyaga kiambe ogwete kiugo nigetha na automatikirie. Please. Kurega inyuothe. Keithia iyoguo ni undu Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Ngai nĩ mwega. Na hingo ciothe. Ona rĩrĩa gũkuĩtwo Ngai akoragwo arĩ o mwega. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Ruth wa Timothy gwitũ nĩ Naikuru ngĩremwo nĩ kũrega. Rĩtwa rĩa Jesũ rĩrogocwo. Maitũ nĩ mũrata wakwa na rĩu nĩ atũtiga. Rĩu nĩ kwĩhoka Ngai. Ndũgatare ndũrĩ maitũguo na ndũrĩ na guo. Twĩkuona Ngai no atũigĩte wega na nĩ wega kwĩhoka Ngai tondũ Ngai maũndũ na mũmĩrĩrie na mũmenye atĩ Ngai nĩwe wĩ ithenya rĩu rĩa ithe na nyina. Mwathani arogocwo. Tondũ ndi kaunti handũ hetagwo Kĩawara na nĩ thukuru nĩ Kĩahuko na hau o hau twĩ bara-inĩ tũtigũthiĩ mũno tũgũtonya cukuru na inyuothe nĩ twĩtĩtwo kĩrĩma-inĩ nĩgetha tũkarie na Ngai witũ. Ngai witũ aromũrathima. Thank you. Rĩu haha na inyuĩ ndarai ũrĩa hegũthiĩ. Nyina Ng'ang'a mokĩra warie. Amen. Kwa Bwana kunifikisha wakati huu nikinena juu ya tukionana na yeye muda mwingi tangu alipokuwa mgonjwa. Hakika alikuwa anahisi kwamba ataenda, manake alikuwa ananiambia amelea kutosha. Aliniambia mimi ndiye sijui kule kwa watu huenda. Aliniambia yeye alijua nakoenda. Na akaniambia hata akipumzika hana deni. Pia niliyohitaji kusikia. Na tulikuwa kwake pale nje. Na ilikuwa tarehe 18 watu wakiwa kwa maombi. Na akaniambia tuimbe huo wimbo unaosema kwamba nitapitia katika jangwa hili. Tangu mwanzo kwamba hapa duniani nina taabu nyingi, lakini wakati mmoja nitapaa mbinguni. Kupigana vizuri hadi tuweze kushinda. Na nimwambie Baba Kenya kwamba kwa sababu wazazi wengi wamemzingira. Pia hayo hata Mungu ako pamoja naye. Na alikuwa ananiambia kwamba mke wake ako na kanisa. Bwana awabariki na asanti. Bas, maitwa jirani igandeire. Amesema ameridhika na tunashukuru. Nenda kuulia adhuria ya meharia. Wazee ambao ni viongozi wa kanisa, wale wazee wako pale, kujeni. Kaimu ina wimbo. Ni mutioke. Na nini boda mwitira. Kujeni na wimbo.
Kwa niaba ya hao Moses anasema tu jambo kwa niaba ya hao wazee. Thank you. Mwathani agocwo niĩ ndĩtagwo Rubeni Njogu wa Kĩiro na Mũthoni na nĩ nyenda Mwathani Jesũ nĩ ũndũ wakwa. Moses is my brother tondũ makĩhikanĩtie kũmwona my brother ũrĩa mũkũrũ, so I think nĩ brother ciaku na twĩ hamwe nawe na family yothe rĩu nĩũndũ wa gũka gũtũmĩrĩria na nĩtũkĩtĩkĩrĩte kũmĩrĩrio na nĩtũmĩrĩirie na ithuĩ Moses na family yaku mwĩna Resho ona ithuĩ twĩhaha tũkĩmũmĩrĩria. Ciugo iria ndakwĩrire mutha haha mbere maitũ nĩ wakũru tondũ mũndũ arũaga mũndũ ũrĩa wĩ mbere yake. Ũngĩthiĩ handũ rĩ andũ he ciugo igĩrĩ moragia wa ndaro mũndũ arĩ oho nĩ ũreyũria mũndũ arĩ okuo na kana arĩ oho atĩrĩrĩ wĩkuo no kũrio kana arĩ oho rĩ ũkĩũria mũndũ mũkũrũ rĩ ũtamwĩrĩgĩtwo mũragia arĩ oho tondũ roho ti arĩ oho kana rĩathi mũndũ mũkũrũ na mũndũ mũrũa no mũndũ mũrũa arĩkwo ekuo. Ici nĩ ciugo igĩrĩ ekuo. Rĩu kwendaga kuga atĩ Moses rĩu rũthingo rũrĩa rũrarĩ mbere ta rũrĩa rũrĩ baba na maitũ nĩo ndaroraga atĩ tondũ magathiĩ ũkũrũ tondũ mũndũ ndaroraga we aroraga mũndũ athiaga nĩ ũkũ ona ithuĩ twendaga gũthiĩ nĩ ũkũrũ. Rĩu ũkĩmenye rĩu ithuĩ na marorete na Ngai nĩgũtũmĩrĩria ona ithuĩ tũkinyĩrie mĩaka ya maitũ nĩ warakinyirie na nĩ njũĩ Mwathani nĩagũtũteithia ona hamwe na bamĩrĩ twĩ na Ngai nĩarĩũkaga kũu kũngĩ kũratigĩrwo nĩ maitũ na baba. Ngai amũrathime na amwĩkaga nĩtũkĩrĩtio mũno. Bwana Ruben, makofi mazuri. Haya, tumpigie Bwana Ruben makofi. Unajua imeandikwa katika Biblia uwatendee wengine vile ungetaka wakutendee. Kwa hivyo wewe ukisimama hapa kwa nafasi hii kuwakaribisha hapa watu wa kanisa la Katoliki wanakuaga wengi waje waimbe wimbo mmoja. Ukai haha duathe ya Catholic. Muina Catholic Church, there is a time here for you to sing a song. Yeah, better. Catholics who are here, can we present a song? Kunao mnaona wakikuja.
Mire. Very good. Yeni. Yes. Wengine John watu wa Katoliki tunajua Mungu wako. Nilimbo tu John. Ambapo wa Katoliki ni wawili tu. Lakini wengine wameo. Na wakiogopa hawatakula kipaimara. Siku ya Sade hamutakula. Yes, hata kukaa na kuja. John tafadhali. Yes, John kama wewe ni wa Katoliki. Why you deny your faith? Sorry? Maigua Gikuyu. Okai andu akwa mubea. Wewe wote maigua Gikuyu uko. Okai yothe andu akwa mubea. Na motori kania Gutirio gotora taihiga. Haya, sawa. Kumbe hata wengine wamekatalia huku. Haya, wimbo mmoja tafadhali. Ine mwega. Aide siete. Bekota mtakuerwa. Ukora mwaka tugakua. Okuano mwaka tugakua. Sotinge hota kweheredia. Ukaho panerio hanatia. Nakaya mundu ni mitare. Omundu ikereka ria muhia. Ihivyo gakereka ria mucokoreta. Mwaka tugakua. Igothe totinge hota. Nakioria kinene negeki. Uka Nede okayarena. Ukambie ngoro ya kwengere. Ihivyo gakereka. Nitaine ngagai. Okwana mwaka tugakua. Tuwapigie makofi mazuri, tuwapigie makofi mazuri. Asanteni sana. Ningetaka kuruhusu kanisa la moderator bwana Guru, kwa sababu tunampenda na ako hapa nasi, kanisa la ACC Andes. Na nimesumbuka, mkija watatu nitaongezea kanisa lingine pale yake. Niimbie hapa mbele. Moyo
Ningetaka sasa onainuka yoha, onainuka igodi, ukama yoha. Yoha. Kai mwinde wimbo ruki. Yoni mwimbe wimbo mwingine. Sasa naomba makanisa yote ambayo yako hapa ya kiroho. Joni mwimbe wimbo mmoja. Na ndio sababu nimesema hata hizi si andezi wabaki hapa. Turadhika hadu wako nino turahe yo wimbo. Ndona geka hudu ganaka. Onainuka. Kama wewe ni wa kanisa ya kiroho Joni, kuna nafasi yenu ya wimbo. Eni. Mwana ya mutiko wa mutia heyu. Yes. Lakini kuna ndio maugaga, I'm not ashamed of the gospel. Ngana ina mashonoka giraiti. Oh yes. Ukayo. Mundu wothe wetaraga ati ni wake yoho uka. Ni hinda ya mwinera mwathani ni borogi maha ginya bombuke. Very good. Ndenda gwetekia ciake matigwo neo magitigwo. Tondu nyiri ngi mwagio. Ningetaka kualika kanisa ambalo Reverend Moses huwa ni mchungaji, kumfariji mchungaji wao pamoja na familia yake. Kwa hivyo ukai andoa huruma please. Moses ni mchungaji wao, na waalika mje muimbe wimbo mmoja, kwa sababu hakika mchungaji wenu anaombolezea Pentecost on the Apollinos. Yes. All right. Kutokea wakifika waimbe wimbo mmoja, karibu. Tunashukuru kwa kuja kuomboleza pamoja nasi. Hili ni kanisa ambalo tuko na board pale kwetu kanisani, na pastor, tumeshukuru sana vyenye mom along with your family niturage na nitondu uria uthiete na maito mwina family yaku na nyina wa nini igwa bena thiri ungi wa mami wao tondu ni mekite muciari wao uria mangirahotire gwika no na ithuĩ nĩ lesson kũrĩ ithuĩ atĩ especially arĩa twĩna aciari ũrũgame na mũciari waku
aciari aitũ magathiĩ mbere kĩ tũngĩgathiĩ na mĩaka aciari aitũ magathiĩ mbere itũ na ona ithuĩ tũgathiĩ mbere ya ciana citũ. Ũguo nĩ wega ũrĩa ũngĩenda gwĩka mũciari waku tũmatungate ta ũguo tũronirio nĩ mũtungatĩri witũ Pastor Moses atĩ maratũraga na maitũ aciari aitũ hĩndĩ ĩrĩa meho. Nĩ tondũ andũ nĩ maciari waku, ũguo nĩkĩo ũrarĩra. Ũngĩararĩra Pastor Moses agĩkĩra tondũ nĩ magĩtigana. So there are so many reasons. Set a good example nĩ mũtungatĩri witũ atĩ tũtungate aciari aitũ kana kanitha wa Moses na nĩ tũkũina rwĩmbo. Thank you so much. Asante kwa nafasi hiyo. Nigetha rionere uria andu a kanitha wa Huruma makwendete. Najua wakati mwingine tunapotumikia watu nindehoyo na wendo munene muno ati ndineta andu a ngirikani ati na PCA na AIC. PCA mutioke nyonaga rita rĩnjĩ anyu tekuhanĩrĩirie ndĩrewa thĩ ona iti ayũkai mũgoce mwathani ona inyuĩ muge muma gũkũ ĩni ona kanitha ĩngĩ anyu ĩtarĩ ngwete rĩu mũka rĩu nĩ ihinda Obedi umepatiana microphone basi naona wengine wanaendelea kutokelezea na hemo kulino imerandia nao asa huyu ni mundu arare spread upande huu nafahamisha wengine wa spread upande huu sawa sawa haya tuimbe wimbo
ambao naona tuko nao ambao si wa Kurino, njooni. Tukatile letu na matali ya Kurino, please, ukae. Ibe wimbo mmoja ambao si mrefu sana. Tafadhali askofu. Kuna Mwokozi kwetu ni hapa. Mimi ni kiongozi wa kanisa la ACC ya dini zote za Kenya, ile tunaita Interreligious Council of Kenya, African Instituted Churches, NCCK, Catholic Church na Waislamu wote. And I want to thank God for His grace and pray that kuendelea mbele, na kwa yote Mungu atazidi kuwa tegemeo lenu. Mungu atazidi kuwa Mungu katika maisha yenu. Kwa familia ya Moses, kwa hivyo tuko nyumbani. Mungu awabariki. Thank you very much colleague. Reverend gukitana nginya mutumia wakwa riu ndi gukera wikara cione shosho wa Moses. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you so much. Hora shosho wa nimeo hanini. Thank you. Bwana asifiwe. Hora mutumia wakwa makofi tigai na dharau. Pia tulikuja na my sister ito ndwara ile gwitu rugamona nyina haha ugeidia ndoa ya uguo. Tulikuja na dada yangu huyo ambaye ni rafiki ya mama ya Mo. Na anashukuru kwa kuja hapa. Thank you. Thank you. Thank you. Thank you Mono, my sister. Ningetaka kukaribisha hawa wachungaji wote. Yes. Uje tena ile tongora gerera mwaruga mogu. Okay.
muno mukaruga ukogeithanie handu ha deacons othe akogeithanie tondu niguo wega. Karibu. Nĩ tondũ nĩagĩte na ũhoro ũcio wa kũruta wĩra ũtangĩrutĩka nĩ mũndũ. Bwana na asifiwe. Na noyo tuonanagia muoyo wĩkĩkaga hena gĩtũmi. Nĩ tũrĩ na kĩeha kĩingĩ mũno, no nĩ atĩ kũrĩ Ngai hatirĩ handũ rĩu ithuĩ gũtirĩ ũndũ tũngiuga. Nĩ kũmũgatha tũngĩmũgatha na twĩtĩkie ciugo iria tũhunjagia nĩ ciama, no nginya tũmume thutha na makinya marĩa mothe akinyire na ithuĩ tũmakinye nĩgetha ona ithuĩ tũkahunjia karũrigi o ta ũguo maitũ ahutĩtie. O nawe no wĩigĩirwo mũthenya nĩ akoragwo oĩ rĩrĩa agakweheria kĩ, agakweheria thĩ. Wĩtigĩre ũcio wakũmbire na ndũrĩ atĩrĩrĩ ambĩrĩirie ndũngĩmenya nĩ kĩrĩkũ. Ũguo Ngai nowe wa gwĩtigĩrwo, nowe wa gũtũgĩrio, nowe mwene riri wothe. Na ithuĩ nĩ ithuĩ tũgeka atĩa? Nĩ ithuĩ tũkamũkora. Bwana na asifiwe sana. Rekei ũguo na matigatuĩke mahorerio nĩ ũndũ witũ gũkorwo na ithuĩ nĩ tũgũte ihinda rĩrĩkũ. Nĩ twĩrutanĩrie angĩkorwo njamba icio twerwo atĩ ti theru irahorerio nĩ ũndũ witũ, atĩ nĩgetha tumbũre o ũrĩa Kristo endete tumbũre, nĩgetha na ithuĩ tũgatoria tũteithia twĩke guo, tondũ na ithuĩ twaina na kanua gaitũ. Haleluya. Ngai arotũteithia. Tugamai deacons tafadhali. Let's appreciate them. Let's clap for them. Let's appreciate them. Ngai wa mwega mũrathima. Nĩkwenda gũcoka thutha hanini. Gati ayo othe me haha ũkaiguina rwĩmbo rũmwe please. Onakorwo waku ndarĩ haha, atumia othe atungati ũkai. Nako matinoka nĩmekũhonokeria mahinda mũno. Nyaka ugohe andũ angĩ. Tuliete hawa ni wake wa wachungaji. Wachungaji hawawezi wakatumika. Hawa ndio hufanya wachungaji waweze kutumika. Kwa hivyo ni vizuri tuwe tunawaheshimisha na niwega mugemeta inyuothe. Ũguo niwega nĩgwĩkĩra igongona. Karibieni. Nĩgetha mũtigagĩthiĩ kĩatungatĩri na ngwĩciria hau nĩ hega.
tukuria mutumia handũ-inĩ ha atumia acio angĩ othe nĩwe tũkwenda ũgwete kiugo kĩmwe handũ-inĩ. Haleluya! Haleluya! Mũrĩega thĩinĩ wa Mwathani. Mũrĩega rĩngĩ. Mũrĩega gatatũ. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũheo kahinda kau. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ ũndũ wa gũkene gĩakwa. Ũcio ũkuĩte nĩ my sister, tondũ ahikĩte kwa my brother. My sister. Ũguo nĩ ndĩrakena mũno. Na tondũ kwĩrĩtwo atheru marĩkia wĩra wao no mambate. Atĩ watho no mambate. Makamũkĩra mũcara nĩ ũndũ wa wĩra ũrĩa marutĩte. Ũguo nĩ ndĩrakenera mũthigari mũmĩrĩru. Nĩ ndĩrakĩkena Mwathani nĩ kũheo kahinda kau. Ngai witũ atũrathime. Marugame, pastors, please. Acio othe marugama nĩo metagwo pastors thĩinĩ wa kanitha witũ, na nĩ thank you mũno handũ-inĩ ha acio othe marugamĩte. Twĩtĩkĩrie mũthuri wĩtagwo Philip kuma kũraihu mũno Malindi, all the way from Malindi. Thank you very much. Uka Philip ũgwete kinombe ũkĩrĩ na kanjũ. Tungatire ciake matirĩ na kanjũ. Thank you. Bwana asifiwe tena. Kwa majina yangu naitwa Philip Kamau. Nimeokoka na mpenda Kristo. Hata wakati huu tunawaambia mjipe moyo. Bwana zimehesabiwa na za mama yetu ilikuwa imehesabiwa tayari kabla hatuja kuja dunia hii. Kwa hivyo tujipe moyo na tujue ya kwamba Mungu nasi tuko pamoja naye, amewaambia sana, na pokeeni salamu za Bishop. Bwana wabariki. Watambua tafadhali askofu. Tiga bishops ndirenda bingi na maguta manyu makĩrĩ igũrũ mwĩtĩkĩre mũndũ. Hivyo John tafadhali. John mjitaje. Yule ambaye atanena kwa niaba yenu ni senior bishop ambaye ni Stefan. Na mũnjathĩkĩre tu please da mũthaitha. Ona waigua roho Nimugeithie nĩ rĩtwa rĩa inene gũkĩra marĩtwa mothe, rĩtwa rĩa mothe nĩ Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai. Kwa nĩ Philipu Nginya wa Mungai, na nĩ nyenda Kristo wa Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia kunjagĩria o kũrĩa Nairobi itũũra inyinyi rĩtwa mwĩke wega. Ndamugeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani. Rĩtwa rĩakwa rĩtagwo rĩngĩ harĩ rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Joshua Kenya, na ndungataga na kanitha wa Kenya Foundation Nairobi kũrĩa Kariobangi. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Thank you. Mwathani Jesu arogocwo. Rungu rwa Holy Coast of East Africa. Thank you so much. Ngũtũmĩtwo kwĩ mũraithe witũ nĩ Archbishop Joel Moses tondũ e wĩra-inĩ kwao na gwitũ nĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ na ndungata Holy Ghost Christian Church. Jesu arogocwo mũno. Bwana asifiwe. Kuma kũrĩa Gĩthũrai na ndungataga na kanitha wa Holy Ghost Mission. Ya mũrathime mũno tũkĩte kũheana pole citũ kwĩ family ĩno ya Kenya. Mwathani aromũrathima. Thank you. Marĩtwa makwa nĩ Stefan Jeff na Macharia wa Mwangi. Twacirwo othe a Nairobi diocese itũ nginya Malindi kũheana pole gĩikaro gĩkĩ. Moses nĩ mũrũgi kĩmwĩrĩ, ona ndirikanaga agĩthiĩ secondary school na Gĩthumu. Rĩrĩa twathire akĩrĩha bithi arĩa nyamũ ĩtagwo uniform oya rĩrĩa rĩgĩka no hagĩũka mwanake warĩ na rutite ĩyo enayo akimaa hivi na nĩguo atũrire mĩaka ĩyo ĩna ũria wa gĩathĩ gĩkĩ mũtabani ũnjĩtĩkĩria hanini tu njĩte mũthuri wĩ haha ũcio nĩ mũniaru gwĩciria mũtũrĩre wake wa thĩ ĩno ake gũkũ kĩgĩrwo moko agĩcoka agĩgĩthiĩ rũgũrũ ngĩmũkora mũthuri ũcio hurũkĩte
Ilo kumae tegeia doa na kukaika tamwe leo ne ba kana ne kana da mono no do wa na hana Odu wa hana wetu wa Kenya nene nienda wa akira hana oyo nienda mahumbe takere bake morona na mahunjeria na matiare na ido no ninge kaine atokira kejera nare ararwarire ne arajetira baba riu nindiraigua mwiri oru ahurira thimu niamwenda muno kuri nie nindakena muno ni undu wa bishofu ni undu wa mwathani nindakena muno andu aria othe mariukaga rugendo-ini ruru ni wega nindakena muno Ngai aturathime. Amen. Aria kwa muthuri ucio na amarira agwiciria eciragia kuu thĩ kwao igwajĩra atĩ gĩthomo gĩkĩhingo nĩkuo egũthiĩ tondũ nĩ mũkĩiguire ũrĩa kana Archbishop wa kanitha ũyũ wa African Holy Ghost Christian Church Archbishop twa makwa njĩtagwo Apollo Gacaũ wa Nduti ngĩkĩrwo haha gwakwa ndĩna nyuki na nĩkuo nyumire kũndũ gwĩtagwo irima-inĩ cia Ndaiga kũu nĩkuo kumĩte rũcinĩ. Mwathani agocwo. Enda no nĩ ũrĩa Mwathani enda. Gũkenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa nguonaga mbica haha na mĩaka ĩrĩ nayo ndĩte kũrĩa 70 na gagĩkĩria na kũu na ngakiuga atĩ celebration ya Hana tũkĩmenyana na kũrĩa mbere ona Zakaria mahinda macio mangĩ nĩte atarĩ na kĩremba onao matarĩ na kĩremba na hĩndĩ ĩrĩa magire na ũhoro ũcio wa kũhonoka baundo wa gĩthomo gĩkĩ tũgĩkoretwo twĩ nao na nĩ tũrutithanĩtie wĩra mũno nao mbara-inĩ atuĩkaga atĩ nĩ ahotane. Mwathani agocwo. Kũgĩa na ũhoro ũcio wa kũmwĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa ũranjĩra atĩ ndinamũrwo nĩ ũndũ wa kanitha ũyũ witũ wa baba witũ no ndamũrwo nĩ ũndũ wa ngwatanĩro na kũrinwo makanitha marĩa ma tene ũrĩa wĩtagwo Kenya Foundation of Africa na tũkoretwo na kanitha kanitha ũyũ witũ wa African Holy Ghost Christian Church nĩ tũrarutithania na njega na nĩ tũrona Ngai akĩruta wĩra. Koguo rĩu ndĩrenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kuuga atĩ ona inyuĩ makanitha-inĩ maya mangĩ no tũgũthiĩ tũkĩmũkĩra tũkagĩa na ũhoro ũcio wĩka atĩa no ti ithuĩ tũrathiĩ kũmũ nĩ Ngai ũreka atĩa ũramacaria. Mwathani agocwo. Na nĩ ingĩkĩenda ta wĩra na tũtũraga wĩra ũcio ona makanitha-inĩ maitũ mũno tũtionekaga tondũ tũkorwo mawĩra-inĩ ma ngwatanĩro. Cio nĩ ngwendaga kũmũmenyithia tondũ nĩ tũkwĩhomia ũhoro ũcio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tondũ ndikwenda kũgĩa na ũhoro ũcio wa kwaria maũndũ maingĩ mũno mũrũ wa nyina na ithe mwarĩ aingĩtio nĩ my brother wĩtagwo Ibrahim Chegena nĩ arakĩhurũkire ũrĩa twĩ narĩo tondũ nĩ ritũ mũno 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 na nĩ ithuĩ tũhetwo wĩra ũrĩa wanda ũrĩa moimĩte mabũrũri ma nanja nĩgetha moke ũcio wa kũhunjia ũhoro ũrĩa mwega gũkũ makora maũndũ mega gũkũ makĩhithĩrĩria bũrũri ũyũ ona makĩgĩa na ũhoro ũcio wa gũteithia bũrũri ũyũ tondũ indo iria warĩ ũkabanga na itimũ na ngo na kĩgũtha. Mwathani agocwo. Marĩ na mĩcinga marĩ na mbarathi na maragiana na mũndũ wĩna banga na
Oire, mwathani agocwo. Tondu bururi uyu riu haria tukinyite. Na muno gicigo giki gitu kia igura andu maroiga. Nĩngwenda mũririkane na mũcoke na kũu thutha mũmenye atĩ ithuĩ twĩtũragia ũtũtũra na gũtirĩ mũndũ ũtũtũragia nĩ Ngai ũtũtũra tondũ mbare ũrona nĩ rĩkũ nditũ ithe tire ya tene andũ mageraga igũrũ na gutiare gwa gukoma makoma githaka-ini na matiare gya kuria na mahunagio nu Ngai ni ndera mũririkane magicoka nitona ohanaga no Ngai ni atuhota mahoire Ngai makimwira ati no atuhotanira Ngai ni agire no horo cio wa kuhotana koguo gukwenda kuya no horo cio wa kuga ndu ukiraga nga mwathani agocwo muthe bururu wa medini na ke arotha jumbo kwenda akinya tondu kureirwo ati akulini urio mahoyaga na ni hau ndiroigire atiriri andu othe ri mwathani mwehoka mwathani na mumuhoe ile Yesu ndareire atumwake thiini wa ibuku ria Johana kumira ni muhutu hege ya kuria no aririe ithu to mundu aririe riu ni mundu aririe Ngai hake na tutitu tugie no horo cio wa kuhoya Ngai na gutire handu hange mundu eguthie no tufanye hivyo hata sasa. Mko na simu sasa? Hii hema naona sijui kwa nini hii hema naona. Kama tunaenda kuhola. Tutaidhimu. Support yaku. We also have a chance. This is a service. Na hii ni sadaka pia. Sawa sawa? Na hii if you have your phone enda kwa M-Pesa, menu fungua, send money. (0790) 000 narudia 0790 000 itatoa jina David Bio, itatoa jina lingine ukanso ajirani 0790 000 377. Tukitoa tubarikiwe. Wale wako na cash please also, na unatokelezea hapo mbele, unaweka sadaka yako. Hata wale wako huko Kigosha, yes, team David Moher ndio jina. Haya, timu ya Kigosha tafadhali Johnny na sote tu Magishenga and the team pia tumsifu Bwana kwa sababu ni mwema. Hallelujah. People, stand on your feet. Yes. Stand on your feet. We are going to praise the Lord. A good moment to worship the Lord, to praise Him. As we celebrate our mom at 75 years and tuko uhai, tuna nafasi kuwa hapa. Let us have a moment to praise Him. Kwa hivyo Hallelujah.
tuinaga kigoco nikio ndona ni mwathukia ndauga njuke tuthondeke muraina muri na mundu wa kuruta mothi na ni toyo uria murutaga ni turi mutikenaga ikiuma riu tigai mundu ucio riu ukaituinireke nikio tumugocaga ukai tugoce Ngai uria wi muoyo rĩngĩ mũhaice harĩa igũrũ nĩgetha mũinithie wega mũtiumĩre na gũkũ andũ arĩa mwendaga kũgoca Ngai nĩ ihinda rĩa kũmũgoca nao ashazi moya ciondo tondũ nĩ tũkĩrĩkirie ashazi oya iciondo kwa sababu
muraturora ona hindi gutuma thitima mugukiinaga by the way. Ngaho kutoka kule Malindi, Pastor Paul Ngaho kutoka Malindi, tafadhali njoo hapa ili iweze kutuletea mhubiri wa neno wa siku ya leo, na ili ahitaji mkarimani. Sasa ukiwa pale, sisi hatuna haja kusuguana na Kiswahili ukiwa pale, maana sasa Kiswahili kwako imekuwa lugha tu ya kawaida kati. Hosea kutoka kule Kikuyu, na utasimama na yeye ili tuweze. Haya, karibu. Napenda kuwasalimia wote kwa jina la Yesu. Hamjambo? Naomba wote kule pwani jana usiku saa 2 hivi nikafika kama saa 12 hivi asubuhi, nikamshukuru Bwana kwa ile safari. Kisha ningelipenda kuleta rambirambi zetu za wanapwani kwa mchungaji wetu Moses na wanzilishi wa kanisa letu la Pwani kuanzia Malindi kwenda Mombasa, Taveta, kote kule tumjua sana. Kea rambirambi za wanapwani wote. Jumapili tulikuwa pamoja 7:30 hapo. Hata wewe angalia mzigo kama ule, lakini wakati mwingi tutakuwa naye. Kwa leo pokeeni na sasa mkaribisha mchungaji wetu Reverend Hosea anje ndiye atuletee mkate. Kofi na shangwe. Sijaona hema hii kishangilia. Mungu ajalie kwani baada ya hapa. Hapa Bwana tumelitenda kakufurahisha wewe. Tumelitenda kakufurahisha wewe. Anaitwa Hosea Ndaro Gishohe. Ndio ule pale Pastor Moses yuko. Ndio ule pale Pastor Moses yuko. Amen. Haleluya. Ni ya kuwa tunahudumu chini ya askofu wetu Jeffna na ona kuheo ila watu gata twahiro askofu wetu Jeffna na ona kuheo ila watu gata twahiro muthenya umwe aturugame ithuo the haria mundu ari na mweri wa gicega twino ripo namba 467. Naomba wote mkasimama kuigwa kiwa kainu wikalie thi muno ndio mkaweze kujinyosha kidogo mpate nafasi ya kupata neno la Mungu. Namba 467. Tuendelee. Ndio bora nako wira huyo turutaga Obed, microphone back up. Wera oyo turutaga Etomereire koromo no Togorete olikumenya Togae amwara
mitatu ya Biblia. Twambĩrĩrie na ibuku rĩa kĩambĩrĩria ũguthi ngĩthomaga mũkĩũkaga. Nitaendelea kusoma mnapofika pale. Nake Jehova Ngai yule mtu aliyemuumba akimwiga mũgũnda ũcio warĩ kũu Edeni, akampeleka katika kenda mũhari wa 10. Ya pili ni Mhubiri 9 mstari wa 10. O ũrĩa ũrĩ ona wa gwĩka na guoko gwaku. Manake mahali endapo kaburini gũtirĩ wĩra ũrutagwo kuo kuna kana ũgĩ wala maarifa ama hekima. Ibuku ritũ rĩa Ufunuo 14 mstari wa 13. Ngĩcoka ngĩigua mũgambo woima igũrũ. Andika hivi, gũkenarĩ, kufurahi nĩ arĩa akuo, ni wale ambao wamekufa, arĩa marĩkoragwo makuĩte thĩinĩ wa Mwathani, watakufa ndani ya Kristo. Gwatarĩ thutha ũyũ, toka baada ya hapa, nake Roho akuga, naye Roho asema, nĩguo, ni kweli ndivyo, makerũke matiganĩte na mawĩra mao maritũ, wapumzike katika kazi yao ambayo ni ngumu, amu maũndũ mao kwa nafuatana na wao yale wametenda. Jina la Mungu lisifiwe. Mwathani ũmũthĩ anjĩrĩte kwamba alipomuona Adamu, ũndũ wa mbere ũrĩa amũheire, jambo la kwanza alilompa nĩ kũrutaga wĩra mũgũnda wa riũa. Kwa hivyo jambo la kwanza ujapo hapa ni kutenda kazi na gũikaragia kĩrĩa Ngai akũhete, na kutunza wala kulinda kila. Nikio Adamu erio mũgũnda ũcio, ndipo Adamu akaambiwa ila bustani arutage wĩra, aitendee kazi. No Adamu arĩ wiki, kwa sababu Adamu alikuwa peke yake. Wĩra ũrĩkũ ũcio arutaga? Alikuwa tenda kazi ipi? Nani? Ama alikuwa afanya jambo gani? Lakini neno la Mungu haliwezi likajifunga. Neno nasema imenakiliwa ili aitendee kazi na utunze. Na nikiona gũkũ thĩ ĩno thirikari na andũ arĩa angĩ othe mekuo, ndio kwanza ni kufundishwa kutenda kazi. Mũciari wothe mwega, mzazi yeyote ni anajua kujitendea jambo, gwĩthondeka, kujitunza na kujilinda mwenyewe na gwĩka maũndũ. Na hata gũkũ thĩ gwĩtwo Sulemani oka akiuga atĩrĩrĩ, aliyekuwa na hekima kubwa sana duniani hii Sulemani akasema, lolote utakalolipata la kutenda na mkono wako, wĩkage nakĩo, itende kwa bidii. Manake mahali uendapo kama mahali tutamstiri mama, hakuna kazi yatendwa kule, hakuna fikiria, pale ni kunyamaza tu. Hapa ndipo sasa tutenda kazi. Ndio sasa akasema, kufurahi ni wale ambao wamepumzika toka hapa baada ya hapa pia, wale watakufa wakiwa ndani ya Kristo ili wapumzike. Hebu elewa neno hili, kupumzika. Kupumzika. Kupumzika ni kusemaje? Mimi huelewa ni kwamba ni kama mtu alikuwa amechoka kwa sababu ulikuwa umefanya kazi. Haiwezekani ya kwamba kuna jambo umelitenda toka asubuhi na kisha ukasema wataka kupumzika. Mtu ambaye ana hekima aweza kuona kana kwamba kuna hitilafu. Nakumbuka kwetu kule Nyandarua, kushimba kwa Januari Februari no kaliwa kahana uguo. Wakati huu kuna ukame ndio watu wanaenda kulima shamba zao. Na ndio tole magahindi mwatari uguo kwa liwa hana uguo. Wakati jua limekaa kama sasa hivi tulipokuwa tukifanya ile kazi. Ona muda na kio ya kulima ati are. Mtu hata akiwa na bidii baada ya lisaa ulikuwa nasikia hataka kupumzika. Unasikia kwamba jua limekuwa kali kweli. Unachika umechoka. Hata wataka mahali kuna kivuli ukinge. Kupumzika. Roho asema wale ambao wametenda kazi tena yasema nao kazi na matendo yao kufuatana na wao. Bwana asifiwe.
woko tuokire kuruta wira Humu duniani tulikuja kutenda kazi. na nawe gomenye wira uria urutaga ri Na ni vizuri uelewe kazi unayoitenda. Ngai ahe Adamu wira hari akiambĩrĩria kia Biblia. Adamu alipopewa kazi katika mwanzo kwa Biblia. Ngai ahe ukakũrĩkia kwandĩka Biblia uga atĩrĩrĩ. Katika kumaliza Biblia Mungu tena asema wira ũcio rĩrĩa mũndũ arutaga gũkũ rĩ kazi aliyomwahidi mtu aufanya hapa duniani. yakinya ta maitho gwahurũkĩte rĩ Wakati ukifika kupumzika kama mama, wira ũcio nĩ ũgakuma thutha. basi ile matendo kazi itakufuata. Anjia kwĩyũria atĩrĩrĩ. Anza kujiuliza wewe, ũngĩkorwo nĩ wagwĩtwo thutha wa maitũ rĩ kama ni wewe utapumzika baada ya mama, wira waku wakuma thutha rĩ kazi yako ikiambatana nawe nĩ ũgaconoka. utakuwa na aibu. Rĩrĩa twarĩ cukuru primary rĩ Tulipokuwa tukisoma pale darasa la chini, na nĩ mũĩ primary andũ amwe na warume metagwo ihĩrĩ. na unakumbuka ya kwamba katika shule za msingi kuna jina lile vijana wadogo huitwa ihĩrĩ. Nĩ twaheyagwo punishment nĩ arimũ gũthiĩ kũrĩma mũgũnda. ulikuwa wakati mwingine wale vijana wadogo wapewa kazi watende kazi katika shamba na walimu, na kũngĩaga mũndũ hĩtĩtie na irio nĩ irabatara kũrĩmĩrwo tũgagĩtũmwo mũgũnda tũkarĩme. ikikosa mtu ambaye ametenda makosa, basi wote tutatolewa kwenda kulima. na tondũ no mũkĩoĩ ihĩrĩ ũrĩa ikĩhana no ithuĩ twarĩ ihĩrĩ. Manake mawaelewa vijana vidogo. Kuna mwingine alikuwa anasema nataka kumaliza zamu yangu haraka. Akarima agĩthikaga ria. Analima kumbe anafunika kwingine. Kũngĩathũkaga mũno ĩ ingekuwa ni baya sana. Mwalimu wake akona nĩ mwalimu ndũĩ ona umari hĩndĩ ĩyo marĩ arimũ. Hata mwalimu siku moja alikuwa kama yule kijana katika ule umri wake. Kauge Hosea. Anakuja nauliza Hosea, ukũrĩmaga na ulikuwa walima wapi wewe? Ndio kama gĩaku. Hapa ndipo palikuwa kipimo chako. Okay, na kama tegethesa go. Yuja sasa na fimbo yake akidunga, sikia ni wapi kumelimwa. Ahuri akole hado hatari hena getari nini. Akijaribu kufukua pate mahali hakujaguzwa. Kuri ando makahana go mathie kwe mwathani. Kuna watu wengine basi wakienda kwa Yesu, magethi kugato ni wana ndutete re. Wakienda kuonyesha kazi ambayo wameitenda. Ngai agethie kororari. Mungu akienda kuangalia, akona kundu thikiteria. Anaona kuna kwingine kumefunikwa. Kundu temete pepe. Na kwingine kunaonekana kama ushakata mimea. Tukira kuruta wira. Tulikuja kutenda kazi. Na wira ucio ri. Nayo ile kazi ni ukoma mundu thutha tu maguku muhiro wa riwa. Itafuata mtu akitoka hapa duniani. Kale tu agikiuga atiriri. Mumbili akasema, uliona wagwika na guoko gwaku. Jambo lolote utapata la kulitenda na mkono wako. Kulingana na Koherethi ri. Kuambatana na Mumbili. Agituhingurira murango. Basi akafungua mlango. Andu a biashara tugaga ati he gave us an open check. Wasomi wanasema alitupatia hundi ambao haijanakiliwa. Enda ujiandikie majina na uandike unataka fedha kiasi gani. Aende basi ujijazie ile hundi ile utakavyo. Ole kuna wawe kazi udiwe kana weke na kio. Jambo lile wana la kulifanya litende na bidii. Tondũ hoiga atiriri. Manake leo wamesema atheru marikia wira. Wale watakatifu wakimaliza kazi zao, watho ni kwambata iguru. Sasa amri ni waende mbinguni. Ona to uguo ni mundu wothe arikaira watho ni kuma guku thĩ. Licha hayo yeyote yuko ni mwanadamu duniani ataenda. Naguo wira waku kume thutha. Nayo kazi ya matendo yatakufuata. Kiuria no giki. Swali li hapa. Wira ucio waku kuma thutha ri. Kazi ile ikiambatana nawe yugaguconora. Itakuwa ni aibu. Tondu kwa leo nietekeria mundu gwika uria kwenda ri. Manake Mhubiri amefungua utende lolote utakalo. Waigo kwenda kuruta wira kulima macani ta guku kalima na kio biu. Ukitaka kuwa mkulima wa majani chai lima kwa bidii. Waigo kwenda kuithia ng'ombe urithia na kio biu. Kama ni ufugaji basi ingia pale na bidii yote. Na waigo ndu kwenda uguo ri. Ukasikia utaki hayo. Waigo kwenda kuliaga ciana cia marimite ri. Kama wataka basi kula hata wengine ambao wametoa jasho yao. Ona wewe matu. Hata wewe lima tu. Kwa leo ni akwerutha. Basi Mhubiri amekupa ruhusa. No ulikane atiriri. Bali ukumbuke hapa. Mthenya waku wakinya ta maitore. Siku yako ikafika kama ya mama. Wira ucio waku ni wakuma thutha. Basi ile kazi itabatana nawe. Twathie na kũu ri. Basi tukifika kule. Roho agĩtũinĩra atiriri. Roho Mtakatifu akaimba akasema. Kũrĩ magathaithanaga makiugaga. Kuna wengine watamsihi wakisema. Inyuĩ matũkunĩkei. Milima tufunikeni. Tutikwenda kuona Mwathani. Hatutaki kumuona Yesu. Tondũ arĩa magakorwo makĩigua thoni. Manake watakuwa na aibu. Na wakiona arĩ hinya, ena hinya mũingĩ. Wakimwona kwamba na nguvu nyingi. Ũmũthĩ wĩna kahinda. Sasa
leo una nafasi. Aikoro utagawira mwega ri. Kama utendi kazi ambayo ni nzuri, na unyite ni turoiga wira. Na uelewe hapa tunasema kazi. Yego kuhujia. Hatujasema kuhubiri. Ndani horo wa vigo mothe. Siongea mambo ya ukamilifu wa mtakatifu. Ndani horo wa wira. Naongea kuhusu kazi ya matendo. Urutagawiro hana atia. Watenda kazi aina gani? No urutaga na muriteri oriku. Wafanya na njia gani? Todo wale kiago kwa nyoka mmoja wira ocio ri. Maana baada ya kufa utafuatwa na ile kazi. Wira wa gushonora. Kazi ile itakuhaibisha. Ngai ambire kuwira mundu arutage wira. Mungu akamwambia mwanadamu na atende kazi. Onako thutha ucio ndo majia kuigana ukita hali mikakatire. Hata ikiwa baada ya hapo ameongeza mambo baada ya watu kuongezeka. Madani. Akalete sheria ama amri 10. Ngono kitaka wira ri. Akasema na hata kama watenda kazi ukana iye usije kaimba. Utashiruta wira wako na waido ciaku. Tenda kazi na mambo yako vizuri. Ukanoragane. Usije kuua. Ukana shimekero cia mundu rio. Usitamani mali ya mwenzio. Mashana maundu kireta gikagira gwikira andu mihaka. Haya ni mambo Bwana basi ametia mpaka. No macio mothe ni ati niwe. Lakini kwa haya yote kijua ni kazi. Moiseia gatondu ni hata kindu nigetha na atana yaba akwiriria na kabla ya kuimba anatamani. Ona kwende makinya makana mundu anda kumadega makamuraga. Hata kuna wakati wanaona mtu akatana mali yake. Aini akana nite maundu macio. Mungu amelaani amekemea mambo haya. No macio mothe ni gatagati ga kuruta. Lakini kwa hayo yote kati ni kutenda ule na wagwika. Jambo lolote utalipata la kufanya. Wewe unataka wira akuta hadu afisire. Wewe ambao umeajiriwa mahali ofisini na gutungatira andu ri na kuhudumu watu. Urero rutaga wira na kio. Waambie ufanya ile kazi kwa bidii. Na tondu wira ucio niguo gakurumira watu toima guko muhuro wa riwa. Kwa sababu ile kazi ndio itakufuata ukitoka duniani. Maandiko make Kitabu cha Mwanzo tutasema naye Nuhu ari muthito wa Ngai alikuwa rafiki sana wa Mungu na ari mukinyaneru marika wa Mungu kwa umri wake. Ngai ni mwihokeku muno. Mungu ni mwaminifu sana. Nuhu amroni na rika akamwangalia Nuhu na umri wake, akimukagua akiwa ni mwihokeku hari andu aria mari rika riake, akamkagua kwa watu wote wa rika yake. Na hata mahali watenda kazi utakapokuja kuangaliwa hautapimwa kiwango na wale wako mbali kama Kisumu, bali utapimwa na kupewa sheria na wale ambao watenda kazi na wao. Huyo ni mbaya, ni mtu na wanjani wa kweli. Huyo ni mtu anayekamua ipasavyo. Huyo ni mfugaji wa stahili. Kati ya wafugaji utaonekana kama Nuhu. Tulikuja hapa kutenda kazi. Na kama vile Biblia inasema kazi yako ikifika mahali umepimiwa, kama wakati wa kuchimba tulikuwa tunakewa kipimo. Baada ya kipimo hakuna haja ukae kwa shamba, nenda sasa. Ni utokezewe na shughuli zingine. Na hata sisi tumewekewa kipimo ya kazi ambayo unaitenda. Kipimo chako kikikamilika, mkaguzi wa kazi umeitenda, huyo sasa ndio utapimwa yale mambo Mungu alianza nayo. Na huzuni ni hapa, ikiwa ya kwamba hutendi kazi, basi jiulize kazi unayoitenda. Roho Mtakatifu amekumenya, tunapoongozwa na ujuzi ili tupate. Waebrania 6 mstari wa 10 asema, haya na kazi yenu. Bwana asifiwe. Kama vile vote unafanya, Mungu hajakosa haki, hawezi kasahau. Na wale wanaofanya kazi mchana kama sasa, wale ambao wafanya usiku, wale ambao wanapikiwa ni kazi njema, iwe ni kazi mbovu, kwa Bwana ni mahali pa haki. Naja upesi na ni nao nitampatia mtu kulingana na
hindi ni roka wakati waja. Ndio turugame mbele ya Mwathani. Sisi wote tusimame mbele za Bwana. Takatifu akimaliza kazi, watho ni mabate iguru. Sheria hata wale ambao si watakatifu, watho ni mathie kuria kwagiriire. Makamukire mushahara ili wapokee mshahara. Akiuga ngoka ona rua, akasema naja upesi, hakusema watu. Specific. Hasa mtu binafsi o mundu kuambatana na kazi yake ilivyo. Kazi ambayo umetekeleza toka uja hapa duniani. Je, umehitimu kufika hapa watakatifu watenda kazi nzuri, watenda kazi ya mfurahisha Mungu, kila mtu aende na kazi yake mbele za Mungu, nayo ile kazi fanya upewe mshahara. Mungu anifurahisha na hivi. Kapata katika kazi leo ya utamaduni wa kitenda. Hata kipata kuola, hata Mungu akimamurisha amtolee ya kwa mdume haendi kutafuta. Alipokuja kumtoa Musa kwa Waisraeli kwa Misri, kazi zake za utendakazi wa dunia maulimwengu. Yeye alikuwa ni mfungaji wa Maria ya shemeji yake. Akiwa katika kule uchungaji, Mungu akamwita akamtumikia kazi nyingine. Hata Yesu akaimba akasema yeye anachukia wale ambao ni wavivu, apenda watu ambao wana bidii. Kwa hivyo bidii ambao nao kwenye kazi yako, waona kwamba amempata kumelisha. Akamwambia basi wachana na ukulima huu, basi uje wale wote alikaita wamfuate. Hakuna mtu alikuwa tu amekaa hivi. Petero alikesha usiku mzima kwa ufuaji na akachiwa funguo. Bwana ataka watu wana bidii. Kazi ambayo unaifanya yako, ifanye kwa bidii. Nayo Mungu akitaka kubariki na jambo lingine, kama vile alimpa Musa na Elisha na Petero na Mathayo nake alikuta wakati alikuwa anaangalia sheria za dhabihu. Kwa hivyo hata watu ambao ni wakoti ni wazuri. Wale watu wakoti ni wazuri, wanaweza angalia mahesabu ya Mungu. Jambo lolote waona la kulifanya na mkono wako, ifanya kwa bidii. Ndio kama Bwana anataka kugeuza kupe jambo lingine, Mungu mtu ambaye ni mvivu ataka watu wana bidii sana, kama yeye vile alikuwa na bidii. Kwa hivyo jambo lolote ulilipata la kulifanya. Sisi wote wana Kenya tukawa na bidii na kwenda shughuli zake za kazi. Baada ya kutenda ile kazi, naye Mungu akiwa juu mbinguni akifurahishwa naye, atatupa jambo lingine nzuri. Mwandishi mmoja aliandika mahali akasema, if you want work well done, ama unataka kuwa na kazi imetendwa vizuri kwa bidii ama kwa harakati, the others have no time. Au wengine hawana muda. Ukienda mukurutiri usiangalie yule ambaye anakaa kwa ajili ya starehe, mwangalie yule atenda kazi tena kwa wima. Yule ukamtwika kazi yako, ataitenda vyema. Hata mahali watu wajiriwa ofisini, wapata mtu akiwa na kazi nzito sana, lakini katika wakilisha ama wasimamia uongozi,
eruto wabici iyo. Wanaona kwamba kuna kazi nyingine wataka itekelezwe katika ile afisi. Katagati kado na atano ri. Kati ya 4 na 5 karora mundu okora wari akiruta wira mwega muno. Wanaangalia ni nani atenda kazi vizuri. Despite gukora na wira murito muno ri. Kuachana na ile kazi hata kama ina uzito mwingi. Akongero jito iweki. Anaongezewa jukumu lingine. Ndio wa gwathikira kio gya kohereri. Kwa sababu ya kutii neno la mhubiri. Aturaona agwikana guoko gwa kule. Ya kwamba lolote lilopata hapo la kufanya na mkono wako. Wikage na kio. Itende kwa bidii. Kaya usitaija gutuika andu akuruta wira wega. Mungu atusaidie tuwe watenda kazi. Wito wa unduire. Sasa ya meli ama ya dunia hii. Ndio natoka kanitha-ini na utungata-ini wa uthinjiri. Ndiposa tujapo kanisani sasa kazi wataki wavivu. Kayendaga andu mena kio. Mungu apenda watu wana bidii. Nacio ne makale urodo wa kio kiao. Nao ndio watalipwa kwa sababu ya ile bidii yao. Lakini tukiaruti wira ega. Bali tu watenda kazi wazuri. Ageuko ni mwathani. Ambao wanadhaminika na Mungu. Odo gani aroka? Kwa sababu asema yuaja. Aroka onarua. Na yuaja upesi. Na omwe witu ri. Na kila mmoja. Ati utakari huo. Hakuna hata apata mshahara. Ori andu mathimira ithimo mari hago othe mundu kuligana ari mite ithimo cigana ri. Kama kipimo cha walimwengu wanapimwa hivyo, ndivyo hivyo itakuwa. Nasi wote Mungu atatulipa kazi yetu. Basi jihoji. Kati ya ile Mungu alisema tuje kufanya kazi. Watenda kazi ambayo itakuletea mshahara mzuri. Ama unatenda kazi itakayofanya utupwe kwa shetani. Manake Roho alisema kuna watoto wa ufalme ambao watawekwa kwa shetani. Pale ni huzuni na kuangamia kwa kutotenda kazi ama kutenda kazi mbaya. Jiulize ya kwamba watenda kazi aina gani? Manake tulikuja hapa duniani kutenda kazi. Watenda kazi aina gani? Na manake wakati wako wa kufika mwisho kama mama itafika. Ukifikisha kazi yako tamati, utapeleka nini mbele za Mungu? Hero ipo ikihoya koroni muroi nikonete Johana gukuguko namba 261. Kuna wimbo ningeomba tukaweze kuimba namba 261 nyimbo za Roho Mtakatifu. Johana gukuye haurira gorumia yuhoro wa mamutikaina iniokoro. Haya, kama uko hapo basi no gutiri horo munene utagathira. Nana namuko na muriuke ngai amurihe mushara wa wira uria murutaga. Ugo ithuothe ni tukare mushara ucio. No wagona Johana. Kwa hivyo wote tutalipwa mshahara wa kazi tunaitenda. Rugai maitu ni report ruturikie. Naomba mkasimama wote tuimbe huu wimbo tukamaliza. 261 nyimbo cia Roho Mutheru. Imuti kaina idiokoro ino utirora unene iwara munene ene mukwena murioke kaya mure amusala wawiro
ati horo ria munene Roho akasema jambo kuu ni mukwe na muriuke ni mfe na mfufuke, Ngai amurihe mushara, Mungu awalipe mshahara kwa wira uria murutaga wa kazi ambayo ameitenda. na hangi atoga ati Ngai ndahenanagia, Na pengine Mungu asema ya kwamba hawezi danganya. muthiaga kwinania ngoro Msitetemeke rohoni zenu. akaugite kwina mushara, Kama amesema kuna mshahara, ndukae kwinania ngoro ni mundu ona umwe, basi usiogope kwa jambo lolote, ndukae kuheneka, usije ukadanganyika. wira wothe ni ukarihwo, Kazi yote italipwa. uria muru mushara uriganite na wira muru, Kazi mbaya itakuwa na mshahara mbaya, na uria mwega mushara uriganite na wira mwega. kazi nzuri yabatane na mshahara mzuri. Tutokwihia mbere yaku Ngai ni arauka mutucokia ngatho tondu woguo watwariria wara wa kuruta wira, tuteithie gutaukwo mwathani uria ukwenda, niguo turutaga wira mwega Ngai uria ukenagia na wira uria ugatuma turihe mucara mwega, ugatutikira guturania hamwe nawe. Tutagucokera ngatho tondu wa gutwariria, nithi na mbere na guturathima, tina mbere na giathi kia umuthi athima rituni yaku Ngai na roho na Jesu mukuri witu. Amen. Let us appreciate the word of God. Yani ni wega muno ni undu wa gutuhunjiria na njira njega uguo. Tumeshukuru wetaga githogu tondu wa kithimo riu metanaga Learned Friend amenyo na akuri. Sasa tunataka kuingia katika nafasi ya familia, kwa sababu nafasi ya familia ndio inakuja kwa sababu hawa ndio watu ambao wamefanya tuwe pahali hapa, na tunaingia sasa katika nafasi yao. Tafadhali wasimame na waje hapa mbele kidogo, pahali wataonekana na watu, ili niweze kuwatambulisheni, kwa sababu nyinyi Moses pamoja na mke wake. Ningeomba watoto wao wajiunge nao pale tafadhali. Rachel, na asanteni, tumekuja kuwafariji na mketi, asanteni. Ningetaka kutambulisha wale ambao ni pia wa Moses Mwiku ya mbele kinoka. No haya. Karibieni. Wamempa ndugu yetu Moses mke wake Rachel. Soka kai mweno uyu hinya rugami mweno uyu okurugama tu turenda muono na muhurirwo makofi tondu muri andu afata. Thank you muno, ikarai hivi. Kuna wale ambao ni brothers and sisters. Yes, the brothers and sisters to our late mom. Asikihi kainatimianyu, hawa ndio wamezaliwa pamoja na mama yetu. Kisha ni kuwatambulisha tu, kwa sababu ni vizuri kujua wale ambao tumekuja kuomboleza kwa ajili yao. Ona maitoha na muthuri ndimwiri urathia ugikurinaga riu agikurinire biu riu weri ona we hara nani uturitie ni thayu. Thank you daddy. Energy ndio inaga. Thank you muno, thank you. Tupigieni makofi mazuri tafadhali. Zaliwa na babake Moses. Alia mashalaniro na idha wa Moses. Jooni pia nanyi tunataka kuwatambua. Thank you. Hawa pia hawa nao ndio wamezaliwa pamoja na babake Moses. Mume wako ama mke wako akitokea, unafaa kujiunga naye, kwa sababu nyinyi ni kitu kimoja. Ikasemekana na isiwe hata ni MC wa siku ya leo. Sasa hawa nao aya ni aidha wa Moses na mami wao, and we are very Moses atawaita guka ama shushu. Are you there? Yes, the gukas and shushus to Moses. Ni mtu yokea guka na shushu. Kaya guka na shushu. Tunashukuru sana kwa sababu pia wako nasi. Guka matikorago maria inge. Guka na shushu. Kana mutiko ibitoria ngugite mwana miagoso.
Nimeona hakika wako hapa na wamekuja na vile vile wamefanya vizuri sana kwa sababu ya kuja kwenu. Asanteni. Tumeshukuru. Thank you very much. Wapigieni makofi. All the cousins to Moses. All the cousins. All the cousins to Moses. All the cousins. Makuzo. Oh, Mungu atajua makuzo. Oh, makuzo yete iguru. Wagwa ole mwe. Ona bonga idot. So these are our cousins to Moses, and these are important people. It's important to recognize these people because we are here now. I think this is worth noting. Kazi ni madhari mego kita madiko. Makazi ni masho makere numa horere. Because you can see this is a big family. We wish to also thank you for coming and for standing with this family. This is very commendable. Tuwapigieni makofi mazuri tafadhali. Thank you very much. That is a big family. Thank you very much. We want to thank you for the same. Wale ambao ni relatives wa kina Rachel. Relatives to kina Rachel, please, are you there? Yeah, relatives wa kina Rachel, cousins. Are the cousins there? Wa Rachel? Nephews and nieces. Walitokea wote. Uncles and aunties wa Rachel. Aya, Johnny. Meko. Okay. It is like we have done it all round. Kuna mmoja hapa. Kwa sababu tumetaja wengi umekuja kiasi gani sasa wewe? Wewe ni nephew. Yes, this is a nephew to Rachel. And he says they are very many. But of course, every major meeting has representation. Thank you for representing them. Thank you very much indeed. Thank you. Tupige makofi mazuri tafadhali. Amesimamia wao wengine kama madelegate. Na tumeshukuru sana. So you now want all of us to take our programs. We want to read the eulogy, and we are going to read the eulogy using one language. So Mrs. Gongo is going to read in one language, and then those of us who won't understand or comprehend her language, we shall go through the other language because it is also written in that program. Yeah, dauga togodo marugano na togodo manaru alioromwe. Where ugokorwo te kuigwa ruria guthoma naruo na rio thome ruroke. I don't know what language she's going to choose to read. Then because we have those two languages in there, you can follow her by reading in the other language. So highly welcome, because you have come, two of you. Who between you is Mrs. Ikoko, and who has given who company? Introduce yourselves. Thank you. Uyu ukometa haha ni tata na murata wakwa. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe, na ni maitho makwa nĩ Naomi Wanjiru wa Gĩthaiga, papa itũ nĩ Samuel Kimani Sikkim. Uyu ukomete haha ni tuguthoma eulogy Kenya. Guciaro mutigaire hana Wakonyo Kenya aciarirwo ndio ari mwana wa gatandatu ire Samuel Mureu Kibe Mwambui Mureu wa 1950 arari mwari wa nyina na Tabitha na niwe naite Teresia Wanja Njoroge mutigaire Rudia Waithira Gosi
Kimani Muriu na niwe Sikim na mutigaire Harrison Jago Muriu akurire agiteithagia aciari ake wira ta uria gwekagwo hindi iyo. Ari muruti mwirutiri na mukeni kwao mucii. Githomo wa mutha ta uria andu aingi maramwitaga akurire hindi iria githomo kia mwana wa kairitu gitekagĩrĩrwo. Ona kuri uguo ahika na riria mweke wonekire nĩaingĩrire gĩthomo-inĩ kĩa andũ agima. Wendo wake wa wĩtĩkio he gĩthomo nĩwĩonanĩtie kũgerera maũndũ manene gĩthomo-inĩ marĩa mũrũwe Engineer Moses Kenya ahotete kũhingia. Gĩthomo gĩa tũcũcũ twake nĩ ũira tũraga aringagĩrĩria mũrũwe nyaciarawe Rakeri na tũcũcũ twa kĩndũ matangĩendirie nĩguo mwana wao anene gũthiĩ gũthomera nja ya bũrũri ĩrĩa yothe kũrakoragwo na ũkũngũĩri wa kũhiũ nĩ aramũtugĩte nĩ ũndũ wa wendi wake wa gĩthomo. Nĩacemanirie na kĩhehenji kĩa ngoro yake Zakaria Kinya na 67 mahikanirie kũrĩa marĩhu mwaka-inĩ wa 1968. Ngai Engineer Mutha Kweli Muriu mũriũ wa tiga mũciĩ agereire ũtongoria wa ũtara hiko. Andũ ma kanitha hana athire ona mbere kunyitanĩra na etĩkia a kanitha wa Agri 1974. Mũthuriwe nĩatuire itua rĩa kũheana mũtũrĩre wake gwĩ Kristo ũrĩa ũngĩatũmire onekage acagũrire kanitha wa African Holy Ghost Christian Church wa gĩcagi-inĩ kũrĩa mwarĩ wa nyina Deborah athomaga. Ciothe rĩrĩa Zakaria atwarĩire Hana meciria make, Hana ndarĩire amĩrĩ wa Naomi na Ruthu na rĩandĩko rĩrĩa riugaga andũ a agatuĩka Ngai wakwa. Hana nĩathamire kanitha wa Agri nĩguo wĩrutĩri wa mũthuriwe na wĩtĩkio wake wa ũkristiano ũratari. Marerirwo wĩtĩkio-inĩ nĩ Reverend Mwangi na mũtumia wake mũtigaire Josephine
Hĩndĩ ĩno nĩyo Tabitha wa Konyo acenjirie agĩtuĩka Hana. O ũrĩa aya erĩ makũraga wĩtĩkio-inĩ nĩmerũhirie mĩhĩtwa ya kĩhiko kĩao kanitha-inĩ mwaka-inĩ wa 1976 na njĩra ya igongona rĩrĩa rĩatongoririo nĩ ũrĩa warĩ senior pastor mũtigairĩ Ayubu Nduti wa Sege. Hana wa Konyo nĩanyitire itemi nene kanitha wa AHGCC wa Gataka-inĩ akĩanjia kũrĩa akĩanjia kũrĩa arĩ Deaconess nĩatirĩte aingĩ wĩtĩkio-inĩ wĩra. Mena mũthuriwe kũrĩa maraheaga andũ aingĩ mweke wa kũruta wĩra. Ararĩ ningĩ mwana mũthuriwe ararĩ mwĩrutĩri ona rĩrĩa athũkĩirwo nĩ mwĩrĩ kũmenya mũgũnda kũrathiĩ atĩa. Aretĩkĩtie atĩ kũruta wĩra mũramati Thayũ wa hakuhĩ nake. Ararĩ mũkeni karania, nĩanyitaga itemi maũndũ ma mũingĩ, kũruta wĩra na kĩo. Suwe wa mũrĩu na ũgima mwega wa mwĩrĩ mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Mweri mĩrongo ĩrĩ na inya nĩguo ambirie gũthĩnio nĩ mwĩrĩ. Westlands Specialist Hospital, Aga Khan na Nairobi West Hospital by thaa 4:20 cia rũcinĩ. Ena ũkũrũ wa mũrũ wake wa mũmwe na mũtumia na mũrũwe na tũcũcũ tũna. Nĩtũrakwendete mũno mami nginya tũkonana rĩngĩ nyarĩrĩ-inĩ ciake. Gũkenarĩ thĩinĩ wa Mwathani rĩu na hingo ciothe. Ĩni nĩguo Roho aroiga mawĩra-inĩ mao na wĩra wao ũmarũmĩrĩre. For that good reading. Thank you muno Mrs. Ngongo na watuthomera tuhetwo tukwanjia na ya tushushu nigetha tukirigie na ya take us through your tribute. So, a tribute to our grandmother. Shosho counselled that the fear of God will be a key to great things in our lives. Her hearty laughter, joy, and voice come to us, and everyone who visited her was a great example of the love of God, the love of Christ to us. With joy and happiness, she will greet us fondly by our nicknames. To me, Modo Akwa, to my sister, Garana, na tukiarie Modoniwa, and Moreu Fafa Wito. This was a grandmother straight from heaven. We will forever cherish her farm, and as we also did house chores together. We were mesmerized to this was truly memorable. She would share with us many stories, including giving us
salivating for more. She was using sheer wisdom to her grandchildren. She was a true teacher and a mentor. Whatever we did, we ought to do it to the Lord. A single time, she allowed us to leave her home, giving us something, whether it was bananas, ndoma, it is. We will forever cherish giving. We'll forever cherish her very honest prayers to God. She loved her family dearly. We are a witness of her unconditional, boundless love. First to her late Guka was out of this world. It was never forced. We could see it flowing out so freely, so spontaneously, and so genuinely. We have, even as she lay in bed in her last days, she was a gallant soldier of the Lord, par excellence, for the crown for victors. This is a woman we will live to admire and emulate. Fear they will shush till we meet again at the feet of Jesus. Thank you. Rugamo hadini hai Nimrod. Jabeni wagwito Nimrod. Kwa wale watu ambao hawajakuwa wakimuona. Siku hizi anasomea kule Australia. And there is a gentleman who traveled all the way to Australia to accompany him in this burial. Okawa Badia, it is good to recognize you have come from very far. There is also Kenyanjui. Yeah, I think this is commendable. These guys have come from very far. So it is good to give credit where it is due. Australia, one of them. You see, these guys traveled all the way. Wajakoya, I'm saying these guys traveled from Australia all the way. Just like you also did, coming all the way to bring your condolences on behalf of Reverend Waigwa. So I think this is just commendable. That's why I decided to let these guys maybe even just bring their condolences just in a minute each before I give Baba Nimrod. Just move a bit from the speakers, just to avoid the feedback. Hey, Kenyakini tagia kumenya man. Ugunugo kwa hanire. Wanangero washo. Na motore na urabi na bere. You look good. Thank you. Yeah, pass your condolence. Mwadhani Agosho. Amen. Yeah, it's nice to see you all. Nim has been a very good friend of mine, and Shosho Areta or Shosho Akwa. Nilikuwa naambia the boys another day, tukiwa na Nim, we wanted to cook chapati. We were very young boys with Shosho, and she used to be encouraging. Anasema, do what you can. And this one day akatuambia, go ahead, ndio hiyo unga, you can try and cook some chapati. And that day, ilikuwa fumble. So we ended up using like 3 packets of unga, a lot of water. And the one thing with her is she just came and she was laughing, you know, like at least you tried. And that was a testament how good Shosho she was to us all. So condolences to the family. I'm pleased to be here to support my brother, and yeah, tunasonga mbele. Asante. Tumpigie Kenyanjui makofi mazuri. Mwadhani Akumia. Amen. Bwana asifiwe. I'm also glad to be here. Nimrod and I are very good friends. Nilikikarita kula Australia nyamara wakile maragora, and kumaheta Shosho waile. We have known about it. We have been praying for her and supporting her. Of course, everybody's prayer was for her to get well. Na umudo dala hona tiko wako hona. No bihona kena jirani keno na hona jabana asifiwe. We go for Pastor Moses and the family. We tiko wako mhadhayo. Na itanyari Joshua Tigari. Or tiko wako bihoja. Mwadhani mwana adime. And thank you. Tupigeni makofi mazuri. Thank you so much. Andake na kuigua Kenyanjui. No murari agikuyu mwina muhai. Andu angi mathiaga India na ndukuigua mundu akiaria India na mundu athie America goka kunjite iniuru. Riu ni nake no ashushu. Mwendekere kuiga undu irio ucio tondu undu irio ucio niguo mwega.
There is a car here that needs to be attended by the owner or the driver. KCV 776X. Na mwenene andikite haha binya ne ngari muthemba uriku na ndetikia gutire ngari hananagia namba. KCV 776X, kindly attend to your vehicle. It is now my humble duty to invite Reverend Engineer Moses and the wife to kindly come and take us through your tribute. Mukire ho ni arugamiria nyu mundu ne iguaga ringi ni ekoremwo ni guthomaga giteithio ni uria makiri nake. Let us appreciate him. Let's appreciate him kindly. Can we even do it from there? Let's need to faith Lazarus. Tribute ya Moroe. Amine adarire na mitigo miega ya gwitigira na kwenda Ngai kuma ndio munini. Ningine adutire kugia na kio mawira-ini mothe. Nyanyanire kuruta mawira maingĩ ta gutua macani, kurima, gukama, cia mĩthemba yothe na kuhura nguo. Ona kwa mami ndatho ũcio no atumire nyende gĩthomo mũno. Nĩ ũcokete gĩthomo. Mũthingi wa gĩthomo gĩakwa kuma ndĩ mũnyinyi nĩanikagĩrĩria mũno thome na nĩararĩ na ũtaaro mũnene na mwega wa kũringĩrĩria ciana ciakwa. Gũikarania wega na andũ othe na njĩra ya gĩtĩo. Ndĩ mwanake mũnini na nĩendaga o mwaka wathira kũmenya ũrĩa njĩkĩte na mũcara wakwa. Rĩrĩa ndahikanirie na nĩandutire mũno ũhoro wa tũngĩikarania wega na ũiguano na mũtumia wakwa tũkahota gũtwarithia maũndũ maitũ wega na mathiĩ na mbere na ningĩ tũhote kũrera ciana citũ wega. Ũndũ ũyũ nĩ ũtũrehithĩirie kĩrathimo kĩnene mũtũrĩre-inĩ witũ. Ndangĩrendire macoke cukuru matete na akamahe kĩndũ kĩnini kĩa mũhuko. Tũrĩ ithuothe nĩaratũringagĩrĩria mũno ũhoro-inĩ wa Ngai. Aratwĩraga atĩ thĩ ĩno ĩranyamaria arĩa matarĩ thĩinĩ wa Mwathani. Mami ararĩ mwarimũ mũnene wakwa wa maũndũ mothe ma mũtũrĩre ta kwenda gĩthomo, kwenda Ngai, kwenda mũtumia na ciana, andũ othe makinya kwenda mbeca na gũcimenyerera. Ũkia warĩ wa gwĩtĩkia Ngai, kũruta wĩra na kĩo, karaga na thayũ twendanĩte na andũ othe. Twĩna kĩrĩgĩrĩro kĩnene atĩ metĩkĩtie mathiaga. Angĩrogĩa na kĩhurũko kĩega o nginya rĩrĩa tũkonana rĩngĩ magũrũ-inĩ ma Jesũ. Thank you. Yeah, tuwapigieni Thank you very much indeed. My Archbishop, it is even very anti-Christian who communicate na the dead. Ithuĩ ta Kristiano tũtiaragia na arĩa makuĩte. Na rĩu ũgĩkoraga eulogy ingĩ ciandĩkĩtwo andũ mararĩria ũrĩa ũkuĩte. Wĩra ũcio wothe ũkoragwo wĩ wasted tondũ mũkui ndaraigua. Rĩu nĩmekĩte wega nĩ kwandĩka magatwarĩria ithuĩ tũrai makĩraha marĩa cũcũ arekaga. That is what a tribute should be. Ũka address andũ arĩa maigua, ũka praise mũndũ ũcio tũkaigua. No rĩu nĩ ũndũ wa gũkobia ũthũngũ kũrĩa Australia mũhari maragĩthire. Rĩu tũkĩaragĩria cũcũ na cũcũ ona ndaroĩ gĩthũngũ ona good morning akua atuĩkaga mũthũngũ ũrĩo. Shush, we shall miss you so dearly, especially you and Mokim when you're chapels. Cũcũ ndaraigua tiga igũte mahinda. Rĩu ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩire kũnyitwo wega, ti ũkristiano kwaria na arĩa makuĩte. Na rĩu ningĩ ona mũndũ ũcio ũkuĩte mwamwarĩria ndangĩigua. Twarĩriai arĩa ithuĩ mũrahe ngoga cia mũndũ ũcio ũhurũkĩte. Ũcio nĩguo Kristiano. Sorry, no mataro marĩa ma Wandaro. Rĩu nĩ tũkũria family. Nĩ hetwo hau mũndũ wa family ũrĩa ũkũgweta kiugo wĩtagwo Elias Kamau. Mr. Elias Kamau, kindly ũka nĩgetha ũgwete kiugo
Adin ha family na riwa ni to kumaharakisha nigetha tugitigire ni twakirikiria wega ithuothe na mathane mathiete wega. Karibu sana, huyu ni muthuri murata wakwa wina ndagika ciaku ta igiri uguo cia gukiaria cia maitu. Thutha waku baada yake tutaongeleshwa na the in-laws from Gaitete Gatondo, yule ambaye wamechagua kunena akae tayari. Ndugu yetu Kamau akimaliza naye atakuja. Karibu. Murega thini wa mwathani Archbishop Bishop na pastor aria meho na deacon na joka mwena wa administration ndiraigua mahetwo handu matikagirwo handu mangiakigagirwo handu ndamageithia hau hangi haraingiaria ngiaria handu ha family ngwaria boma ya nyina wa mutha tondu andu acio nitutwaranite muno kuma Archbishop brother uguo kugaga hindi ya bara ithuĩ turutanĩte na ithe wa mutha bara-inĩ tugoka twĩna mathĩna maingĩ na tugoka tũnyitanĩte ũguo tugakinya biacara-inĩ. Nĩtũtwaranĩte nao na mũtumia ũyũ wake thĩinĩ wa mawĩra maingĩ marĩa tũrutĩte twĩ nao hamwe, na ndirĩ ndaigua mũtumia ũyũ akĩhe ũhoro wa mũthuriwe mĩaka ĩyo tũikarĩte nginya ahika. Ndirĩ ndaigua mũthenya ũmwe nyina wa mutha akĩnjĩra mũthuriwe amwĩkĩte kana tũmũcambie, na ndirĩ ndaigua Zakaria akĩnjĩra ũhoro wa mũtumia wake tũmũcambie. Andũ acio nĩtũtwaranĩte tũgatwarana na ngakena na ngaigua wega tondũ mũtumia ũyũ ndarĩ ahe ũhoro wa njuku cia gũcukana, na niĩ twĩ biacara-inĩ yao ndirĩ ndaigua ũndũ tũkũthiĩ he mũthuriwe anjĩre Elija nĩanjarĩirie ũru kana Elija tũtinaiguithania. Tũtũrĩte tũheanĩte gĩtĩo hapa kwa hapa na gũtirĩ handũ tũrĩ twathitangana gatagatĩ ka family yake. Family yake nĩ Zakaria nake gĩciara na twarera na matũtungatĩra na twamatungatĩra thĩinĩ wao tondũ wĩra ngĩrutĩte tũrĩ nao agĩthoma. Ngĩaria ũhoro ũcio ũngĩ gũgũthiĩ ũrĩa gũgũikara nĩndĩraigua ithaa rĩmwe na tũkĩaria na ndingĩigua ndĩna ũcuke harĩ we. Nĩngũigua ta ndatigwo ndĩna gathĩna no nĩndamuohorithia kwĩ Ngai tondũ tũtigĩtwo nĩ aciari aitũ na tũgatigwo matũtigĩte twĩ na aya na tũtarĩ na thirĩ wa aciari ona aya tũtigũkorwo twĩ na cia tondũ ithuĩ tũgũthiĩ na mbere no tigũcoka na thutha. Tũtirĩ handũ tũkwenda kwĩgĩca na gũtirĩ handũ tũracoka. Ũgũta nĩguo mũru na nĩguo thĩna. Mũrimũ mũnene nĩ ũgũta rĩu mũtigwo na wega na mũthiĩ na wega na mũmenye ithuĩ nĩtũiguanĩte family itũ. Thank you much indeed. Family ya Gaitete, the Gaitete family in Gatondo. Karibu. Na huyu naye atafuata. Kwa hivyo Samuel Kemani, tafadhali ujitayarishe. You are coming immediately hereafter. Thank you. Mwathani Rogoso mũrũ wa nyina na Leso na nyitanĩra hamwe na inyuĩ ndirĩ na ciugo nyingĩ no nĩnguga atĩ no ndũmĩrĩri ya macakaya twarehe family yake
Ngai hamwe na inyuĩ na me hamwe na inyuĩ maũndũ-inĩ mothe, na nĩtwakena na nĩtwacokia ngatho tuthiĩ na mbere kũmanĩrĩria, tuthiĩ na mbere kũheana mwĩhoko nĩ tondũ Ngai ndehagia na ekaga ũrĩa kwagĩrĩire. Sasa tumuulize Bwana Sikhim. Utomwe Sikhim kana ithe wa na tulirire na watu era tulire kio na ndigũkũhenia nĩ ndĩire atigĩra kĩ atigĩra mwana wakwa mutha. My sister, ithuĩ kwa nyũmba itũ kwa mbare ya mwĩrĩ maitũ nĩ ngwenda ũngũrĩre calculator wandaro ndathire nduka akiumaga magana merĩ mara gũkũ nĩ kwĩrĩgĩte mathiko mangĩ ma mũthemba ũyũ, gũkũ nĩ kwĩrĩgĩte mathiko mangĩ ma mũthemba ũyũ. Ndĩti mũkĩmenye akĩnjĩra andiko ũkenguonie mũtumia ũrĩa ndarĩ ndĩrĩ ũkĩonera atanahĩirwo mũthenya ũyũ ndikwenda kwaria maũndũ maingĩ, no ũndũ ũrĩa ngwenda kũmwĩra o no ũmũthĩ tũrĩ kuo twĩ hamwe nawe na mwana wa maitũ ndaratie na kĩnyuga nĩtũtwaranĩte mũno kũhoera mũciĩ. Mwana wa maitũ ndaratie na kĩnyuga nĩtũtwaranĩte mũno kũhoera mũciĩ, kũhoera ndarĩ no ngĩũria na Moses hau ndanaria arageithagia mũndũ wa kwĩra gũthiĩ na wega. Nĩwaigua ũhoro ũcio gũthiĩ na wega na Sunday nĩguo kwĩ Thursday twarĩ nake ngĩmũri wa maitũ nĩ ũramenya akĩnjĩra kĩrĩ kĩmani witũ gũthiĩ na wega na waga kũmbora kĩrĩ kĩmani witũ gũthiĩ na wega na waga kũmbora iga athiĩte na njĩra njega na ũrĩa ingĩmwĩra nĩũ mũndũ menya ni wakwa wa ndaro ndarĩki. Thank you. Wanatuma Wataro ndari wanatuma Wataro ndari dikana no ile mutumia wakwa ke mutumia ke Muthuriga mutumia ũcio wa Sikhim makobi mega etagwo nyina mbui mũno. Moses yakorwo ndũĩ your uncle ni mũrata witũ mũno, tũngĩgerera gwake tumago na gĩcogo. Mama yetu ambaye anaitwa Priscilla Njami naye akuje aseme jambo. Priscilla Njami ambaye ni rafiki. Baada yake sasa watu wa Diwasco wajitayarishe. Wathani agocwo rĩngĩ nyenda Ngai nĩ tondũ wa kũhonokia kĩheo kĩu kĩa muoyo. Nĩngenagio nĩ rwĩmbo rwĩ ibuku-inĩ rĩa Atũmwo, ona ingĩkorwo ndũraga thĩ ĩno na maithori niĩ nĩnjĩrĩgĩrĩire atĩ nĩngahotana na Mwathani agocwo. Ngĩaria ũhoro wa Hana wa Konyo kana Tabitha tũciarĩtwo itũũra na mĩciĩ itũ. Nĩtwatongoririo nĩ mwarĩ wa nyina wĩtagwo Teresia Wanja, nĩwe watũtongoririe na kũrera ciana iria Ngai atũhete, na tũkĩrera ciana icio tũrĩ o hamwe, na nginya kĩona ihinda rĩrĩ tũtũraga twĩ hamwe tũnyitanĩte twĩ kĩndũ kĩmwe, tũmanagĩrĩria mahinda maya twĩ rũgendo-inĩ o tũkĩranaga thĩ ĩno ti ya gũtũũrwo nĩ tondũ nĩ thĩ ya ihinda inini. Nĩtũtũrĩte twendanĩte mũno na tũrĩ atatũ tũmanagĩrĩria na tũkerana thĩ ĩno ti ya gũtũũrwo. Niĩ ndoka gataka-inĩ nĩ manyitire ũgeni tondũ niĩ nĩ ndarigirie gũka, na magĩũka makĩnyita ũgeni makĩnjĩra karibu, na niĩ ngĩkĩigua kũigana tũraga ũguo na gũtirĩ mũndũ ũrarĩ na ũru na ũrĩa ũngĩ. Tũtirĩ twaharana kana tũkerana ũru ona kana mũndũ akaigua ũrĩa ũngĩ na haro itũũra, nĩ tondũ tũtũrĩte twendete Ngai nake Ngai agakorwo. Haya, thank you. Tumpigie rafiki ya mama yetu makofi mazuri. Okay, thank you so much. Ningetaka kukaribisha wote
alafu chairman atasema jambo. Nimeona kwamba walikuwa hata wamesema na wimbo ukaligo merutire rwimbo kuko magitwikagirira mai ukali andũ athika wote. Njoni watu ili muimbe ule wimbo mlikuwa mmeomba, naye chairman atoe rambirambi zenu. Chairman, your people are or they are taking their sweet time. It has to do with water. Nyitana wako ndoga Asante sana. Familia ya Moses, actually the beautiful family of Moses. I'll tell you something later. Mambo hiyo ya family between me and Kenya. Kanisa, viongozi wa kanisa, the archbishop, the bishops, the clergy who are with us, watu wa Gatagaine, hamjambo. Kwa tumekuja kuomboleza
kifo cha mama wetu, na nikisema kifo cha mama wetu, huyu kweli ni mama, kwa sababu mimi Kenya tulizaliwa mwaka moja. University of Nairobi tukagraduate pamoja, na rafiki yake ako hapo, mheshimiwa wakili, tuligraduate pamoja. Sasa iko mwenzetu hapa wa maji, MD wa Githunguri ni 71st. Kwa hivyo mheshimiwa wakili na Kenya last graduation was 71st, so there are 50 graduations after we left the university. Tuko hapa kuwa na grandchildren na endelea hivyo. Niseme kuwa tumetoka Thika Water, ya Thika Water ambao tuko na waziri Bwana Kuria, hawezi onekana ako nyuma, David Kuria. Tuko na this is a Bishop of Deliverance Church Thika, but he's also a vet surgeon. Tulisomea college moja, lakini alikuwa 10 years with the engineer wa Kimani, mkora wa Kimani. Simama, wave. Huyo ni Bwana Morioki. Huyo ni Bwana Morioki, is a former mayor of Batioki, is a former mayor of Batioki. Bwana Kenya one time aliniambia hii, because you believe in conservation. Yes, mpatie aseme jambo. Na kama sisi ndio tunapeana maji Kenya nzima. Kampuni zote za maji Kenya nzima nyumbani kwa Daktari Kinya. Kwa hivyo tulipeleka private business zote, anaitwa Morin. Alafu mwisho tuko na CPF, makampuni za maji 90 zote, yeye ndio amekuwa chairman. Na yale maneno ameongewa na ule mzee amesimama hapa, mashamba imeenda, ndio sisi. Sasa tulienda kule, sasa nyinyi ndio mtuoneshe njia, labda kwetu ni hapa, sina habari. Enda wapi? Mbinguni. Kwa sababu kama hujajua hiyo zako zikifika utasimama mbele ya Mungu. For it is appointed for man to live once. After that, death. After death. Tumpigie Bwana Jaramba makofi mazuri. Mtatuia tu radhi kwa sababu tungetaka mseme jambo. Kuna watu wa Nakuru, Eldoret, na tungetaka wasafiri salama. Ndio sababu tukasema tu uwe mwakilishi wao, na hakika umewakilisha vizuri. Na kama tulivyoambiwa na chairman, kile Kiswahili ulimi, hata ukiitwa Jaramba mtu anashangaa, ulimi wa Jaramba kweli ule, lakini nimesema wewe ni mmoja wetu. Sijui kama chairman aliintroduce tu Bwana Alfred Wanyoike. Kuna wengine wa Thika Business Community. Thika Business Community wasimame. Wengine hapa, okay. Asante. Tuwapigieni makofi tafadhali. Nafahamisha pia kuna watu ambao wametoka kule upande wa Pwani, kuna watu wa Malindi na watu wa Metani, wengine mpaka kule juu. Hata hapa. No Yohana Waweru. Tuwapigieni makofi mazuri. The area chief. Ndio tuhonokeria mada. Sorry. Karibu Madam Chief. Ndio sababu tumekupa nafasi hii kwa mheshimiwa, kwa sababu najua pia tutampa nafasi. Kwa hivyo una dakika service. All the protocols observed. Aikaria gatakaini na Kenya yothe na diaspora. Nito ndaigwa kwina nginya diaspora. Ni ngumugeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani Muriega. Njĩtagwo Lydia Wanjiru wa Kuria. Nĩ ngocaga Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia, akahe thayũ na kĩrĩgĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Witũ ũkoragwo wĩ mũhũthũ kũmũnyita ũgeni, na nĩ wega nĩ tondũ ũgeni nĩ Pastor Simon. Ona witũ
aikare muiganirire thiini-ini wa igongona riri ria kumagaria my cousin tondu baba wakwa na mamu wao mari anda imwe ti step ada imwe na andu mendaine muno. Na niĩ ngĩmoima thutha gũkũ thĩinĩ wa gataka-inĩ, na nĩ wega kuga atĩrĩrĩ, nĩ my role model mena nyina wa mũrĩi wa nja Teresia, na tondũ kwĩna andũ aingĩ marahika thutha ũyũ, nyonete wacera na mũndũ wa rika rĩaku ndĩrona ta tũrora njĩra no rĩrĩa ndathire kwa mũrĩu kana kwa my cousin, niĩ ona ingĩatuire gũthiĩ nĩ ndamũragia kana nĩ wega kũra, no ngama ngĩkwĩra ũre tondũ they are good role models, na ũhoro wa kĩo nĩ wega ũcio ũhunjirie kĩo kĩa wĩra. He kũndũ tũngĩthiĩ ũrigwo ũkuga atĩa. My cousin na nyina wa mũrĩu nĩ meraga andũ ũhoro wa kũruta wĩra na makonia nginya mwana wao Pastor Moses, na ciana cia pastor ndirĩ ndathiĩ gwa my cousin ngakora me idol rĩa mokĩte kuona cũcũ wao. Koguo nĩ wega toguo twahunjĩrio tũrute wĩra na moko maitũ, na makĩria tũrute wa ũrĩa watũmbire, nĩ tondũ thutha wa wĩra githĩ to muoyo. Twĩrutanĩrie ona wĩra-inĩ wa Mwathani ta ũrĩa my cousin aratariĩ, nĩ ararutĩire wĩra wake na gĩkeno gĩkĩ mũrona ona mbica-inĩ yake ti imitation. Rĩu andũ magũthekagia magĩkũrĩragia, he andũ magũthekagia magĩkũrĩragia, no megũgũkunya, no megũgũcira ũru, no my cousin aranjĩraga wega tũrute wĩra na tũtũrĩre Ngai na tuonie ciana njĩra ĩrĩa njega nĩgetha matikana matige ona makũra. Witũ no kũmwĩra athiĩ ũhoro, nĩ tũramwendete na Ngai aramwenda makĩria. Ndikwenda gũthiĩ na mbere tondũ maũndũ maingĩ ma my cousin marĩtio na nĩ mama. Tũthiĩ na mbere na tũrute wĩra na Ngai witũ no egũtũrathima. Ũcio ũngĩ nĩ wa andũ a gataka-inĩ, mweri 13 next Thursday, ũmũthĩ kuma mũcemanio no twatĩrio nĩ my cousin. Mweri 13 tũgetĩkĩra tũkoimĩra harĩa gataka-inĩ 05 nĩgetha marĩa marĩ ma mũciĩ ma security na maũndũ macio mangĩ tũkarĩrĩria handũ hau, tondũ maguta ma itũra matingĩkĩhakwo mũgeni. Twĩna the acting chief, ndiũĩ kana akĩwave andũ kana akiuge kiugo kĩmwe. Ũcio no atũwave tondũ nĩ waria handũ hao othe. The acting chief Daniel akoiria ama ameenda kazi nyingine. Andũ aingĩ akwa atio matikaraga. Thank you so much, na mwatu agũthiĩ mũthiĩ na thayũ, nĩtũmwendete. Asante, tupigie Madam Chief makofi mazuri tafadhali. Asante sana. Ningetaka tumkaribishe waziri wa maji wa Kiambu County, Bwana Kuria David, ili naye aseme jambo, na kama kuna watu wamekuja nao wa county anaweza tu kuwatambulisha, lakini wewe ndiye utasema jambo. Asante. Okay, asante sana MC. Kigogona riri. Hallelujah. Hallelujah. Anete aichora na thirikari Mwathani agocwo rĩngĩ, ona inyuĩ Mwathani agocwo rĩngĩ, andũ othe Mwathani agocwo. Ndikwaria mũno na ndikũmũiga tondũ ndĩrona nĩ mũnogire. Now it is very important to appreciate we are burying a heroine, na koguo heroine aheagwo what she deserve. Gwambĩrĩria na gwĩtambulisha ama nitaanza na kujitambulisha. Kwa majina naitwa David Kuria na ni mimi waziri wa maji katika
Kiambu County na tena MC na nini direct hado marketing in agriculture. So none dagi kara. I'm here to bring first of all congratulations of our governor Dr. Kimani Wamatangi uriohete MD Kenya ili mwithaga kweli niguo ndiamenye rito riake etagwo kweli urio muhete wira ni atutumire na ndumiriri tumumiririe na family yanyu na all the church that we serve and all the people of this area. So pole sana wira wake ena wira muingi waigirinde kunegena kiria kani kurutaga wira murionaga inegene yake wira-ini, and that is what he is doing. And nitrona ona ningio inegene yake through Kenya, because Kenya has supplied water through Thika Water, and we are so happy. Joke dehera bilabi cia kwa mwenye wa idara ya water ambao tunafanya na wewe sana sana. Hata wao wameleta labilabi na wamesema tuko pamoja na Mungu atakubariki. Nilikuwa na mwenzangu kuja hapa, yeye huyu ndiye anatuombea. Huyu ni hoyagera gavana wa Matangi. Waitura riri muno na ndikwenda ngadi atagaithanitie. Just tegeithanie pastor ndukarie. Niguo nitwakanio ni muthuri wene gutuhuka. Tugaithanagie. Basi Bwana Yesu asifiwe. Msikuwe na wasiwasi, hakuna mahali Wadaru anaweza nipeleka. Sawa. So mara tena Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ni kuleta labilabi zetu kibinafsi. Injinia Kenya ni rafiki yangu binafsi, kwa hivyo upokee pole zetu na pole za familia yetu, na pia kuhakikisha hizo pole za gavana wetu Dr. Kimani Wamatangi zimeweza kufika. Asubuhi na mapema saa 12 tulikuwa na yeye na waheshimiwa wengine, taiga wamewakilishwa na mmoja. Niseme ya kwamba Bwana Wadaro, mimi nimezaliwa pale kijiji naitwa Adwaria Maria Guku. Nimekuwa evangelist wa hapa Kiarutara East K. Nimehubiria hawa watu wanaitwa Sikkim. Na leo nitachukua sadaka kidogo. Baba yangu mnamjua, yule mzee alikuwa anabeba ile basi inaitwa ya Joka Academy. Mwe muthuri ucio wetagwo Faulu na mutumia wake uyo kumite kwa Karanu. Tumetoka hapo, mimi ni wa hiyo jiji. La mwisho nikaribishe rafiki yangu wa Jakoya. Mheshimiwa Jakoya ni rafiki yangu pia. Karibu sana hapa nyumbani, uko salama kabisa. Na la mwisho niseme ya kwamba Wadaro, hii inaweza kukusaidia kesho. Waziri, niseme umesema Injinia Kenya amefanya kazi mzuri. Na niseme ya kwamba nikiwa nimekaa hapa Injinia Kenya, nimeomba Mungu sababu una utaalamu mkubwa wa maji. Sana. Kabla ulitae, mimi ninaona siku moja na wakili Muriu ya kwamba huyu mzee siku moja gari yake pia inatosha bendera ya waziri wa maji mwingi sana. Unaidhuga takaine tu na kulino tungekuwa fedha tutigethwa. Sawa. So Mungu awabariki sana. Mimi kado na kazi, mimi ndiye nakuwa chief administrator wa health services na Kenya. Ukisababu maneno yangu ni maneno itafaulu. Mimi nasema ndiye chief administrator wa health services pale Kiambu County, na niseme ya kwamba nitatangaza, waziri unikubalie. Inaona waziri gavana wa Murang'a amejitahidi sana, ametununulia gari ya dialysis ambayo inatembea. Lakini nitangaze pia pale hospitali ya Thika sasa kuna machine sasa zinafanya kazi, machine kama 8 sasa dialysis pale Thika Hospital. Sasa tuko sawa. Na niseme ya kwamba waziri wakili Muriu, mambo ya Gatanga na Murang'a, sababu watu wengi wa Gatanga tunahudumia ile hospitali ya Thika, lakini bado tunajaribu kuidhibiti
sababu ni kazi yetu. Mungu awabariki sana. Amen. Awatende mema. Amen. Asante sana wadau. Hallelujah. Okay, thank you so much. Wadau ushoima gutumitwo ni guikarathi. Ama niseme ya kwamba ni furaha nyingi tele kwetu kwiwe Kenya na ngĩarĩria andũ othe ngĩrĩkia ngwĩciria mamu wanyu nĩ atũhe kĩndũ gĩtagwo gĩthomo gĩa kũmbureci ciana citũ kana kũrathima ciana citũ naguo mwanake ũyũ kana rĩu mwana ũyũ wa mũtumia ũyũ ndangĩkinyĩte hau tiga nĩ nyina ũmũrathimĩte kana tiguo na nĩ amũhoyagĩra na akaiga tondũ ndarĩ kangĩ gatigakue. And that is exactly what he has done. Can we go back na tũmbureci ciana citũ? Ũmũthĩ ngũthirwo nĩ mũrĩu nĩkĩo njũkire ndĩrĩtio na ndaheo lift nĩ my MD. Mũrĩu utige mĩtugo ĩyo mũrĩu. Ti mũrĩu ũyũ. Ti mũrĩu ũyũ. Ngũthirwo nĩ mũndũ ũngĩ ũkũnyuĩte njohi. Sorry. Kiuga nĩ mũrĩu mheshimiwa. Ona gũtuĩka gũkwanyu kwĩna marĩtwa bani mũrĩu kweri ruo nĩ marĩtwa maingĩ mũno ma kũmakania. So ndĩna problem, I mean ndĩrenda andũ mahoere bũrũri ũyũ tũmbureci ciana citũ. Ngĩrĩkia nĩndakena mũno nĩ kanitha ĩno tũrĩ anyinyi twamakagio na mũkũrinũ atĩ nĩ ũkũroterwo. Rĩu ũngĩaremire weragwo wakorwo nĩ mũkũrinũ fulani. But today I have seen a testimony of God. Hĩndĩ mũigara haha mũkĩinagĩra mbere itũ nguonete ta tũigũrũ tondũ hama nĩ cia hwaiti, inyuothe mũrĩ a hwaiti, mwacoka mwagũthithia rwĩmbo twakena mũno. Ngũrĩkia na kũmwĩra atĩrĩrĩ, go and pray for this country. Go and pray for this country because we are also not in a good position with God. Are we together? Nĩtuokire through churches. Nĩtuokire na nĩkĩo tananjĩria kuga na mwathani agocwo ndamwĩra hallelujah because we came through other things. Rekei to serve this country with vigor na tũhoe na twĩke ta ũrĩa aciari acio mekire tuthomithie ciana citũ na turute wĩra na ũrĩa kwagĩrĩire. Kenya tumekuheshimu na Mungu abariki na congratulations zetu wageni kutoka kwangu na kwa gavana wetu. Asante, Mungu abariki. Oka waziri Joyce rugama. Joyce. Rugama Joyce. Rora mutumia wakwa ũngĩroterwo ta ũrĩa wĩ mũhenie. Nĩdia kwĩra. Na watu wa kwĩhang'ĩro ona ndahana ũguo kuota. Thank you so much waziri. Kwa sababu tumeendelea vizuri. Jetekeria ijolia wale walimu ambao wanafunza na dada yetu Rachel. Tumefahamishwa wako hapa kwa wingi na ni vizuri tuwatambue. Tafadhali. Colleagues wa dada yetu Rachel, wale walimu wale wanafundisha na dada yetu Rachel, are you there? Are you there? Wanafundisha na dada yetu Rachel. Apenike gĩathũka. No, senior teacher. Riding on the protocols that are the Lord is good all the time, and all the time. Indeed, He is good even in pain. The same way is good in our celebrations and our joys. Receive our condolences as the Murema family. God bless you. Thank you. Tuwapigie makofi mazuri tafadhali, tuwapigie makofi mazuri. Asanteni. Thank you. He manager wego kwa Equity, regional manager wa Equity wetagwo Karano, Sami Karano, gaithika Karano. Thank you. Mundu ngikorwo ni arenda gukomberwo bia ni Equity uguko haria. Ena fomu cia roni na rwake rutiagaga kuhituka. Thank you muno bwana Karano. Ningetaka kumkaribisha bwana MCA wa area hii
na amenieleza kwamba ako na ma-MCA wengine ni wawili. Wawili, kwa hivyo njooni hata hao ma-MCA wawili waje ili tuwapatie dakika moja moja. Lakini nawaomba tu kwa heshima ya mama yetu mwenda zake, tafadhali mpeane rambirambi zenu, tutawaita wakati wa siasa. Please, tamodhaida. Please. Haya, asante. Thank you very much MC. All protocols observed za kanisa letu la Wakorino, familia ya MD Mudha, waheshimiwa wetu, mheshimiwa former presidential candidate alibakisha kidogo tu, mheshimiwa Wajakoya, na mheshimiwa wetu wakili Edward Moreu, and all guests, all protocols observed. Good afternoon. By the grace of God, I am the current MCA for this ward. This is called Karriera Ward, Gatanga constituency, Murang'a County, and my name is Gishofe Mbatia. Just privileged to be the MCA. Kabla sijaongea, nitapatia hawa marafiki zangu na mreke aginye githogo hakuwa bete ko introduce na githogo na githweri tondu andu aya tauni me matharau muno mahota kuona ta mwathurire ng'ombe na ti wega. Riu no wega makimenya na guku ni kumaga andu moe githogo. Karibu sana waheshimiwa, alafu nipeane kondole zangu baadaye. Mwathani agocwo ringi tuithani thiini wa mwathani hamaritwa njitagwo Joakim Jama na thuritwo mwena wa Nguriba Thika. Bwana MD tukoretwo tukiruta nake wira muno na nikio gitumite njuke haha na baba wao Bwana Kweri onake ni murata wakwa muno na ketugetwo kuruta nake wira Del Monte, na nikio ndoka kwehera ndirambi ciakwa wi family ndimwire mwiyumiririe tondu muri etikia mwathani guti undu ma Ngai na thutha othe makome mubango-ini wa Ngai. Kiria ithuĩ tũngĩka tũtingiganĩra ithenya rĩa mamu no kũhoya Ngai harĩa cũcũ kana mamu araikarĩte Ngai aikare ithenya rĩu na tũrĩ othe tuge rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ ngĩenda kũgweta, MD nĩ andeithĩtie mũno tondu ndikana gĩthurwo rĩa kerĩ kĩrĩa gĩatũmire thurwo nĩ gwĩkĩrithia maĩ. Tahũrĩrai andũ a Thiwasco makobi. Na rita rĩrĩ kũndũ ndaigua gwetwo wega, ndaigua Kang'ata ena macini ya dialysis irathiũrũrũka na Mbatia twathomaga nake, mũhũrĩrai makobi onake. No nani nĩ ndakĩmaka hanini tondu nako kũrĩa gwitũ twahota gũkompeo na gũkũ kũrĩa gwitũ no tũcui tũkũrũwe, na ndaiguire kwambia next week tũkwambia kũheana twĩtagwo tũnyuru tukwĩrwo. Sawa, asanteni sana na Ngai wa moyo amũrathime na no tũragĩthiĩ na mbere na kũhoyanĩra. Karibu mheshimiwa Kentams. Mwathani witũ arogocwo. Jesu nĩ mũrĩithi, ũnene wa Yesu ũroka. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Ngeithiai ũguo akorwo nĩ ũranyona. Asanti sana. Njĩtagwo Kentams. Kwanza ni kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Kenya na Kweri ni tondu wa kwehererwo no wao marendete. Undu wa keri, njugi ati ni kuri tofauti ya mwanasiasa na mutongoria. Wanasiasa githitio makiaragia siasa mathiko-ini. Nie ndi mutongoria, koguo ndikwaria siasa ke mathiko-ini. Ndinagĩũka ndĩ wika, nĩ ngũkĩte na ofisi yakwa yothe nĩ ũndũ wa kuonania gĩtĩo. Ofisi yako harĩa mũrĩ onokorwo mũtikwaria nĩ wega marũgame wone bwana MD ati ofisi ya Kentams Thika nĩ rũgamĩtie wĩra ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gĩtĩo kĩrĩkũ kĩu, nĩgetha tũke tũhe maitũ tũhe cũcũ ati timu ĩno yothe bwana MD nĩ ũmĩũĩ. Aya nĩ arĩa menjaga mĩtaro kũrĩa Kĩandutu na gĩtũngũrũ kana tiguo. Koguo mahũrĩra ikaroheni ũrĩa wa Ndaro oria mũthuri wĩ harĩa ekũinũka ku. Onani obici ngĩũrio atĩrĩrĩ wagire gũtũtambũra nĩkĩ. Koguo bwana MD nĩ tũkũhete gĩtĩo mũno, tũgagũcokeria ngatho na njamba ici waciona ũguo
ndũngĩtĩkia nĩ cikoragwo kũrĩa kĩ mĩtaro-inĩ. Koguo nĩ wĩkĩte ũndũ wa bata mũno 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 mũno, na harĩa hatigarĩte bwana MD rĩ ndũhũre raiti andũ aya nĩgetha makĩandĩkwo kaimana kana tigwo andũ aitũ. Haya nĩ ũguo coka rĩu niĩ nĩ ndeganithia. Ndĩngũkinya hau bwana Wandaro, ndĩmũcokerie ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũthikĩrĩria. Family ndĩmũhoe mwĩtĩkĩre atĩ ũguo nĩguo gũthiĩte nĩgetha ngoro cianyu ihote kũhona. Ngai wa muoyo amũrathime na amũririkane mahinda-inĩ mothe. Asante. Thank you very much. Mheshimiwa Wandaro naona ma MCA maria mathurirwo riu. Naigua ndawita mheshimiwa. Mheshimiwa aria mathurirwo riu ni andu wega moi kuiga mathaa and they are very disciplined. Thank you very much the team from Kiambu County na waheshimiwa wetu wa kutoka Kiambu sababu ya kuleta huyu. Huyu ni mtoto wetu. Hata mkiona mnajigamba na yeye hivyo, umenyage waciarirwo guku agithomera guku guku ni kwa atwarite tiri. Koguo mukimenyage ni witu mutigagiciragia atekire wanyu mahinda mothe. Tondũ tuona andũ agithe mutiona ni mari tutunya mundu uyu mareganithia nake atari wao. Mumenyage ni witu ni ithu twamuciarire na tukimurera na tukimuthomithia okite wira na arikia ni ageka atia yagacoka. Ngwenda kuoya maeke na ndikwenda gukiria ngucokerie ngatho mutha ni gutuheithia gitio ta andu akariara na ta andu akabuya county, and even more importantly the team that you lead. Ungikenda kumenya mutongoria mwega othe ndiwicirio muthi kwi mubaibu uratumwothika tondu andu othe me huku and your family. Mahinda maya wina thina uguo na kiriro Ngai amumiririe ya maundu na mbere na toguo warathirwo ni ndungata ya Ngai tugukuhoera Ngai aguthie kwambararitie tondu onawe wambararite ona ithuĩ ta Kariara na Tangabuya ni twambararite. Ndagika ĩyo ĩngĩ ĩmwe tondu ndahuthira ndagika ĩyo icio ingĩ igĩrĩ tondu ndakihuthira ĩmwe ndenda kuoya mweke ũyũ njokerie andũ aitũ ngatho, andũ a gũkũ Kariara. Ndikuga mũrũgame no na inyuĩ nĩngwenda andũ a Kariara mũndũ harĩa arĩ aigue nĩ atambũrĩtwo tondu aya ageni marakĩrũgamia arĩa mokire nao o mũndũ andũ ake na ni andũ akwa nĩ aya me kũrĩa othe tondu nĩo mahete wĩra na nĩkĩo ndũgamĩte haha. Thank you very much andũ a Kariara nĩ gũthura na kũndua ndungata yanyu na kũndua mũtongoria wanyu. Wĩra wanyu no ndĩrageria na tondu ũmũthĩ mathiko ma maitũ tũtikumatua mũcemanio wa siasa kana mũcemanio wakwa wa wĩra. Kaũndũ karĩa ngwenda kũmwĩra no maũndũ merĩ. Wa mbere, ngari ĩyo mũigua ya dialysis nĩma turatuire na gavana turaiga gũtirĩ mũndũ ũngĩ kai rĩngĩ tene twĩ itĩ-inĩ mũtũhete wĩra. Mbere ĩyo andũ gũkũ maraumaga gũthiĩ Kenyatta gwĩkwo gũthambio thakame kana dialysis. Gũkũ mũndũ agathiĩ wiki maita merĩ. You can imagine ũgĩkombora taxi family ĩtarĩ na hinya kuma gũkũ mũgathiĩ Kenyatta mũcoke na Friday ũgacoka rĩngĩ. Rĩu kuma last week turarehire services icio harĩa health center-inĩ itũ ya Gatura. Ũngĩkorwo wĩna mũndũ wĩkagwo dialysis twarĩkia mathiko kana rũciũ ũthiĩ thibitarĩ-inĩ witũ wa Gatura ũthiĩ wandĩkithie book appointment. Ngari ĩyo ĩrĩũkaga maita merĩ o wiki. Ngari ĩyo ĩna itanda 4 na per day gĩtanda kĩmwe no kĩhudumie andũ erĩ. So per day we can be able to do dialysis services. We can offer dialysis services to 8 patients. Igacoka ĩgoka we wakorwo wandĩkithĩtie mũthenya ũcio ũngĩ ũgacoka. Koguo andũ aitũ a Kariara ndikenda kũigua mũndũ mũthenya ona ũmwe thakame na twina services icio harĩa thibitarĩ-inĩ itũ wa Gatura. Wa kerĩ na wa mũico njuge basi na ndĩraheanire mbeca kũringana na ũrĩa iraiganaga na andũ arĩa maretirie basari. Last year ndamwĩrire andũ aitũ muona ngĩhĩtia mũkanjĩraga mũtikahithĩre kahiũ 2027 mũgathĩnja na nĩ mũngĩanjĩrire tene njenjie. Na rĩu nĩ ndĩrona nĩ mwĩkĩte wega tondũ nĩ mũranjĩra. Last year ndaheire andũ arĩa mathiaga form 1 basari marĩ oika mũkĩrakara na mũtianjĩrire na rĩmwe nĩ ngũcokeria
Leo rajirire orwama ajira wewe tume bazari andu maraigire ugathurwo ni andu a form 1 acio aire bazari ndiramenya ni mwarakarire na mutianjirire ndirauga mwaka uyu mundu wothe uraiyuririe bazari ni ekuona this is how I did it wadaro ndakoya 30 seconds ndemere uguo mundu wothe uraiyuririe bazari akoro uthomithagia day school ciringi 1,000 wakoro uthomithagia boarding school ciringi 2,000 sekicio ni ndwarite thukuru. Kwa hivyo kama unalipa school fees 5,000 ulipe 4 sababu cheki ya MCA imefika kwa shule. Arĩa mathomithagia Kĩarũtara Mwagu icio ni ngiru thukuru ndĩrahena milioni 3 iria ndĩramũgaĩire. Unfortunately andũ arĩa mareoririe basari kwa mimi nilifanya tu vile ningeweza. Next year kayana wadaro ni ndigukiria hau thengio ni ndona no anjika giteo tondu wahe ndagika na wakinyeria MD witu Ngai akurathime no ni ndakiyuria atiriri wadaro ona ni tondu ndi mundu uyu MD witu na ni wa kanithari mamenya ni iriku no anja koya tondu anja koya akikita guku riu wene kwenda utwire kuria tondu kayaga undu atatwira tondu anja koya agikite mathiko agakindiria ati ni murata wake na ni twi maundu ma mundu uyu mo ni huthu muno hijione maku na kwa sababu tumeketi sana kabla sijamwalika mheshimiwa kwenda toinero rwimbo ruria arugaga no ta hema ona mugikenaga uguo muririkane mwiri no ta ki rugamai ithuothe please rugamai ithuothe toine no ta hema nigetha twitikirie muri tondu mheshimiwa muri no wagwetwo muno wagwetanio na riu aria maguthire nginya CS no wa uriu wakuo muthe we iguru muno riu munene wa riu othe tondu akiri haha riu ni tukumuhe kanya rekai toine no ta hema keyboardist tafadhali toine mwiri no ta hema nigetha twarikie uguo twitikirie mheshimiwa turorete kunengera kanitha nigetha turikie igongona in the next 10 minutes I think we shall be done not a hema na muthuri uyu niwe winaga rwimbo ru. Thank you ndika mweke kaunti kwenda gute mahinda wa ndaro ni arutite horo wa gwathika ni wanyitire guoko ndaina no wanyendagiria nyimbo ciakwa na gutire kingotore giakwa kiorire ugai arathimwo aria makenaga ni kuona tugithinika mamenye gutire turagia irwa kahoya thina tuhoya guturathime njitagwo Antony Maina wa Githĩnji kira rwimbo no ta hema. Yakurathime wanagitirira. Asante. Au itanarekia. Kenda nyimbo icio. Amen. Thank you so much. Riu mheshimiwa na gitio kinene
tugwitikiria uke na vile gushoka ati mheshimiwa Wajakoya amekuja hapa kuleta rambirambi za Bishop Solomon Waigwa. Amekuja kutoka kwa Bishop Solomon Waigwa wa kule Dallas, kule USA. Kwa hivyo kwa sababu ya mheshimiwa ambaye endelea kushangaa mambo ndivyo yalivyo. Huyu ndiye mheshimiwa wa area hii etagwa wakili Mure na ni murata wako wa muno na ena gakofia gake aranjira nikio kiremba giake wege akuruta giako akirio mutwe. Tumpatie nafasi mheshimiwa ili naye alete rambirambi zake dakika zake 2-3. Asante sana Bwana Wandaro na family ya Moses Kweli othe ya bari ya Kenya na thonĩitwo bari ya Mũrĩu na aikari othe agũkũgatakaire na kĩndũ ta Kariara kuja siku ya leo. Bwana asifiwe. God is good and all the time. Gũkũ itũ tuga atĩrĩrĩ, Jesu nĩ mũrĩi. Asanteni sana na gĩtĩo kĩa Moses kĩremba gĩa kĩharo nĩ kĩrahĩa gĩkwega rũtha nĩgetha thiĩ kũhĩa kĩhara. Ithera family ĩno ya my friend Engineer Moses Kweli ona mũrĩu ũcio mũrĩu nowe ũrũgamĩte haha. No nyenda ngatheria tutiretwo nĩ njohi, turetwo nĩ wendo wa Kristo. Amen. Na kĩndũ gĩtĩo gĩake twambari nake andũ haraihu mũno, twari nake form 1 kũrĩa Gĩthumo High School, tũgĩtwarana kũndũ gĩtagwo A level, tũgĩcoka tũgĩthiĩ University of Nairobi, tũgĩtagwo Sciences, agĩthiĩ engineering, na nĩ ndeka kĩndũ gĩtagwo Humanities, gĩthiĩ gwĩka kĩndũ gĩtagwo Faculty of Law, University of Nairobi. Na koguo no ũkĩimagine mĩaka ĩyo tũrĩ anake anini form 1 ũmũthĩ nĩtũtũragia kĩndũ gĩtagwo ndũgũ ya kĩmerera. Na twarĩ haha mũthenya ũngĩ about 2.5 years ago kũhurũkia mũthee. Na koguo o toguo Pastor Moses atĩ mũndũ egũkũ thĩ nĩgetha rute wĩra, na arĩa thingu marĩkia kũruta wĩra macoka kũrĩa mekĩte atĩa, kũrĩa maimĩte. So the family ndĩmũmĩrĩrie, mom is where she's supposed to be. Aukĩte akaruta wĩra wake na Ngai akamũhurũkia akahurũka nĩ ũndũ wa wĩra wake mwega. In fact rĩa ũmũthĩ tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo maitũ atũhete na gũtungata na gũtũciara na tuge arohurũka hau hega. Ibuku rĩa Isaiah 57 tũraiga atĩrĩrĩ, harĩ makuaga nĩgetha magathengera mathĩna ma gũkũ thĩ Ngai akamahurũkia. Maitũ is a good example ya ciugo icio thĩinĩ wa Isaiah 57. Na koguo family ndĩmũmĩrĩrie, gũtikĩũria ciũria nyingĩ, reke maitũ ahurũke kũu kwega kũu kũmahurũkaga. Na he mũrata wakwa haha wĩtagwo Wajakoya, na no nyende tu ndĩmwĩte Wajakoya ngore na Gĩkũyũ na ĩngĩ nĩ igua Gĩkũyũ, ũke nĩgetha ũheane rambirambi ciaku. Wajakoya ndĩrakwĩra ũke ũgeithie andũ, kwĩragwo ukienda Roma uongee nini Kiroma. Hata wewe Wajakoya tafadhali karibu sana. Na kama mlea mũĩ Wajakoya was supposed to be our president, no kurashike katia ikenyiha. Kwa hivyo your excellency Mr. President, who was supposed to be, karibu sana Gatanga. Ukimaliza unipatie. Asante sana mheshimiwa. Kwanza ningependa kuchukua fursa hii kwa kutuma risala zangu za rambirambi kwa engineer na mama na wale watoto ambao ni Gen Z wale nimeona hapo, nitaongea nao baadaye. Ningependa pia
chukua fursa hii kuwashukuru Wakorino. Wakorino, I think if you did not know, get it from me today. Before I even go ahead, I was warned not to say a word in politics. Niambiwa na Bishop, Dr. Professor Waigwa, who is a great friend of mine, kwamba ukienda pale usiongee siasa, na sitaongea siasa. Mimi nitashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunileta hapa, because hapa Murang'a ndio ilifanya nikasimama vile nilivyo leo. Mimi nilikuwa chokora Nairobi, na nilifundishwa na mtu anaitwa Joseph Kamodo. Joseph Kamodo picked me from the streets of Nairobi and took me to school until wakati nilienda Kiganjo kama police constable. From Kiganjo again another Kikuyu picked me up, akanirudisha wakati nilienda Central Police Station, na nitakuwa mfupi sana. Akanirudisha Kiganjo kwa inspectorate. Kikuyu is a great people. From Kiganjo, after becoming an inspector of police, I was the first OCS of Kasarani Police Station. Kikuyus have stood with me for a very long time. And your mountain here, without it, hatuwezi kupata maji kule Kakamega. Ile maji yote ambayo iko Lake Victoria, siku ile mtazima hiyo mlima, sijui tutarudi kwenda wapi, tutakuwa kama Karamoja. May I also take this opportunity, Mheshimiwa, kumujulisha kwa Bwana Ndegu, Samuel yule ambaye tulikutana naye. Hebu njoo hapa na kushukuru sana, manake wewe ndio ulifanya nikaja hapa, na wewe ndio ulifanya pia nikamuita Waigwa, na Waigwa akanipatia fursa ya kuja hapa. Kuna rafiki yangu mmoja pia anaitwa Ndegwa, Mkorino, the first Korino lawyer. I don't know whether he has come here. He was my classmate in Kenya School of Law. Is Ndegwa here? What? Ngugi, wapi Ngugi? Huyu kijana mnamuona huyu, ingawa mimi ni mzee, kama nimeona baba yuko pale. Baba tafadhali nikushukuru tu. Kutoka Loitoktok. Huyu kijana was supposed to be my running mate. He would have been the first Akorino. He would have been the first Akorino president in this country, had he taken over from me. When I met Ngugi at Kenya School of Law, I was very old, because I practiced law in the UK, I practiced law in the US. I'm also a federal lawyer in the US. I'm a European community lawyer. Lakini when I came here, waliniambia kwamba lazima niende Riara nisome kulingana na katiba, na hao ndio walijenga hiyo katiba. Jamani amefanya maajabu Western, ndiye amefundisha watu kama Harvey. He's a great lawyer. When I went to Kenya School of Law, I was a grandfather in class, but this gentleman helped me a lot. He navigated me, akanionyesha vile tutaenda, na mwisho nilipoingia uwanjani kama rais wa nchi ama kuwania wa rais, I approached him and I called Waigwa. Nikamwambia Bwana Waigwa, mimi sijawahi kuona Akorino kama amesoma. Kuna mmoja klasini mwangu na nimesimama kama rais. Is it possible to make him my running mate? And yes, we had a word with him. Tuliongea, ingawa tumeambiwa tuseme siasa, lakini from that day. Asante sana Bwana Ngugi. Akikubali, atakubali kweli, tuachie hapo. And sewage as an attorney, and they have a budget of 9 billion a year. 9 billion due to purify our waters and make everything, because huu mlima can export water. Waigwa, Dr. Waigwa na huyu mama ameniletea neema, na huyu nikafanya degree ya 12, ya 13, ya 14, ya 15. Why at this place? I'm defending my second PhD courtesy of Dr. Waigwa na huyu mama. Nikaingia si nimekuonyesha. Kwa hivyo inamaanisha kwamba everything Wangoi Kikuyu namna hiyo. When I was doing security work na kazi ya kuchimba makaburi, when I was in exile, it was John Ngugi, a Kikuyu, who had a serious security company that gave me my Kulinga more than any other part. I don't smoke weed. Let me put it that way. I wanted that benefit of that, but that we shall talk another day.
Member of Parliament for Butula ametoka Busia kuja na mimi, na watu wa Busia tunakualika wewe. Kama mtachoka mlima tutakualika huko Busia na Kakamega. For all this time here to say thank you the members of the community and Darudi Spring. Asante sana. Omothe siasa na nini. No ni gwenda kwetu kioke mwetu twareke na murita wa Moses ida damu ni primary. Now Gatanga we have a school feeding program tumitaga kana kaligidia vyotha oguo gakaria irio gakaria kamuchere gakaria ndegu because ya pili thukuru ya Gataka-ini Moses ĩrĩa hana ate tagwo msingi bora ĩyo thukuru Moses ĩhana academy na wagatatu ndagenia muone murata wakwa ĩtagwo Kebutawa Gicobe akiari horo wa basari agweta ngiri 1 anga ngiri 2 rĩu ngwĩcia andũ agatanga ngucĩra nĩ mbia ikũmahota tondũ nake wakiri mũrĩ mwena ũrĩa ũngĩ gũtirĩ mũciari wa ũtekũinũka na ngiri 5 ciana makĩria ma 17,000 students to make sure we have given everybody an opportunity mathome mahane Moses kweri Kenya na mhubiri Hosea ni wali horo wa wĩra adakena no ekio heka rutana twira andu atwaire wĩra ri aria marathie twaruta baya ciaca makaiari ni maundu maria mangi mothe ri mushara wao ri uhana ate. Asanteni sana na Ngai to mũrathime. No kumenya no ri thukio kiritia amaka maziria ziri na niguo gukite wega muno wathukio hau gakuriki no tondu witirwo muriu ndigitinde riu nikio hau. Thank you muno mheshimiwa, asante sana mheshimiwa Wajakoya na viongozi wote, tumewapatia nafasi hiyo yote kwa sababu ya heshima ya MD Engineer Moses, na najua kwamba hakika mmeridhika kwa sababu hakuna hata mmoja wenu ambaye tumenyima nafasi, na ndio sababu tukasema tuanze na ibada sasa tuweze kuwasikiza. Unajua mheshimiwa Mureu, kuna hii tabia mlijizoesha, ukipewa kuongea saa 4 unachomoka. Ndio kumenya ndule kodo ngithie kwa ndule uraria. Ndio sababu tukasema ibada tumalize, utatulia hapo nigetha ukiotulia ria twaire mishara ri na matiraru tawira ri tukumekate. So gucia kaundu kau ni kega. Ladies and gentlemen, allow me now to invite the gentleman who is going to pass vote of thanks, and this is none other than CPK CPA David Mbio, pia Engineer Moses kazi ya maji, huyu naye ni auditor. He is actually the one who audits our church, and he's a full registered auditor mundu tangithukia mathabu. Riu ni undu ucio ona ene ndagwethera wira ungigakiwona ukandirikana uthamaki waku woka. Thank you. God bless you, Wadalo. Let's appreciate you. Thank you. But for makwa jitagwo David Bio. Goria na Gikuyu niguo tuhiuhe. Na niĩ nyumĩte itũra rĩrĩ ona niĩ aria mũtoi. Nyumĩte mũrĩmo ũrĩa ũngĩ. The MCA is my MCA. The MP is my MP. Gũkũ nĩkuo gwitũ mũciĩ. No thomaga kanitha wa Huruma. Twĩna mũtumia wakwa rekei amũgeithie o hau arĩ tu nĩguo heane goheane geithania mugeithie tu. Thank you na mamie guku na baba guku ane atia rekei marugamio no kromati kugeithania baba rugama na mami icio ni waciari yakwa andu aria maumite Nairobi rekei no ngatho ngucokia
na nĩ tũkenete mũno, na on behalf of the family ngatho ici ndĩracokia handũ-inĩ ha our pastor Engineer Moses and the entire family, kanitha witũ wa all the churches. I stand here nĩguo gũcokia ngatho. Andũ a mbere arĩa tũcokia ngatho nĩ mũndũ o wothe ũrĩa tũsupportete financially na morally, mũgakorwo mũgĩtũhoera hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wahanĩkire. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho mũno, na nĩmo nĩ tũrakoragwo na macakaya kũrĩa Kamakis na gũkũ mũciĩ. Mũndũ wothe ũrutĩte kĩndũ gĩake twarũgama haha tũuga nĩ thengiũ. Mwathani aromwĩka wega, Mwathani arogocwo, Mwathani arogocwo. Tũtigũikara haha, tũgũthiĩ ihenya ihenya. Tũkwenda gũcokeria kanitha wa Huruma, kanitha wa Huruma ũrĩa ũkũrũgamĩte haha kũrĩa Pastor Moses atungataga, na the entire diocese of Nairobi na kanitha witũ wothe wa African Holy Ghost Christian Church. Nĩ tũkwenda gũcokia gataka-inĩ kũrĩa maitũ arathomaga, o harĩa hothe mũrĩ mũigue nĩ mũcokeirio ngatho. Nĩ tũrĩ na gĩkundi arĩa makoretwo makĩrora maitũ ngatho mũno, na nĩ tondũ ũrĩa nginya ageni arĩa makoretwo magĩũka mũciĩ nĩ mũkoretwo mũkĩmanyitĩrĩra, na nĩ tũcoketie ngatho mũno. Nĩ tũkwenda gũcokeria ndagĩtarĩ a Nairobi West na Aga Khan, mandagĩtarĩ maya mothe nĩ tũkwenda gũcokia ngatho. Nĩ tũĩ matirĩ hamwe na ithuĩ, no nĩ Mwathani arogocwo. Ona nginya harĩ kũrĩa maitũ ahurũkĩire na Nairobi West nĩ marutire wĩra mũnene na marageretie ũrĩa wothe mangĩrahotire, na kiugo kĩa mũico gĩkoragwo gĩ kĩa Mwathani. Nĩ tũrĩ na nyina wake rĩrĩa maitũ atararĩ gũkũ mũciĩ nĩ tondũ wa ndwari. Mũtumia ũcio nĩ atĩ Moses nĩwe the son, na acio nĩ arenda ũhoro wa wĩra, na koguo acio nĩ warahũragĩra akamenya ũrĩa mũciĩ ũhana. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nyina wake mwĩna Naftali. Tĩkĩrai mwamũkĩre ngatho citũ, ona nĩ tondũ wa kũrora mami kana maitũ. Nĩ mũkũririkana hĩndĩ maitũ acokire gũkũ ihinda-inĩ fulani ya Januari, na hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũkũ mũtumia ũcio wĩtagwo nyina wake nĩwe maikara mũciĩ. Nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nyina wake nĩ tondũ wa wĩra mũnene ũrĩa ũrutĩte. All our relative Anko Sikim na our engineer Moses, Pastor Moses, atĩ hĩndĩ ĩrĩa maitũ arabataraga kwarĩrio nĩ mũretagwo mũkamwarĩria. So all the relatives o harĩa hothe mũrĩ, nĩ tũĩ twathiĩ thibitarĩ nĩ tũramũkoraga kuo mũkĩrora maitũ, mwoka mũciĩ nĩ tũramuonaga. Please ĩtĩkĩrai mwamũkĩre ngatho tondũ mũramũnyitĩrĩire o ũrĩa kũragĩrĩire. The workmates of the WASCO, on behalf of your MD, no agĩkũgĩa na ihinda rĩa kũmũcokeria the board chair, the WASCO, please twamũhoya wĩtĩkĩre ngatho. Nĩ tũĩ wĩra ũrĩa mũrutĩte, you have started with your MD, and on this twamwĩra nĩ thengiũ. Mwathani aromwĩka wega, aromũrathima na aromũkinyĩria wega wake. Indo iria ciothe mũrutĩte, kĩrĩa gĩothe mũheanĩte, Mwathani nĩ ekũmwĩka wega na kambuni nĩ ĩgũtherema. Mirema family, wherever you are, please accept our thanks. Wĩtĩkĩre ngatho citũ. Mirema family nĩ mũrũgamĩte na Mama Nim, please ĩtĩkĩrai mwamũkĩre ngatho citũ. DTB Bank, harĩa one of our daughters aruta kũrĩa arutaga wĩra, please ĩtĩkĩrai kwamũkĩra ngatho citũ tondũ the Australian brothers kũrĩa ni Brody akoragwo, Obadia, Kenya, etherese arĩa mũratigire kũrĩa Australia, nĩ tũĩ nĩ mũnyitĩrĩire na mũkahota kuorganize very fast ũrĩa ni Brody kũhota gũka plus the whole group ũrĩa mũkũhota gũka na kahinda kau kanini. Nĩ twarĩ na thĩna mũno ona tũkĩbanga mathiko na nĩ mwĩkĩte wega. Mwathani aromũrathima. The county government of Kiambu, and the minister in charge of water, twakũhoya ũtwarĩre ngatho citũ the governor of Kiambu tondũ wa gũtũnyitĩrĩra
na timu ile yothe rokite kuria mucii kwa engineer Moses together ni tucoketie ngatho ane turamenya ati ni mutuhete nginya bathi mwathani na ambulance mwathani aromwika wega ni mutu supportete muno. The group of MDs WASPA wherever you are Jaramba, yes, thank you so much. Nitwamwonire mucii ndira kurari mwokire, the whole group ni yokire, nitwacokia ngatho mukinyie ngatho citu na aria matanoka na mokire makinyirie ngatho cita. The Thika business community again led by the able chair nigumuonete guku nituyaine. Thank you so much. God bless you so much. Tikuga maundu maingi coast people andu amaridi aria magatete ndege makauma all the way from Malindi all the way to mucokeria ngatho. Lastly nitukwenda kwira muheshimiwa wa Gatanga Edward Muleng, Honorable Edward Muleng, nituyo muthe ni kumana micamanio ya budget na nituyo ndio tethire tondu kinya muheshimiwa witu ni arokire na Karemba tuganwe muheshimiwa witu na roka mucii na ratura ndekota guko umuthi to kwina nyamucia kwina micamanio ya budget no wega ni tondu wa gutiga uguo ugetikira guka gucakaya na ithui muthenya wa umuthi nitugucokeria ngatho together with the whole political class, MC from Thika where I work, Goliba our MCA amukira ngatho citu tutingihota kugweta o mundu o wothe tondu wa mahinda kanitha ni tukurigia na inywe our archbishop bishops aliothe mahoire maitu o haria hothe mukoretwo mwathani aromwika wega nĩ tondu wa gwitikira bishop wa Nairobi Diocese nĩ tũĩ ndũrakomaga nĩ ũrarutaga wĩra mũnene mũno wa kũhoera maitu appreciate ngatho na we tondu nowe ũtwĩraga nĩgũkũ mũndũ ndagatũra rĩu ũguo mwathani ekĩte na ũguo tũgwĩtĩkĩra. Koguo all bishops na kanitha witũ wothe all the bishops ona tũtekũrora mwathani aromwĩka wega. Tũkĩrĩkĩrĩria nĩ mũrona twĩna service providers nimurona twina service provider maundu ma tutingihota ona ithuĩ twendete nĩ tũrĩ na Gloria andũ arĩa matwĩkĩrĩire hama ici nĩ tũrĩ na arĩa maratũhe irio nĩ tũrĩ arĩa maratũtungataga kũrĩa mũciĩ o mũndũ itemi rĩrĩa rĩothe atemete o kuma harĩa hothe umĩte arĩa megũkorwo makuĩte mwĩrĩ andũ ciothe all the service providers ona inyuĩ mũrutĩire thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ o mũndũ itemi rĩrĩa atemete ona angĩkorwo ndĩna gũcokeria ngatho mwathani arogwĩka wega. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Lastly but not the least ni committee. He committee ĩrarutaga wĩra mũnene mũno ĩrĩa ĩrabangire maũndũ maya mothe led by our able chair Hosea led by our able chair secretary Daniel Mirango na athuri mũrona maikarĩte haha hothe. Thank you. Mwathani aromwĩka wega aromũrathima nĩ tondu wa kwĩrutĩra kuona mĩbango ĩno nĩ yagĩrĩra. Gĩ mũtwĩra nĩ kwagĩrĩra mũna nĩ kwagĩrĩra. Thank you. Kia tũrĩ mbĩrwo nduge ũguo nĩ ekĩrĩa na twarĩkĩrĩria witũ tũrĩkie thaa kenda no tũkĩrĩtio na ndagĩka nini mũno gũtirĩ mũndũ ũkĩrĩte koguo roho nĩ aratũtongoragia atĩ gwakinya koguo twarĩkia clergy yothe mũgũthiĩ kũrĩra mũciĩ ndaratari ũhoro wa irio aya angĩ othe arĩa megũthiĩ na mũciĩ turugĩte nĩguo tũkũmũhera irio aya angĩ othe mũndũ ũtegũthiĩ mũciĩ nĩ turugĩte wasco our guest na nĩ mũno ndiratwĩra kiugo kĩa hinya mũno atĩ gũtirĩ hĩndĩ ndĩrathire kwa maitũ ũinũke marigo ni banana niguo tũrĩanĩre ithuothe nĩ tũratwarana kĩu maitũ arendete gũtugakia 4 serving points and the arĩa maraserve me harĩa koguo mũthiĩ na mũciĩ gĩa kũrĩa and especially the clergy atumia atungatĩri family members inyuothe mũtigũikara gũkũ mũgũthiĩ kũgĩa na mweka wa gũthiĩ mũciĩ ũcio nĩ kũhota kũrĩa okorwo ndũkũhota gũthiĩ mũciĩ nĩ tũkũmũrugĩire mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani aromwĩka wega aromũrathima mũrogĩa na mahinda mega mũgĩthiĩ nĩ tũkenete nĩ mũtekenetie na mwathani aromũkinyĩria wega wake nĩ mũtũteithĩtie na indo cianyu ciothe na nĩ twakena ngwĩciria MC gĩkinyia hau nĩ hega mwathani aromwĩka wega na aromũrathima. Amen. Thank you. Thank you, Brother David, for thanking us. It is good to say that you are a good thanker.
You have done it well. No one would have done it better. Thank you. The only thing maybe he forgot is to mention about my friend, Engineer Mbogwa, who was in your home last night. Engineer Mbogwa, the PS for roads, came visiting last night, and he also brought his condolences. On Sunday, we had the former water CS, Honorable Zachary. Yeah, he was there on Sunday. So no igweru PS Mbogwa arari kuo, CS Zachary arari kuo. Oh, CS Zachary. Zachary ndari haha itaki muonete. Zach. Namesake. Wehithire ku. Oka katukirikie mundu ni mundu munene muno arari CS wa mai netagwo Zachary Tandi aranjirie niwe wabatithirio mbere ya kwa Zakaria tikiri na haro no horo ucio nie ndirakuona handu bwana CS tukiithia ndo yo mere nima urari CS wa mai Zachary Mwaura na ndiye CS. Oh, PS. The former PS for defense. Na ni wega muno tondu muthenya wa umuthi ni tuumagaria my cousin na gitio kiria giothe turende gwera kwaria muno tondu ni njui urio gitari mathaa maku na andu ayo othe uria ndiramona ikwenda guthukia mubango ucio. Moses, uria turoigire, you are the last resort now. We are looking forward to you. Nituona mucemanio uyu uria uwitite na turia ndiroigire ati muthuri uyu muthuri wa bata muno ni wonire andu aria mambiriirie haha andu ayo othe airemba na muthuri uyu ni waigua gitio kiria enakio na kiria enakio agacoka tuoka mwena uyu wa professionals ni waigua uria awicwo wega haha ati muthuri uyu no atuike a permanent secretary o no atuike a cabinet secretary. Na Musa uguo niguo tukwenda ukuwish na Ngai akurathime na family yaku. Thank you very much. Kwaherini. Thank you. Ore muthiresha makofi mega no akuria witu na ikuru na thank you so much. Udoria hihi bi watana make clear ne ati on that upper serving point neho turenda arume othe mathie wanaume wote tafadhali mtaenda kupata chakula chenu pale kwa ile hema ya juu. Nao dada zetu mtapata kwa hii hema ya chini. We have 2 serving points here, we have 2 serving points over there, na tunaomba tafadhali kwa heshima turuhusu hawa viongozi wa kanisa pamoja na familia waende pale nyumbani because the space there is also small. Hata magari mengi hayataweza kuteremka pale nyumbani. Kwa hivyo tunaomba ikiwezekana watu wakule chakula hapa ni kingi, na tumeshukuru sana kama vile ndugu yetu Mbio amesema udurioki na udwara ciagai every Saturday morning nigoragwo kwa Inoro na udwara ciagai nimo njiguaga ajikai ugo matigakone kwigucia ndati Ngai wa muoyo ayo ne majiguaga riu ndu ucio mugethikagiriria Saturday rucine twaragia maundu mega ma mecii maundu mega ma gukuria muturire no horo ucio kirio mwega na undu watha cia Ngai Ngai akinjehereria wa muratha o ugue muritu Ngai akimuikia kirori-ini gwetha kura nigetha nyone ha gutonyera riu wa muratha aragia cia Kiambu na ni njarageria thi ngima nie nake no wanenehire mwere ne roboso mugituthikagiriria na ni wega muno riu na gitio kinene ni gwenda kuria Bishop wa Murang'a Diocese tumunengere hinda riri
Thutha wa rwimbo ruru turainithia ithuothe rwi thiini wa program citu, tusimame sote kwa heshima ili tupatie kasisi ambaye atatumalizia, ambaye atatoa dhabihu hii sasa, ili tuendelee nake Sanua Gichenga kuma na Ikuru agitutongoria na rwimbo ruu ili tuweze kumpatia askofu ambaye atatuelekeza hapo pengine. Na askofu na uyo gukira hoera nginya irio no igwa kwina nginya irio riu na wega barume makihoya matitinda makiuga irugitwo na moko ma andu tondu na gutire moko mange marugaga. Mwathani arogocwo. Kwa program zetu Backpage akuwe nawe Ngai nĩguo kwenda akuwe makĩria Ngai wakwa igwa yakwa yothe ĩthikarage nawe akuwe makĩria Ngai wakwa na undu wa ritwa ria Mwathani Jesu ni kumugeithia inyuothe kumugeithia muriega oro ringi muriega gatatu. Mwathani Jesu arogathwo. Thengio muno ni undu wa Mwathani kugia na ihinda ria gutikanyiria na ihinda riri na gutuhe ihinda riega ria gwika maundu mothe mega maria magite na ihinda ria gwikwo muthenya wa umuthi ni undu wa mwari wa ithe witu cio hugukite tondu Mwathani ni onete uguo ni kwagirire. Mwathani arogathwo. Amari twani iria cimwi hawa ng'ang'a na ndimuhonoki ni undu wa Jesu. Nderwo njukire tugie na ihinda ria kwambiriria igongona ria mwari wa ithe witu. Tutanakiambiriria igongona ria mwari wa ithe witu ni ngumburia Bishop Mwentangu wa kuria Nyeri okere ahoere muhuthi uyu nigetha tuthengere haha to tuigirwo haha na tutikoetwo ihinda riu nigetha uneane haria wagirire. Gaituhoya nitwathaitha ritwa ria Ngai na roho na Yesu Kristo mukuri witu. Twathaitha ritwa ria Ngai witu na roho na Jesu Kristo mukuri witu. Twathaitha ritwa ria Ngai na roho na Yesu mukuri witu. Jehova Ngai wa iguru tutwagatha ritwa riaku. Turagucokeria ngatho tondu ithe witu handu ha ithe witu nitwikitie kuhotha indo iria turutie mihuko-ini itu. Mwathani o mundu ekira kindu handu ha Mwathani witu te witikire gutheria indo ici ni undu wa thakame ya murugo Jesu Kristo nigetha ithere ituike kindu kiagirire na ni thiini wa ritwa ria Ngai na roho na cumukuri witu. Warikia gwika uguo witikire gucirathima nigetha ithe witu wirwo ibangirwo Mwathani wa maitha maitu
iruteire kindu kirathime kune Jehova ritwa ria Ngai rogocwo na roho na cumukuri witu na ithuĩ tũrutĩte gĩtwa we wĩtĩkĩre gũtũrathima no tũkinyĩre Ngai wa matha maitũ na rĩo rĩtwa rĩa Ngai nĩrĩgocwo na roho na cumukuri witu Ngai wa bacirathime na kwa roho na kwa Jesu Kristo mukuri wa bacirathime rwanda-inĩ gwa na kwa roho na kwa Jesu Kristo wa bacirathime rwanda-inĩ gwa na kwa roho na kwa Yesu nĩtwahoe cirathime Ngai wa maitha maitũ ona ithuĩ twahoe tũrathime thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na roho na cumukuri witũ nĩtũrathimwo nĩ Ngai na roho na cumukuri witũ amen. Thank you. Kulingana na thaa iria ihana na ibuku nĩgĩtũragia mũndũ kĩ kiugo kĩa Ngai kĩmwe nĩgĩtũragia mũndũ mwe kwagĩrĩra wega. Rekai tũhoe. Mũtugi na mũigua tha o we kĩhoti gũkĩra gĩikaro gĩkĩ nĩ ũndũ wa mwarĩ wa ithe witũ nĩ ũtũikarĩtie na nĩ ũtũmenyereire. Nĩtũkwambĩrĩria igongona rĩa mwarĩ wa ithe witũ kuma rĩrĩa twambĩrĩirie rũcinĩ na rĩu ningĩ korwo rĩ hamwe na ithuĩ witũ amen. Arĩ ona rĩ ithe witũ ũndũ wa igongona rĩa mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa tũkore nake na mahinda marĩa mwathani aratũhete nĩgetha tũkorwo tũrĩ nake. Mwathani arogathwo atĩ maũndũ macio mothe nĩ mega tondũ nĩguo arekaga. Ndonetwo nĩ ibuku rĩa ona mũthenya wa gũkua ciarwo nĩkaga gũcerera mũciĩ wĩkĩrĩra gũkĩ nĩ ũndũ gĩkuũ nĩkĩo kĩninaga andũ othe na nĩkama kĩeha gũkĩra mĩtheko nĩ ũndũ gũtuka gĩthiri gũtũmaga ngoro yagĩre na no ngoro cia irimũ irũmbũyagia ũhoro wa mũciĩ ũrĩa wĩgĩ. Ithe witũ nĩ atuĩkĩte mũndũ wa ngumo njega akandĩkĩra kanitha akandĩkĩra bũrũri akandĩkĩra andũ ake na ngumo njega toguo twĩrirwo tondũ hakorwo harĩ hega. Mwathani arogathwo. Ngai nĩgĩtũragia mũndũ muoyo nĩ ũndũ maitũ witũ ũguo akoretwo mwarĩ wa ithe witũ akoragwo ahana nĩ kĩndũ kĩngĩ tondũ mwathani mwega na mũtugi nĩ atugaga andũ ake na akameka maũndũ mothe mega. Kiugo gĩake gĩa kerĩ ndikwenda gũkĩrĩa hau kwenda tũkĩra tũinanĩre atĩrĩrĩ tondũ akorirwo nĩ nina ndiega cia mwathani ciũirwo nĩ tha no tugi na ũhoe tũkĩgĩa na ciugo icio atĩ ngombo theru cia mwathani ciũirwo nĩ tha no tugi no horeri na kũrĩ na gũkĩra hau nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ ha inyuothe andũ tugoya
no kamero gaka kunengera bishop mwenzangu ahoere family nigetha tuhoe ihoya rĩa kuma haha nigetha tũthiĩ hau hangĩ. Ngai tũhoe. Madhanga yale tuinile ulia Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Twetana igũrũ gũithe witũ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ũtatũ-inĩ wa Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai wa maithe maitũ Ibrahimu na Isaka na Jakobo tũrĩa tũraga muoyo. Twĩ mbere yaku na Mũrungu na roho mũtheru ithe witũ ithuĩ moko maku. Tũgũcokeria ngatho nĩ gũtũtiria na gũtũmenya gũtũrĩithia kuma rĩrĩa tũkire gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Ithe witũ nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa bamĩrĩ ĩno ithe witũ yehereirwo nĩ mami wao ũrĩa ũkoretwo na ithuĩ ithe witũ ihinda rĩrĩa rĩothe ararĩ hatĩka-inĩ. Na Ngai mwena ũthimi nĩ wonanĩtie ithe witũ mahinda mothe marĩa marĩ mbere itũ macokete na thutha ũhoro wa kũhurũka gwake. Andũ aingĩ nĩ mena ithe witũ mararĩ na kĩoneki kĩu, noguo nĩguo tondũ ndwĩhagia. Oigire we wiki nĩwe Ngai, we ũraga na nĩ wĩhonanagia nguraro, na gũtirĩ mũndũ ũngĩruta mũndũ guoko-inĩ gwaku. Ĩtĩkĩra Ngai mwena ũthimi ngatho citũ nĩ ũndũ niĩ ithe witũ mũtumia ũkomete. Tũgũkũhoya Ngai mwena mũthingu mwĩkĩre hinya ithe witũ kĩrĩa gĩothe mangĩaga ithe witũ ĩtĩkĩra kũmahe tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega. Maikare wega-inĩ waku ithe witũ mũthuri na mũtumia wake na ciana ciake tondũ tha ciaku nĩ nyingĩ oigire ndũngĩcigera waririkana Iburahĩmu. Irathimo cia mĩthemba yothe maiguĩre tha no mamenyerere ona wĩra-inĩ waku ona ũtiguinĩ waku ithe witũ na mũthiĩre ithe witũ tũrathiagwo nĩ mami wao. Tũkũhoya Ngai mwena mũthingu matongorio nĩ kwenda kwa Jehova nĩ ũndũ hinya na ũhoti na ũhoro wa kũhonokia ciothe i moko-inĩ maku. Twamaiga moko-inĩ maku nĩ ũndũ wĩ Ngai na we ndũhotagwo, we ndũkomaga ta ithuĩ. Ithe witũ tukuna mũthenya ũigire tũikarage tũkĩringaringaga mũrango wa gwaku na Ngai mwena tũtikanareke ũkome nĩgetha ithuĩ tũkũheage mabata maitũ. Tikĩra kũrathima bamĩrĩ ĩno na kĩrĩa gĩothe ũngĩona kĩmagĩrĩire tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ igũrũ kana thĩ kana maĩ marĩa me mũhuro wa thĩ. Mbĩretha mahonokie mamenyerere mũtũrĩre-inĩ ũyũ nginya mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũgoka. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ waku Ngai ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ, na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Amen. Thank you. Gĩko kĩmwe kĩa Ngai nĩgĩtũragia mũndũ muoyo. Twaigua na hagĩrĩra wega. Rĩu kĩrĩa tũgwĩka no kũhoya tũkũhoya nĩgetha tũtware
gũtaraho atirĩ hĩndĩ hangĩtuĩka hekwetia rekei tũhoe twahimbũra Aitha we Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ twetana Oiguatha o we kĩhoti wa Nyakubu nĩtũkenete mũthamaki mũnene nĩ ũndũ kuma nginya rĩrĩa baba witũ tũkĩre gĩikaro gĩkĩ nĩ tũikarĩtie nĩ ũtũmenyereire na nĩ ũtũtungatĩte na ũtungata waku mũnene ĩtĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wanarega ngatho cia andũ aingĩ na rĩu ningĩ baba witũ nĩ tũgũkũhoya rũtha rwa kuma gĩikaro gĩkĩ nĩgetha tũtware mwarĩgĩre itũ harĩa baba witũ tũmũharĩrĩirie harĩa mũthemi witũ tũkwenda kũmũiga twakũhoya gũtongorio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe na gũkũmĩrwo maru marĩa mothe mangĩkorwo marĩ mbere itũ na watũkinyia gĩikaro kĩu no tũgũkwĩra baba witũ nĩ wega naguo thayũ baba witũ wa mĩhĩrĩga yothe nĩguo twahoya nĩgetha tũheo nĩ rĩtwa rĩaku ona bamĩrĩ ĩno baba witũ ona no tũkũmĩiga moko-inĩ maku ciathĩ ciothe cia maũndũ mothe ithuĩ nĩ nĩ watũmire tũkwĩhoke tũteithie nĩgetha kwagagĩrĩre mũno naguo kanitha waku nĩguo na hinda rĩa gũteithio rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ Ngai baba tũtongorie na kwa Jesũ mũkũri witũ ameni Ngai baba tũtongorie na kwa roho na kwa Jesũ mũkũri witũ ameni Ngai baba tũtongorie na kwa roho na kwa Jesũ mũkũri witũ ameni gĩikaro gĩkĩ nĩ kĩnene baba witũ na kĩndũ gĩa kũnyua na gĩa kũrĩo rathimĩra andũ aku rĩgĩgĩthe itigathũkie andũ aku no makĩria ituĩke cia kĩrathimo nĩ twakũhoera twacihoera no rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ igũrũ na thĩ tũhoya tũthamakagĩrwo nĩ Ngai ona roho ona Jesũ mwathani witũ amen rĩu o ũrĩa tuorwo nĩ master wa ceremony tũtikũgĩa ũndũ ũngĩ tondũ kũrĩa hihi no twage kũiganĩra hamwe ithuothe tũthiĩ arĩa ngwĩcokerie nĩgetha ũtarĩrie wega ũngĩkorwo kwĩna mũndũ wate thimũ yake Sound check 2. Check 1, check 1, check 2. Aqua di no nota veruine, yinara gunanya
Mwathani wakwa thino nota werũ-inĩ ng'aragu na nyota nĩ mũingĩ ma nĩkwĩrirĩirie na nyota mũnene ngĩndũire na kĩeha hĩndĩ ũndũ wa wĩra waku ndaririkana ng'endo cia thĩno ndungata ciaku itũũraga na maithori Mwathani wakwa Boy,
arogathwo ureke ituhoe tondu mutugi na muigua tha ni atikira atukinya giikaro giki na ni aturehe na thayo wake wathani arogathwo amen twahingũrwo mahoya rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ twagũthaitha we Ngai witũ ona roho tiwa Jakubu wĩtagwo mũrĩithi na mũtungati wa andũ aku na mũmenyereri wa andũ aku nĩ ũndũ maũndũ macio mothe moko-inĩ maku nĩ tũrĩ na ngatho nĩ nĩrĩo tũkũhoya tũkiuma gĩikaro kĩrĩa twauma na twarĩa kĩrĩko nawe atĩ watũkinya gĩikaro gĩkĩ na thayũ nĩ tũgũkwĩra nĩ wega ngumo na rũgoco rũnene baba witũ irogĩte gũgũcokerera na nĩgetha tũrathimĩke nĩ rĩtwa rĩaku na no rĩtwa-inĩ rĩa Ngai witũ ona roho ona Jesũ mwathani witũ amen. Maturutĩra wĩra mwega mũnene na mwega makĩheo handũ wega hatingĩthũka makĩheo handũ hau hatingĩthũka thiĩ na hau ũguo wegega nĩ wega nĩgetha hagĩrĩre wega ona mangĩthiĩ maika maũndũ mothe mega nĩ ũndũ wa kũrehe mwarĩ wa ithuĩ mwathani arogathwo rĩu ũkauna ihinda rĩathira amba gũka o ihinda rĩa mbere kuona rĩa theru makariũkio kĩroko kĩ na ithuĩ twĩ nĩ wega nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ twakinya gĩikaro gĩkĩ na tũgwĩka nĩ tũgũthoma ibuku rĩa Ngai tondũ tũtarĩ na kiugo kĩa Ngai tũtingĩkorwo tũrĩ muoyo
nitukwenda guthoma kiambiriria na ni 3 mweri ni 17 nginya 19. Ningi akira mwana ake atiri tondu we nawe ni wetikirire kuigua mugambo wa mukaguo mwaria muti ucio ndagwathire ngikwira uu ndukanaurie tondu wa uhoro ucio ri tiri ni watura i muthaku ni undu waku ririaga irio ciaguo ona thina matuku mothe ma muoyo waku. Wathe Jesu arogathwo. Amen. Ni mukuririkana Ngai we mwene riria agire na ihinda ria gutumba ni ari kindu agire na kio na kiari kote uria we mugunda gatagati ndukanario. Wathe ni arogathwo. Iguire mugambo wao, iguire mugambo wao tondu ni iguire mugambo wa mutumia ni nyamu yathi. Wathe ni arogathwo. Hatina rutika wega kiugo core ni kirutaga mawira mothe mega o nginya riria ugacoka ki dio na kio giake gitirahithika ona kwera no gukarutwo wira ni ararutaga wicoka tirini ni gukorwo ni kuo warutirwo ningi ugacoka utuike o rukungu. Wathe ni arogathwo. Wale ithe witu mahinda maria mothe hoya ona rutu hoete no kirathimo atiri we wira wake ni muoneku. Ona iguru nigigeka atia ithuĩ tũragĩa na ũira ta kanitha atĩrĩrĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ athiĩte indo ciĩko ciaragia mbere ya kanitha gĩkĩ atia tondũ kĩgo kĩraugire atĩrĩ indo iria inungaga wega theru cia magongona hĩndĩ ĩrĩa gwĩka atia tũrĩ haha tũkĩririkana mĩtugo ya mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa yothe arakorirwo ĩkĩte wa tĩri na tũheo tĩri nigetha tucokere ũhari wa tucokere ũhari wa 19 atungatĩri rũmai tĩri mutungatĩri karibu karibu hatigũkĩte hatigũkĩte nĩ hega tondu wendo ũratuĩkire ũkĩrĩte kĩ wendo ũkĩrĩte igongona nĩ ũhoro mwega ũcio. Rĩu tũgũthiĩ mũhari wa 19 ũrĩa ũrauga atĩrĩrĩ irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ. Nigukorwo ni kuo warutirwo amuoyo uri o rukungu ningi ugacoka rutuike rukungu na ritwa-ini ria Ngai na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru. Amen. Amen. Wathe ni arogathwo. Amen. Riu ni tukwambiriria guthika mwarĩ wa ithe witũ tondu ekirio tĩri ni atungatĩri na riu ekirio tĩri ni atungatĩri ni ngwenda tuhe mũrũ wa ithe witũ ni wega ona kuhana uguo ura ithe witũ hau niho hangĩanjĩrĩrwo wega nigetha mũmũhe tĩri thengio kahora nigetha hagĩrĩre wega ũkũi wa bũrũri mwega maĩ na tũgĩthĩkia kuona Ngai nĩakwĩra
no rocio nginekia tiri wathani arogatho amen twakinya haha nĩ tũteithanagia nawe twakinya haha Jeremia witũ nĩ tũteithanagia jikithĩria tĩri ũcio mwana witũ warĩ mũthigari na mũthigari kota kĩ na mũthigari citũ mĩrongo ĩrĩ na ĩmwe na tũgĩkorwo tũgwĩka atungatĩri acio maikio tĩri nĩ megũcoka haha nĩguo nĩgetha maikie tĩri arĩa mambĩrĩre nĩ ihinda rĩa mũtungatĩri nĩũrainire rwĩmbo rĩ mwathani arogocwo atungatĩri acio na deacons nĩo maraikia tĩri wona marĩkia rĩ tondũ nĩ mũthigari witũ anonginya tũmũthigari gwakĩgita atĩa kwagĩrĩire rwĩmbo kamũira mũrekangie pastors and deacons ina mbere nĩgetha marĩkie mutungatĩri ona uma mũtaranĩrie na atungatĩri tungataga na maitũ rĩu nĩo arĩa maratungataga na maitũ rĩu nĩo meho ndĩrakĩmona awaruka rwĩmbo maũndũ ma atheru Tumbo
kuria kanitha na anake matukane nigetha ntuguti nyina megwikitie acha matikitie megwikie thire wanyu thire family waikia kimoka iganira family ni ambe ikie kimwe haha sana nigetha turute wira uyu ukiagirire nigetha Ngai nake giturathime Riu nio mahingũrĩrwo iga iciko thĩ
nigetha marute wĩra ũcio ũngĩ tũkĩinaga mwathani arogocwo na nigetha atuĩke hagĩrĩru makĩria nigetha ũndũ ũcio no ithuĩ Uchoka imwena ũcio. Bwana asifiwe sana. Amen.
Mwathani arogatho. Ndukiria twatigaria uhoro wa kuhanda mutharaba nigetha nyai miti iyo yothe nigetha athuri aria turi nao haha nigetha moke magie na ihinda ya kuhanda mutharaba. Kwenda atia egũkũĩrwo nĩguo thengio thengio mũno. Mũini wa rwĩmbo nĩegũtũinĩra rwĩmbo rwa mũtharaba na agĩtũinĩra rwĩmbo rwa mũtharaba niĩ nĩngwenda gũkena haha na mũthuri ũyũ haha tingĩthũka no hatuĩke hega niĩ mwakĩhandĩra ũkorora na kũu ũguo mwande wega ũkahora na tũkĩina rwĩmbo mũgũthiĩ oro kahora o kahora o ũrĩa rwĩmbo rũgũthiĩ tũthiĩ tũkĩinaga mũino rwĩmbo tũinĩrĩrwo mũtharaba kwenda kũrũgama nĩo kĩruru kĩega gĩa kwĩyũa ngũmenya na ngoro yakwa Jesũ akandwara tukirikagiriria wira uyu wa mwari wa ithe witu tondu ni mwathani uratuheire nigetha twike uguo. Wenda tuone ibuku ria injiri ya twagia na ihinda ria kuiga mwari wa ithe witu ni turi na kirigiriro ya kuriuka mwathi akinya hindi ya gucoka. Nake Jesu akimwĩra ona akua nĩagatura muoyo. Matwĩra atĩrĩrĩ okĩte we mũrũ wa Ngai ona akua nĩagatura muoyo. Othe wĩ muoyo na ehokete niĩ ndarĩ hingo agakua. Kristo mũndũ wothe wĩhokete Ngai ndakuaga kwa mwana ũrĩa ũgũkuĩte augĩte nĩ gũkoma akomete athiĩ nĩokĩrire. Ona ithuĩ nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro makĩriũka nĩ ũndũ nĩ tũrĩ na kĩĩrĩgĩrĩro na wĩtĩkio ũcio o ta ũrĩa nake aragĩte na ihinda rĩa gwĩtĩkia Mwathani. O ta ũguo mwari wa ithe tũikarĩte tũrĩ na mwĩhoko nĩ akariũka atheru makĩriũka. Ona twĩna ũndũ ũngĩ tũgwĩka no kũhoya tũkũhoya na tũtanahoya kana ti wega rĩ ithe witũ nĩ wega maigĩrĩrwo tũtige tũreka mwari wa ithe witũ wega Mwathani arogathwo anjia na rĩa mũtharaba haha tondũ rĩa mũtharaba nĩrĩo rĩa mbere
Thank you. Reke igirira yo hau. Tondu horo cio ti muru ni horo mwega. Kene kigia kena namba nene ekuge na hinda ria guthomeka. Iga tuhore andu aya. Tukira karo iboka makani. Tutinauga magie na ihinda ria kuhandwo ni family tondu no turamenya kaundu kaguo wega ni kuhiga o hinda riria riagirire rige kuria riagirire wathani aro tuhingura mahoya ritwa-ini ria Ngai witu ona roho ona Jesu mwathani witu mutugire muigua tha o we kihotu wa Jakubu nitukunyihia witu nituonete utugi waku no tukuhoire ati witikire uheane thayu ikiro-ini ciothe noguo batu murithi mwega nitwahurukia mwari wa ithe witu ihinda-ini riri baba witu oro haha wake twiga haha no horo wake baba witu nituwe niguo woete tugwikuhoya atiri mbirira ikihinguka ria ukagia na ihinda ria gucoka baba witu ukona weka hinguka nigetha mari nde tugi ucio baba witu ubaga moko-ini maku no ritwa-ini ria Ngai witu ona roho ona ni guturithia na gutumenyerera riu ni Ngai ithe witu andu aria othe megukite thiini wa igongona riri baba witu urengehandwo ni Saitani njira-ini na njira iria ciothe ikigerwo ni andu aku ni ritwa riaku no tukinye cikaro citu na thayu riu ninge nakio gikaro giki baba witu no the baba witu tubaiga moko-ini maku nigetha urue wothe na kieha giothe mathengerio ni Jehova munene wa ita na tondu ciama ciothe njega ciume mwathani witu Ngai we matutongorie na kwa Jesu mukuri witu amen. Ngai we matutongorie na kwa roho na kwa na kwa roho na kwa Jesu mukuri witu amen. Aria othe utongoretie ni maki ikaro nikiriririo gikamenyerwo ni ritwa riaku twahoya thayu ikiro-ini ciothe baba witu na undu wa ritwa ria muru wa Ngai ritwa-ini ria Ngai witu ona roho ona Jesu igoro na thi tuthamakagirwo ni Ngai ona roho ona Jesu mwathani witu. Thank you muno Bishop nitukwenda kumuria na tungatiri othe mwatonya guku mucii hena serving point andu aya angi twina serving point ye hau twitikire ithuothe aba umenyerere tugende kuriganirwo wi mwihokeku Uthenya wari wa bara nene, tutigane irie
Mwathani wakwa thĩ no ta werũ-inĩ